Star 272 star 1 hash wona weka uguo ukoro wi mwe wa andu aria mekoro makiamukira ciringi 10,000 na riu tukiambiriria kiumia no wega ukoro kimenya ati no wega wambiririe na kindu wita mwihoko na kirigiriro no wega wambiririe kiumia giki utari na nganja no wega wambiririe kiumia giki ukiraga Ngai muthenya wa umuthi no nyende unyonekanire angikoro gathina gaku no kanino ni ciringi 10,000 ona kana 10,000 no ikore guteithia mwana witu no wega wigira kuria kwa star 272 star 1 hash. Ina ni mushi muthaka witagwo warembesha maisha na mushi uyu uigiragwo ni mundu wothe ukinyetie miaka 18 na we utakinyetie miaka 18 ndwitikiritio gukorwo kiigira kwa rembesha maisha atugai kuririkania we uraigira kuo ni wega uhindi ciothe ukamenyaga betting no igukuire meshiria kwoguo ugathaka makiria na ugathaka wina uigiririki. Thank you so much thariri ritu ria mbere tugithereruka wega Monday ino ya kirathimo turera Ngai witu atuike utheri witu atumurikire njira citu atuhe gia kuria gia kunywa na makiria nginya gia menyerere ciana citu na agitire ciana citu ciri macukuru ona micii itu Ngai eno hoti wa kumenyerera ona mawira maitu Ngai eri no hoti wa kumenyerera mawira maitu ritwa riake rirogocwo mabataro ni maingi turi namo maundu ni maingi turi namo no hari Ngai witu maundu maya ni mahuthu hari ithue turi ta andu no makorwo me maritu na no makorwo maturituhire muno tokorwo ni andu matureketie andu turehokete tokorwo ni mundu uretikitie no riu ni akugarurukite tokorwo ni handu urarutaga biashara na riu urakorwo uguo kona titakuroka undu na niguo wakiri na mwihoko na niguo waki huthirire energy yaku kihuthira hinya waku kihuthira mbia ciaku na riu uria ureciragia tiguo kuri uria tungikuririkania rucini rwa umuthi ati ni kuri haria mundu akayaga haria mundu athiaga agaturia maru hari uria mundu aragiria na agatuika wa kumuigua na akamuhingurira njira ingi njeru okorwo iyo tio yari njira ri Ngai agakuhe njira iria yake njira iria ya uma kugo mwihoke rucini rwa umuthi na turerwa andu aria athingu aria maikaraga mari athingu makoragwo mahana utheri uria uikaraga ukengete na riria ugukorwo wi mundu muthingu Ngai ni atuikaga wa gutwarana nawe. Karibuni sana ni Thereruka Monday. Na hau ha guturia ndu nguririkanie niwe ugite jitai na ni ngumwitika Ngairai na ni ngumwitika na ni ngumuoni maundu manene mari nyu mutakiuwi na kugwo rucini ruru rwega kira tuko tugika ni gukaira Ngai witu uyu twirire wona twamukaira ni agutuonia maundu manene ibataro riu riaku kaundu kau ngienda Ngai agwikira muthenya wa umuthi kau uraigwa no wende ahiuhange gugwikira no wega tugithimbira-ini ya Ngai onawe umumenyithie uyu ni muthingu uyu ni mwihokeku guthinga gwake ni makiria ma gukia kwa rucini na kugwo twitikie na tuhoye muthamaki wa thamaki Ngai mwega Ngai muigwatha ni mahinda mangituka mbere ya kurucini ruru rwega tugigucokeria ngatho ni tondu wa wega waku no tugi waku no thingu waku baba thengiu Ngai witu ni gututuma tigari mandu aku rucini ruru rwega thengiu ni guturiringaringa na waturokeria mihumo yaku baba thengiu ni tondu ni ukoretwo hamwe na ithwe no gatorana hamwe na ithwe o kuma hindire mundu okire guku thi muthamaki mwega tikuga ni guthinga tuthingite muno makiria ona kana tugakinyanira mbere ciaku muthamaki mwega no ni tondu wa wega waku ni tondu wa utugi waku ni tondu wa uthingu waku nikio tuonagira kanya o rucini tugithengerera gitine giaku twina ngatho tukiuga ni wega muthamaki mwega ni wega ni undu wa rucini ruru rwega ni wega Ngai witu tondu turamenya ni uguturathima ni wega Ngai witu tondu turamenya muthamaki mwega kiumia giki ni ugukorwo wi hamwe na ithwe kiumia giki ni ugututhie mbere kiumia giki itha wa kigongona githeru ni ukureka Jehova Ngai twegwatira irathimo o iria ciaku no iria itumagwo thutha na maithori muthamaki mwega twagithengerera gitine giaku rucini ruru rwega muthamaki mwega tondu we niwe hinya witu muthamaki hari we niho twanona hinya hari we niho twanona hinya wa guthi na mbere na nikio rucini ruru rwega twathengerera gitine giaku tugiguthaitha na tugikuhoya witikire gukorwo wi hamwe na ithu muthamaki mwega ari othe matari na hinya mwathani ari othe ngoro ciao cinamite itha wa kigongona githeru ari othe makuhoete na riu makirie gute mwihoko muthamaki mwega Jehova Ngai itikira kumaririkana we niwe ugite mwathani thini wa kiugo giaku githeru atari mathirirwo ni hinya we niwe uri mongagirira mwathani
getekera kuririkana ngoro ici ciothe cirungu rwa mugambo wakwa ari othe mena kieha muthamaki mwega ona utukumarehe maitho-ini maku Ngai we wonaga umuthi rucio rugata tene na tene Jehova ni kuri na aria maratuthikiria muthenya wa umuthi muthamaki mwega matari na mbia cia kuriha nyumba matari na school fees muthamaki mwega matari na gia kuria oro gwatagia kunywa ithe wa kigongona githeru ithe witu we mwega na we muthingu na we mutana we waheanaga mana hindi ya mandiko ithe wa kigongona githeru we watumaga Jehova Ngai andu mahune na undu wa thamaki na mugate muthamaki mwega ni twagukaira rucini ruru rwega inari korwo wetikira gucuthiriria ya matari na gia kuria na gia kunywa inari korwo wetikira kumarathima na kirathimo giaku kire giteima guthutha-ini maithori igithe tiwo twirite thiini wa ibuku riaku ritheru muthamaki mwega ati mwathani nyoni cia riera-ini itihandaga ona itigethaga muthamaki mwega na ugatwira turia bata gukira cio muthamaki mwega igitikira maratuthikiriria rucini ruru rwega mwathani witikira kumarathima na kumeka wega tikira kumahe gia kuria orogwata gia kunywa vava na wona weka uguo ngumo gathori na gitio ciothe ni ciaku turathimira mawira maitu muthamaki mwega rucini ruru mwathani tukiroka vava kuria tukuhingura aria mena mabiashara aria mandikitwo Ngai witu ni twagwita ithe wa kigongona githeru itikira kumarathima muthamaki mwega itikira mwathani manyitie kiugo giaku kiratwira ni urirathimaga wira wa moko maitu vava gitikira kirathimo kia wira wa moko maitu tuinukie rucini ruru rwega Ngai na wona weka uguo ngumo gatho riri na gitio giothe ni giaku vava witu itikira gutwika wega ni tondu we ni we Ngai witu itikira gutwika wega ni tondu tutiri Ngai ungi muthamaki mwega ni gwicagurira twecagurire ithe wa kigongona githeru guikara gwaku no gituguciririe muthamaki mwega ati Jehova Ngai ngoro citu ni ciiganire kuri we mwathani ithu tutingĩiguithĩka gutiri Ngai vava ona tutingĩikara itinda-ini ciacio mauga gutiri Ngai muthamaki mwega ni tondu ni watwiyendeire Ngai no gitugucia gwaku Ngai na tugicagura mwathani gukwihoka vava tugikwihoka ni kuigua Ngai tugikwihoka ni kuona maundu maria uratwikira vava ni undu wa gitumi kiu tu Ngai witu itikira guturathima Ngai ni undu wa gitumi kiu tu ithe wa kigongona githeru itikira gutwarana hamwe na ithuĩ Ngai ithuĩ tukuga ta Musa muthamaki mwega ungiaga guthi hamwe na ithuĩ Ngai ri kuri menyeka ate wi wa mwana witu vava kuri menyeka ate ni twitikirikite niwe muthamaki mwega ona korwo rucini ruru wega Ngai wahitha uthio waku ndugatuigue Ngai waga gutucokeria mahoya maitu vava witu ni kukungi tungithi twethe uteithio mwathani nungi tungikaira oro tiga we kigongona kia muci wa matu-ini na ni undu wa gitumi kiu tu Ngai witu itikira guteaniria wagarari witu wa mehia itikira guteaniria mwathani kuria mwathani tumite njira-ini ciaku na githe ithu tutiri andu muthamaki mwega nungiiganana nawe uthingu baba tutingiiganania uthingu nawe Ngai na korwo tuiganania uthingu nawe muthamaki mwega ri na githe to guturaga ungituraga mwathani gitikira tu gutuigua baba ririkana thakame ya muruguo Jehova Ngai ino yaitikire ni undu wa mehia maitu Ngai na nigetha twathengerera giti-ini giaku kiu gietha kana kionene muthamaki mwega ukaga gutuona no kona thakame yo muthamaki mwega igitikira guturirikana rucini ruru rwega tuturanire na thingu aku Ngai tuturanire na andu aria ukurathima muthenya wa umuthi tuturanire na andu aria gutwara gikiro-ini kiu kingi mutumia urathikiriria Ngai utari na mwana ithe witu muiguire tha aya marathikiriria mena mabata matiganite angi mwathani ni ugima wao wa mwiri angi ithe witu ni maundu mamatengeretie angi ithe witu ni ihiko irathi gukua angi ithe wa kigongona githeru ni mbara cia kifamiri muthamaki mwega ni undu uriku cio na kugitira hinya baba ni undu uriku ucio ngirugamana nawe muthamaki mwega na githe irima itikuiguaga ikarugaruga Jehova Ngai na githe Jordani ndikuonaga mwathani igaguthengerera mwathani niki kingiaga gutia muthamaki mwega rucini ruru rwega igitikira gutuiguira tha igitikira gutwika wega bururi witu wa Kenya Ngai twaurehe moko-ini mwaku oi Ngai ni tukinyite mahinda-ini mwathani ma kwihuga mahinda maria mwathani thakame itu mwathani gutari na gitumi Ngai ina ri korwo watuhitha ithuĩ baba hamwe na andu aitu Ngai ina ri korwo Jehova Ngai acio manangaga ciana ciene Jehova Ngai marwaga gutukinyira ithe wa kigongona githeru na wona weka uguo Ngai ngumo gathori na gitio giothe ni giaku twarehe ciana citu mwathani moko-ini maku Ngai itikira gucihitha ithe wa kigongona githeru ndukanetikire tucithike muthamaki mwega no ugetikira ciana citu ituthike mwathani ni undu wa ukuru na ni undu wa kuingihia miaka muthamaki mwega na wona weka uguo ngumo gatho riri na gitio giothe ni giaku gitikira guturathima Ngai witu gitikira gutwika wega ceceni ya Ino FM oro wata ceceni ciothe cirungu rwa Royal Media Ngai cirathime no cike wega anene aitu Ngai mwathani oro wata uria munene na munini muno rutaga wira guku Ngai twahoira thimo ciaku Ngai icitaima gutheni maithori na wona weka uguo tugutura tugathaga ritwa riaku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya
na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you so much muthikiriri wa Inooro FM rucini ruru rwega ruru wetikira kunyitanira hamwe na ithuĩ na no gukuririkania tu o tugithiaga na mbere rucini ruru rwega tukuririkania ati no twandikire kwitukira nenda citu cia ukinyanĩria wathi kuria mwena wa Facebook ya Inooro FM watwandikira no tugukorwo tukiona ndumiriri yaku ona washera na ushare na SMS namba ya 22989 nitukwamukira ndumiriri iyo na ndukariganirwo ona WhatsApp namba makiria ni undu wawe wi diaspora tugakuhe namba ya 0722 200 720 ni thaa 10 na dakika 27. Kandiga dogisho kokyuga dokandirika ona ndothe mange twekanya maheni wendo hana mondo ndoena nagia doya wothe woiga yoingagia na ningi gutura we mwihokeku na ningi gutura we mwihokeku gitumi kianyende Kona muthenyonge nikumenya tiwe ndukandiga ungitira umuthe niwanogio nenie ndingenda gutura na gatha kamwe ndingenda gutura na gatha kamwe wehende dano na tawandi Wanga indutaga Zioirwa ni wendo kori watu No kiugaga eliurehaga Rumirira kiugo gyaku kehinge Babae rumirira kiugo gyaku kehinge Gitumi kianyende Kona muthenyonge nikumenya tiwe ndukandiga Ungitira umuthe niwanogio nenie ndingenda gutura na gatha kamwe ndingenda gutura na gatha kamwe hakerugo nongo weterera nongo thina mbere na gugutungata no hari na ihoya gukuhoya baba ndukareke njeterere muno Yohana rwaongirie maithori ndukareke njeterere muno ui ndukareke njeterere muno gitumi kianyende kona muthenyonge nikumenya tiwe ndukandiga ungitira umuthe niwanogio nenie ndingenda gutura na gatha kamwe ndingenda gutura na gatha kamwe ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori nakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno Baba ndukareke njeterere muno ndukareke njeterere muno ui ndukareke njeterere muno Yohana rwaothengerie giconoko ukana rwaongirie maithori Baba ndakariria muturire wakwa ndukareke njeterere muno Ngai ndukareke njeterere muno
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩige jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Shesheni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Nĩkũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, rĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Oh yes, ihinda rĩaku nĩrĩo rĩeheragia maithori gũkwarĩ kwa Inooro FM rũcinĩ rũrũ rwega cihandĩte wega thaa 10 na ndagĩka 34 harĩ hothe ũratwamũkĩra tũkĩiga nĩ ngatho mũno makĩria na ũririkane atĩ rũcinĩ rũrũ tũtigũkĩte o moko matheri kana tũtiũkaga moko matheri. Niĩ ũrogwata Wanjirũ twĩna mbeca tũgũkorwo twĩkũnengereria wona wetĩkĩra gũbuata mawatho na mĩtaratara na kwa ihinda rĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ ũraingĩra mwana witũ rũcinĩ rũrũ rwega no wega ũkorwo ũkĩoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha *272*1# *272*1# rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tũgũkorwo tũgĩethana na mũhotani witũ wa ciringi 10,000 ũrĩa gũkorwo ũbuatĩte mawatho na mĩtaratara. Na ririkana gũtirĩ ũmenyaga gũkĩaga atĩa, no mũthenya ũmwe gũkĩaga ũgakora atĩ kĩrathimo nĩ gĩakorwo gĩkĩgũtha gwaku mũrango, na koguo we warahũka rũcinĩ rũrũ rwega we ũraigania wakarura ingĩona ciringi 10,000 no ndĩhe nyũmba, kana ingĩona ciringi 10,000 no nyongerere njike shopping, kana hihi ingĩona ciringi 10,000 no ngoro ngĩtwara kũrĩa thukuru-inĩ, kana hihi boost ka biacara gakwa, kana hihi ona njĩkĩre ngari maguta. You know, mathĩna maitũ makoragwo matiganĩte. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, thiĩ haha tũhũragĩra thimũ, hihinya *272*1#. coke wĩkĩre hash thutha ũcio nĩ njũĩ wabuata mawatho na mĩtaratara ciringi 10,000 nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩra. Nĩyo tũgwakorwo gĩtarĩrio mũthikĩrĩria witũ tũgagĩkwĩra congratulations tondũ we nĩ ũkũinũka na 10,000 mũthenya wa ũmũthĩ kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha, kũrĩa tũkwĩraga tũkaga haha nĩgetha tũgũthakarĩrie mũtũrĩre waku, na rĩrĩa mũtũrĩre waku ũthakarĩte ithuĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ andũ akenu. Na ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere nĩ tũrakena nĩ kuona we ũgĩtũthikĩrĩria, ũgĩtũma message ũgĩtwĩra nĩ Monday ya kĩrathimo, niĩ Jehova nĩ anjarahũra, Jehova nĩ ahe rũcinĩ rũngĩ, nĩ ahe kiumia kĩngĩ, macaitana hota
kwahota kuhingia kiumia kiu giathira ndina kirigiriro na ndina witikio ati Ngai ena hinya wa gutuma ahote kumahingia kiumia giki ndina kirigiriro ati Ngai ni akuhe undu mweru Ngai ni akuhingurira mirango mieru kiumia giki kieru na tugakirwo tuikare na kindu gigwitwo roho uyu wa gwitikia tukerwo tuikare na roho ta wa mundu ugwitwo Ibrahimu uria tumwitaga baba wa witikio ni aritwo murata witu ni aritwo ruriri rwake rugukorwo rugikiuma hari mwana wake gwitwo Isakari no agikirigwo ati no ari na horo wigie tondu nari no horo wa gwitikia ruriri rwakwa ri na ni nderwo ngirute mwana wakwa ta igongona ri ruriri rwakwa ni rukuoneka otoguo njiritwo na ni uhoro wa ma mundu gwitwo Ibrahimu ni undu wa witikio wake ni amenyaga Ngai ni awariukie nginyagia mundu kwite na atuike wa kugia na ruriri ruria amwirite na akorwo ari baba wa anduriri koguo rucini rwa umuthi witikio witu ni ugututwara kuraihu witikio witu ni ugutuma maria Ngai atubangire makinyanire witikio witu ni ugutuma ndugu itu na Ngai ithie na mbere na gukinyanira hihi weno witikio waku ni uhana ta wa murata uyu witu gwitwo Ibrahimu rucini rwa umuthi kuria gwa 22989 thank you so much Charles Wagas wa Kigumo county ya Murang'a ona Michael Jogu wa Kibere gwikirinyaga ndukigeithike Mwangi wa Subukia ni tuona ndumiriri yaku ona wa mathina wa Njororoko Shakareri tugitinde thayo na ndikie maitho mwena uyu wa Njiro na wa mbere wa mwira thomete ndumiriri cigana na ndiwe kana ni uria gwitikia ukoragwo gwikuritu nima gwitikia ni kuritu tondu mundu etikagia undu atonete na undu arona ni haritu tondu riu okonta mundu ta Ibrahimu ni wagikirwo ruriri rwaku rukuma he mwana uyu no marakura no wacoka ni wakirwo githi ukimurute ari igongona ona tiga uguo no arakura erora athima mutumia wake akona ta hihi uhoro ucio Ngai takauhingia niguo na ni undu wakwa gwitikia ri kana ni undu wa gukorwo ati rimwe na rimwe ni tukoragwo twi mathangania ri tuciaraga mwana witagwo Ishmaeli riria Ngai atwirira uhoro wa Isaka na tuciaraga mwana witagwo Ishmaeli na kuna andu mahikitio ni Ishmaeli muthenya wa umuthi tondu ni maregire gweterera Isaka na ugwati wa Ishmaeli ni riri riria Ngai erire kana hindi ya mutumia wa Ibrahimu erire Ibrahimu athingate Ishmaeli na mami wao Ibrahimu athire kwi Ngai Ngai akimwira atiriri ikota uguo mutumia waku akwira niwe niki tondu hindi ria erirwo oe Hagari agakome nake ri ndathire kwi Ngai ni kuri andu matuaga matua riria ma backfire ri magatengera kwi Ngai na koguo mundu gwitwo Ibrahimu erirwo no uguo mutumia waku akwira wike ikaguo ni andu igana muthenya wa umuthi mena tu Ishmaeli marathi kwira Ngai uhoro wigi tu Ishmaeli na rikora tu Ngai atuhea ukiririria gite tigwo nema wa gweterera kiria kiumaga he Ngai niguo na tumaririkania ati kuria kwa Rembesha Maisha no tuko tukimunegereria besha agikorwo ni ugwitikira guthi kuria mwena wa 272*1 hash rucini ruru rwega ukorwo kiamukira ciringi 10,000 ni kaundu kahuthu mwana witu ndwitikira kuoya thimu yaku ndwitikira kugeria ndwitikira kuingira na witikio ndwitikira kuingira na ciraniro cia Ngai uyu ruga ciraniro ciake ni A na Amina uhinye *272*1 hash ciringi 10 cigana ni ciringi 10,000 na ciringi 10,000 muthikiriria witu no uhote gwika maundu matiganite ni kuhota kugura shopping ni ukuhota gutumira mwana waku umongereraga pocket ni ukuhota kuriha gathiri ka mai ni ukuhota kugura tokens cia thitima ni ukuhota kugurira mahiu maku ngunia cigana ona cia irio okorwo ni nguku ni ukuhota kugura ngunia kuma 3 koguo ciringi 10,000 ti mbeca nini ciringi 10,000 ni ukuhota gwika 1 2 3 na tukorwo tukuhuthiirie murigo waku na makiria tuguthakaririe muthenya waku na nikio tukiri haha rucini rwega na waiguika wi murimi akigura ngunia cigana riu ni no heanire riri ciringi 10,000 ri wina wivu njaga Nginya ciringi 10,000 gukwira atiriri cigukuhe ngunia cigana cia irio cia ngurwe na ceji ni ngukwira mauta mau right ciringi 10,000 ni weigua maundu maria cingikorwo ciringi 10,000 cikuhe especially arimi aria ni imwe depend na quality na igukuhe kamwe karia gatari kega no ni igukuhe karia kakanyita na muthenya umwe asa no igukuhe ka human kega no ti karaihu ni gaku okay ndanyita
roa mahiuri ndu wa kindu gitagwo inches good roigie andu aria marari mari magaka represent wega ni ciro ciri wina ciringi 10,000 makarugamiriro ni wakarura na neka maundu maingi ndu kana wigite apostle commander akiuga arathi fashion na 19,000 koguo kwa maundu maingi cingika ruciniro rwega wetikira guthi hari *272*1# arimi othe *272*1# andu aria marauga ndina gathire kaiganona na reke ngwire ni ikinya ria witikiro tumaga mundu akinyanire githe tiguo nima right tukura tukitha mandu maiganona aria maranjira mari mitambo-ini rucini ruru rwega ni tukenaga ni undu wa ngwataniro yaku njega ni tukenaga ni tondu wa gutwandikira ona ni tondu wa kumenya ti theru ndugu ni makinya we ni witikirite gutwarana hamwe na ithuĩ mama Ken kuma kuri mwena wa Baricho Kajira arahura makang'ara OGW na Ruth wa Embeneza arahura Pastor Mashi Dr. Paul Kifisho na Dr. Wakang'ara OGW tago Michael Jagu wa Kivirigwi Kariuki Mushufi wa Gathabia kwa Kirinyaga good morning to mitambo-ini muno makiria Gotea Wakang'ara OGW na Nyox tago Tony wa TikTok salimia Dr. Wakang'ara na mzee Mwangi Jogo tago Mary kure mwena wa Kirinyaga Sarafina Kenya Jui Muhesha ni dakuona arahura Bishop Mwangi wa Hallelujah na Dr. Wakang'ara tago Kanyi the Dancer na mudogo weto hai Madam wa Karushte Inore FM tago Meja Samuel Wango be akagawe kure mwena wa Tito Nyere mitambo-ini sana ashini amwe aradira korogiona na mwena wakwa na nä tå ragä nä å ndå wa we å ratwä na we å ratåma nginya ndå mä rä ri nguhä JM Menge thank you so much arauga mä tambo-inä nä twamå kä ra ngeithi ciaku cia rå cinä wä kå rä a totally nä twamå kä ra ciaku må ndå å gwä two Mwangi wa Gaciri wa Bahati Kahuho ona Ben wa Nyahururu nä twacokeria Ngai ngatho nä å ndå wa gå gä kuona kiumia gä kä kä erå nä tuona gä thenya wa Hilti Timboroa na ikaria Ting'anga na Ngemwa amå kä rai ngeithi cia å mwe wanyu wä tagwo må thå i wa Inaina nä tå rona Reverend Deacon Gacahä wa kå rä a AIPC Rungai na Ikuru nä aranyitanira na ithuĩ na aragä tå menyithia mä tambo nä mä ega ona patron ndagĩtarĩ må rĩithi wa Kang'ara HSCOGW agakiuga tå geithie shabiki wothe å rä a wä bå rå ri-inä na nginyagia å rä a wä nja wa bå rå ri må thenya wa å thä ngå kå menyagi thank you so much å kä represent må ikari wa kå rä a Nyakiambi Elbagon ndå gä tinde thayå yes na wega ta wega kå rä a mwena wa Facebook arĩa me thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya andũ a diaspora thank you so much nĩ gwĩtĩkĩra kũingĩra kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook na gũtwandĩkĩra mũtongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Benedict nĩ ndakuona nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo Steve Wainaina mũndũ ũgwĩtwo Ndegwa wa Nyandarua thengiũ mũno makĩria John Ngũmi nĩ ndakuona Tabio nawe nĩ ndakuona gĩa kanja ũranjĩra mĩtambo-inĩ Kenyatta na Tala onawe na Jose wa Akariũwari mũtikĩgeithĩke acio nĩ arĩa me kũrĩa mwena wa Inoro FM kũrĩa mwena wa Facebook o rĩngĩ kũrĩa kwarembesha maisha marekatia waingĩra kwarembesha maisha mũthikĩrĩria witũ na nĩwe ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ na ũgakorwo hĩndĩ ciothe ũkĩmenya betting no ĩgũkuĩre meciria hĩndĩ ciothe waingĩra kũrĩa kwa rembesha maisha ũgakorwo ũkĩmenya atĩ gũkũ kwa Inoro FM tũcokete na tũgakorwo tũgĩcokereria na mũrurumo mũnene mũno makĩria gũtigĩrĩra atĩ mweri ũyũ waku wa June ndũraga mbeca mweri ũyũ wa June ndũraga mbia ũraingĩra thimũ-inĩ yaku harĩa ũhihinyaga namba njerũ harĩa wĩkagĩra namba njerũ no ũkũingĩra nĩgetha ũhũre namba ici *272*1# ũhũre namba ĩno ya *272*1# na thaici nĩ tũramenya harĩ ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo akĩrũmĩrĩra mĩtaratara yothe na we agakorwo akĩingĩra kuo na we akahota gũkorwo agĩtuĩka mũhotani witũ ũrĩa ũkũinũka na ciringi 10,000 nĩgetha Jeff akĩingĩra mũciĩ ũyũ wa Hagaria akĩingĩra mũciĩ ũyũ wa Inoro na akĩoke na mbeca ciake iria agũkorwo agĩkũhe mweke wa kũhota kũinũka nacio mũciĩ mũthaka wa rembesha tũkwĩraga maũndũ nĩ kahora maũndũ nĩ mosmos maũndũ nĩ kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara na tũgacoka tũkaiga Ngai witũ mbere arĩa mekũrĩa nja wa bũrũri arĩa megũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ arĩa marathi gũthũkũma special dedication to you Ngai areke twamũkĩre itaha rĩake Tora bendire mujuda Naomi na nyoba yake makiorera Moabu thutha wa mĩaka 10 ya gwĩtũrĩra kuo mũthuri we na ciana magĩkwĩra ũgeni-inĩ tũmire bũrũri wa gwitũ tũkĩũrĩra ũgeni-inĩ ũroreka tũkĩinũka tũkai
tukainokia itaha na utweranie na ororo genine tukinoko kareka tugakorwo tutahire aumenya gituitware gucoka bururi wao Mungai nĩarĩkĩtie kũririkana andũ ake no agĩcoka ndarĩ kĩndũ ainũkire nakĩo otigororo mũtheri ũgĩtũmĩte mbara tũmire bũrũri wa gwitũ tũkĩũrĩra ũgeninĩ ũroreka tũkĩinũka tũkainũkia itaha na ũtweranie na ũrũrũ ũgeninĩ tũkĩinũka kareka tũgakorwo tutahĩire bũrũri wa kũraya tũgecanĩria ruru wa nyeki na rĩthĩ tume nĩthuĩ tũroretwo igũrũ narĩa twatigire mũciĩ na rĩkorwo wareka ũgeni ũtwagĩrĩre tũmire bũrũri wa gwitũ tũkĩũrĩra ũgeninĩ ũroreka tũkĩinũka tũkainũkia itaha na ũtweranie na ũrũrũ ũgeninĩ tũkĩinũka kareka tugakorwo tutahĩire aliwa Ibrahimu Jakubu na Musa wale watomire metekere ũgeninĩ na ũkĩmarathimĩra kũu ũgeninĩ we nowe twehoka tũrĩ o gũkũ ũgeninĩ tũmire bũrũri wa gwitũ tũkĩũrĩra ũgeninĩ ũroreka tũkĩinũka tũkainũkia itaha na ũtweranie na ũrũrũ ũgeninĩ tũkĩinũka kareka tugakorwo tutahĩire tũmire bũrũri wa gwitũ tũkĩũrĩra ũgeninĩ ũroreka tũkĩinũka tũkainũkia itaha na ũtweranie na ũrũrũ ũgeninĩ tũkĩinũka kareka tugakorwo tutahĩire ni hakuhe nawe Inoro Thank you so much. Riu thaa 11 tigaritie ndagika 11 tu to turathie na mbere na gugithererũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ no turathie na mbere na kuigua kiugo kĩa Ngai na makiria kũrathimwo tũrĩ hamwe na turaririkanio rũcinĩ rũrũ atĩ Ngai witũ ena ũhoti wa gwĩka marĩa ithuĩ tutangĩhota. Ngai witũ arĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ manene. Ciama nĩ aringaga na ciama nĩ wagũthiĩ na mbere na kũringa na mũrata wĩ haha mwĩte Karo Mwaura ena rwĩmbo karũgano. Shock at
ceceni hakuhĩ nawe. Inoro, Inoro, iria ciagerirwo nĩ ndungata ciaku makendigĩra karũgano gĩcamba nĩmatũkie onawe ngũtũkie mũno acio makwĩrĩko ciarĩ ciamagigi na makwĩrĩkayo magũcũthĩrĩre awona ikonde cia mwĩrĩ ũyũ ingĩkĩra na hawa roho waku mũtheru ũtũre owe mbere ya mũciri ũmĩne waku nĩniĩ ndarigĩrĩirie kĩrĩa bataraga warehete mbere nyone ikomera mũhoyo wa indo ciakwa gũkwĩhoka gũkĩrĩte kwendwo nĩ thĩ gũkwenda gũkĩrĩte motonga mathĩ gwĩtanio nawe gũkĩrĩte kũmenya arĩa me ngumo kana mũndũ karao kiugo gĩaku nĩ kĩmũrĩrĩre ngũthiĩ na ndaikara thĩ gĩgatuĩka irio ciakwa na ndakoma gĩgatuĩka irato ciakwa nĩ bũthi wa mũgendie rũgendo-inĩ owe ũmagĩrio mbere ya mũciri ũmĩne waku nĩniĩ ndarigĩrĩirie kĩrĩa bataraga warehete mbere nyone ikomĩra mũhoyo wa indo ciakwa owe ũmagĩrio mbere ya mũciri ũmĩne waku nĩniĩ ndarigĩrĩirie kĩrĩa bataraga warehete mbere nyone ikomĩra mũhoyo wa indo ciakwa kĩrĩa bataraga warehete mbere nyone ikomĩra mũhoyo. Thank you so much. Titherũ kĩrĩa wabataraga kana kĩrĩa gĩothe ndĩrabatara wambĩte gũkĩũmba oro mbere rwĩmbo rũthaka mũno makĩria etagwo Karo Mwaũra rũgĩtukinyire wega citigarĩte ndagĩka 6 tu ciĩhande wega thaa 11 niĩ ngĩtwo wa Karura Wanyũtũ. Thank you so much na ningetwo Wanjirũ wa Fausto na nĩ wega gũkũririkania mũthikĩrĩria witũ no tũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũtugi wa Ngai no tũrathiĩ na mbere na gũcokia ngatho tondũ ithuĩ tũrĩ ahotani na ithuĩ nĩ tũrĩkĩtie gũkorwo tũkĩmenya atĩ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno makĩria nĩwe ũtwarahũrire na nĩwe ũtũheire kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kwoguo angĩkorwo uma na nganja angĩkorwo na uma na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo wĩna doubt ngoro-inĩ yaku ririkana Ngai ũyũ witũ ti Ngai wa itherũ ririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũyũ witũ nĩ Ngai wa ma nĩ Ngai ugaga na ageka na ndacenjagia na kiugo gĩake gĩtũraga tene na tene kwoguo akwĩra nĩ agũtuĩka wa kũhoreria ngoro yaku nĩguo gwĩka auga nĩ agũkũrathima ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kwamũkĩra kĩrathimo ikara wĩtĩkĩtie Karura nĩaugire atĩ wĩtĩkio nĩ ũndũ ũmwe ũkoragwo ũrĩ na ũritũ mũno makĩria tondũ especially ũragerera troubles ũragerera moritũ wĩtĩkio rĩmwe nĩ ũkoragwo ũkĩinama wĩtĩkio rĩmwe nĩ ũkoragwo ũkĩhe mũnĩ akorwo na nganja mũnĩ akoragwo na gũthethũka kũingĩ mũno makĩria no ikara ũkĩmenyaga ihinda rĩa Ngai rĩakinya gũtirĩ mũndũ ũngiuga aca ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere. Thank you so much na nĩ thaa njega iria tũkwĩraga tũkoragwo na kiugo gĩa gũthiĩ na mbere na kũrathima ngoro yaku na kũhũnia ngoro yaku makĩria tũgĩkũririkanagia *272*1# *272*1# kũrĩa tũrakwĩra nĩ tũgũkũnengereria mbia wona wĩhotanĩra wona macini citũ cia Rembesha Maisha ciatũhe rĩtwa rĩaku na namba yaku ya thimũ we nĩwe tũkũhũrĩra. Oh yes, na rũcinĩ rũrũ wega Wanjirũ kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciugo njega mũno makĩria tũgũkorwo tũgĩciona thĩinĩ wa Johana igĩrĩ na ũngĩambia Johana igĩrĩ nĩ ũkũmenya atĩ Jesũ akoragwo agĩthiĩ bũrũri wa Kana ya Galile kũrĩa akoragwo aĩtĩtwo ũhiki na no nyende thome ciugo icio tondũ nĩ ndĩraigua kwĩra Ngai ndũkareke tũconoke rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ona ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Ta thikĩrĩria kiugo gitũ nĩ atĩ ndũkareke tũconoke mũthenya wa ũmũthĩ ona ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu. Marĩko maraiga atĩrĩrĩ na thutha wa mĩthenya ĩrĩ rĩ gũgĩkorwo kwĩna ũhiki itũũra-inĩ rĩa bũrũri wa Kana ya Galili na nyina wa Jesũ arĩ kuo nake Jesũ hamwe na arutwo ake nĩ metĩtwo ũhiki ũcio. Rĩrĩa ndibei yathirire kũu ũhiki-inĩ nyina wa Jesũ akĩra Jesũ atĩrĩrĩ nĩ manina ndibei mũraini wa kana nĩguo ngwenda ũthikĩrĩrie. Nake Jesũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũtumia wĩna ũhoro ũrĩkũ naniĩ ihinda rĩakwa rĩtirĩ rĩrakinya. Nake Jesũ
akimwira atiriri mutumia wina uhoro uriku nanie ihinda riakwa ritire rirakinya. Jesu akiuga ihinda riake ritire rirakinya ri amaanishaga atiriri ihinda riakwa ria kuringa ciama ri ritire rirakinya. No Jesu mami wa Jesu niamenyete wega muno makiria atiriria mecia guko maundu mothe megukoro mari mega. Muhari wa gatano ugaga nake nyina agithia kira ndungata atiriri o uria mukwirwo ikaiguo. No rucini ruru rwega ningwiciragia kiugo kiria kiugaga ati mahinda kana ihinda ria kinya Ngai ni agatuma maundu magirire. Mandiko ni matumagirira na gutura tweterere ihinda ria Ngai. No hari kaundu nguigua kwira Ngai ni undu wa mandiko maya ni nguigua kwira Ngai ni ukaga hindi ya emergency. Thikiriria kiugo giki ihinda riakwa ritire rirakinya. No na ihinda ria Jesu ritire rirakinya ri ndarekire kana ya Galili guconokwo. Umana kihoto ni ati ni atumire mai matuike divei. Ona ihinda riake ria kuringa ciama ritari rirakinya. Ona ihinda riake ria kwambia kwiyonania we niwe Jesu ritari rirakinya ndarekire iruga-ini riu guconokwo. Naguo rucini rwa muthenya wa umuthi ri ni nguigua guthaitha Ngai muno makiria ni tondu wa maroho maitu. Ni nguigua kumwira we ni utwireire ihinda riakinya ni ugatwikira. No riu Ngai ndukareke tuconoke. Riu Ngai ndukareke tuconoke. Ni ukaga hindi ya emergency. Ni ukaga hindi ya mwathani maitho mothe matwiroreire nigetha metere tuconoke. O to uria waringire kiama kuria kana ya Galili ihinda riaku ritari ikinyu ni tuguthaitha. Ona ithu turingira ciama ihinda ritu ritari rirakinya. Nie ni njui ati gutiri undu ungiremwo. Ni kwina mutumia wetereire mwana kwa ihinda ria miaka na miaka riu na hihi kwa ukoro ihinda riake ti kinyu. No ni nguthaitha Ngai muno muno makire rucini ruru rwega uyu wiguaga na agacokia mahoya uyu raiga njitai na ni ngumwitika na ni ngumuonia maundu manene. Ona ihinda ritari rirakinya ri we Ngai ungikihota gutwikira. Biblia irauga atiriri nake Jesu akimwira atiriri mutumia uyu wina uhoro uriku nanie ihinda riakwa ritiri rirakinya. Ni kuri Ngai wa emergency. Thikiriria Ngai witu ndahana Ngai ngeni ici thiaga ikahoywo kana ikarutirwo magongona nigetha ikoro igika maundu na ikoya ihinda. Ngai witu hindi ciothe haria hothi uri wa mwitani okaga. Ni kuri hindi ya emergency uthia ukera Ngai ni ndoka Ngai nie ni njui kiugo giaku kiugite ngiriria. Nie ni njui uga ihinda riakinya ni ukanjikira. No riu kahinda-ini gaka Ngai waga guka ni nguconoka. Kahinda-ini gaka Ngai waga kuyonania mariuga ruri hamwe nanie. Ona ihinda riaku ritari rikinyu Ngai ndugetikire tuconoke turingire kiama toria waringire kana ya Galili. Ona ihinda riaku ritari kinyu. Johana 2 muhari wa 4 kiu nikio kiugo gitu muthenya wa umuthi. Amen and amen and amen. Riu cihandite wega Wanjiru thaa 11 yatigio ro ndagika 1. Na ithaa riu ritu ria mbere ni riakorwo ri ithaa riega. Muthikiriria uria wanyitanira na ithu kuma ria cihandire thaa 10 cia rucini ni ngatho Ngai akurathime. Hari uria ungi nake ni hindi akorwo akinyitanira na ithu githaa giki onake tukakimucokeria ngatho tukamwira karibu sana. Haha niho agirire gukorwo ari na tukimenyithio mathaa wega rucini rwa umuthi. Ni Rembesha Maisha kuria turagikwira urabatara tu okuhihinya *272*1# umuthi ndinda kwanirira muno. Ndio baritie na tumaundu 1 2 no riu yo uthio ta kwandi ona ingigeria tuma haha ri ngukugurira chai dawa ikagiro tangawizi ndukagerie kwigwatia rucio athiru Jeff ni higanire ru hindi higanire biu nyua chai dawa maundu macio rucio gakorwo wi sawa. Thaa 11 twabe turugia ithani tugucoka tucokererie. Kwamukira rwimbo ndukanandiganirie rwa Shiro ani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *411#. Video kukigwa kerero gyakwa adagire digatinekane. Kwamukira rwimbo ndukanandiganirie rwa Shiro ani thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 *411#.
kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Fathambuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Makagio ni Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ, ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ, agacoka kawoya kawĩige jehanamu, ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Fathambuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 282 hash. Oye rĩu cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka oro 2 rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ tũraiga atĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra, Ngai witũ nĩ egũtũma twĩtwo atoria, Ngai witũ nĩ egũtũnengereria maũndũ macio wanjiru andũ monaga ta tũtangĩgĩa. Nĩ tondũ Ngai witũ ena ũhoti na hĩndĩ ciothe tũmũkayagĩra akoragwo ikarire gĩtĩ gĩake kĩonene. Ũguo nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩmũrema kana nĩ kĩĩ kĩu atangĩhota gũkorwo enakĩo. Kwa andũ meciragia kwĩ indo tũtangĩgĩa gũkũ thĩ. Ona kũrĩ andũ marora family makarora family ĩyo makamĩira vio. Ona gũtikĩrĩ arutani nginya mairaga ciana macukuru-inĩ. Thutha wa matukũ rĩ maũndũ magakorwo marĩ ma gũcenjia. Nĩ tondũ Ngai witũ rĩ ndatĩagĩra andũ kĩ maũthĩ nĩguo, na kĩndũ kĩega no kiume kũrĩ ithuĩ tondũ tũhoyaga Ngai wĩ muoyo na maũndũ no macenjie ihinda o rĩothe, na tũkiuga kũrĩ ithuĩ nĩ nginya kũrĩ mũthikĩrĩria witũ wa Inooro rũcinĩ rũrũ rwega. Ngai etĩkĩre gũkũhe kiu andũ monaga tũtangĩgĩa, Ngai etĩkĩre gũgũkinyia kũu andũ monaga tũtangĩkinya, Ngai etĩkĩre wĩikaranie na acio andũ monaga tũtangĩikarania nao nĩ tondũ wa wega no tugi wake. Na tũkĩrĩ hau rũcinĩ rũrũ rwega tũkũririkanĩte no ũkorwo ũgĩthakarĩria mũtũrĩre waku nĩ Rembesha, na ũrabatara o kuoya thimũ yaku na wetĩkĩra gwĩka ũguo ndagĩka itarĩ kũraya kumagia ndagĩka-inĩ ĩno, na nĩ ngwenda wĩke ũguo na wĩtĩkio ndagĩka itarĩ kũraya kumagia thaa ici tũgũkorwo tũkĩnengereria mũndũ ciringi 10,000 hinya star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash. Wona weka ũguo tũkorwo tũkĩanjia kũrora mũhotani witũ kahinda gatarĩ kũraya. Na mũhotani witũ tũkoragwo tũkĩmũhũrĩra thimũ, macini nĩ tũheaga rĩtwa rĩake, macini nĩ tũheaga namba yake ya thimũ, tũkaranĩria nake. Nĩ tũkwenda kwaranĩria nawe, nĩ tũkwenda M-Pesa message ĩonanie rũcinĩ thimũ-inĩ yaku wamũkĩrĩte ciringi 10,000 kuma kwa Rembesha. Ũguo wakorwo ũkĩtarĩrio wega nĩ wakarura, nĩ wega ũngĩrũmĩrĩra, na wona warũmĩrĩra ndũgatuĩka wa kwĩrira. Wona waingĩra kwa Rembesha, mũndũ wothe ũceraga kwa Rembesha ndatuĩkaga wa kwĩrira tondũ mũthenya wake nĩ ũkĩaga agatuĩka mũhotani. Reke waku ũkĩe ũmũthĩ na gũkorwo wambĩte ũgakinyũkia ikinya rĩu rĩa mbere na wagie gũkorwo wĩna mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, na tũgagĩkũririkania mũciĩ wa Rembesha Maisha nĩ wega ũgathaka wĩna wĩigĩrĩrĩki. Na andũ arĩa mekũrĩ mwena wa Facebook rĩ, tondũ nĩ aingĩ mũno makĩria matwandĩkagĩra, nĩ aingĩ mũno makĩria matwĩraga me mĩtambo-inĩ, nĩ aingĩ mũno mathiaga magashare. Wanjiru akora atĩ ndũmĩrĩri citũ nĩ ciakorwo cigĩcio makalike, makalove, makawow, ciothe tũkamera God bless you so much. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũthoma kahinda gatarĩ kũraya. Thank you so much. Nĩngetwo Wanjiru wa Fausto na niĩ ngetwo Karura wanyu tu. Nĩ kĩĩ kĩega kĩngiuma kũu kwanyu? Nĩ wega andũ mamenye nĩ kũrĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma kũu waciarirwo. Nazarethi, etoraria
Yesu akianerera kemwonei Muisiraeli otare no higa Nekikiega keguma Nazarethi Itoraria made na itoraria mitagiko Nathanieli Kai wariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga Nĩngĩ makũragia ndĩkĩ kĩega kĩngiuma nyũmba yanyu oka na itũũra rĩanyu na mareke mamenye atĩ ũmũthĩ nĩ Ngai ũrathimaga nĩ Ngai ũcagũraga Nekikiega keguma Nazarethi Itoraria made na itoraria mitagiko Nathanieli Kai wariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga Nĩkĩ kĩega kĩngiuma Nazarethi Kai wariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga Nĩkĩ kĩega kĩngiuma nyũmba itũ Kai wariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga Nĩkĩ kĩega kĩngiuma thome witũ Kai wariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga Gwitũ tũkoragwo twĩna mathĩna Kai wariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga Gwitũ tũkoragwo twĩna ng'aragu Kai wariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga Nyũmba itũ yothe tũtirĩ athomu Kai wariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga Gwitũ tũkoragwo twĩna mawathe Kai wariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga Nĩ Ngai yeah. Kai wariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga Mũtumia wĩhe hinya Ngai Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga wa thĩna ririkana Ngai wa muoyo Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga Mwanake waga wĩra ũmenye Ngai arĩ muoyo Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga Mũirĩtu waga wĩra ĩtĩkia Ngai wa muoyo Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga Ndũkanariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga Asante, thank you so much Lois Kim agĩtũririkania wega ta wega atĩ Ngai nĩwe ũrathimaga rwĩmbo rũgetwo Nathanieli rũgĩtũkinyire wega ciarĩte wega thaa 11 na ndagĩka 10 gũkwarĩ kwa Inoro nĩ ngĩtwo wakarũra wanyitu Thank you na nigeto Wanjiru wa Fausto asante sana ni mratoshe wito Lois Kim akiumiriria muno makiria especially first borns rushini rwa umuthi ukanariganirwo ni Ngai ũrathimanaga mawoi na kiu ukionekana gitagiuma kwanyu no kionekane niguo no kionekane na tukoro tukiuga ti theru Ngai ni arathimanaga tukona ni ndagika njega cia gukorwo tukiamukira andu maigana na rushini ruru wega tuigwe ni igana me mitambo-ini no tukutikĩamũkĩra kiugo gitu gĩa kerĩ muthenya wa umuthi ona cihanda wega thaa 11 na ndagika 30 no mbere yo nguririkani witikira gucera kuria kwa Rembesha uracera ta kuria muci wa Rembesha urahoya thimu yaku ukahinya *272*1# *272*1#. Thank you. Umuthi no nginya nguhumia hanini. No nginya wari. Muthuri urangenia ni mzee Mwangi Njogo.
akwe ndagĩtarĩ gũkũ mitandaoni agĩkĩnjĩra Wanjirũ nĩ wega ũngĩkĩnyua tũmaĩ twa lemons tũraru ĩngĩ mũno mzee Jomo tugacoka tũgekĩrwo kĩ kajinja tugacoka ndanauga kaũndũ kangĩ rĩu ndiĩ mũndũ akĩongagĩrĩra kĩ na niĩ reke ngwĩre it is very hard niĩ ngĩe homa ndakwanga ngumu sana ũngĩona ndina homa maybe he handũ ndirerekereirie kana he I don't know rĩu arĩa matarauraga homa marwara rĩ mararaga one time icio nĩguo thĩna ũka mweri mũgima Ngai akũiguĩre tha tondũ mũgambo ũcio nĩguo wanamũgocithia wanatũma andũ magĩe kĩĩrĩgĩrĩro wanatũma andũ magĩe mwĩhoko na koguo niĩ nĩ njũĩ nĩagũkũhonia orona ihenya ndirehinya ngauga atĩrĩrĩ nĩ wega nĩ mweri wa Juni yoka na Juni andũ hega gĩũka na Julai tondũ hari arĩa yetereire Julai kuona ndakũgeithia hĩndĩ ya heho wageithĩka good nĩwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Rachel thengi mũno Rachel Njenga ũhoro wa kũrĩa kwanyu Iraki Baghdad nasema kwa mitambo sana anabarikiwa na niwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo nĩguo nĩ tene wauga mzee Jogo nĩ akũgeithia niwageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Reverend Father Patrick Waweru niwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Ndirango wa Famco mũndũ gwĩtwo William Kafugi mũndũ gwĩtwo ndimitambo-inĩ kuma Gathambi etagwo Kariuki Mushufi mũndũ gwĩtwo Boni wa Kavaru Jerry Beba ndĩrathi ndĩmahĩtũkĩte ũguo na ihenya mama Ken Baricho na mũndũ gwĩtwo Mr. Philip Kang'ara County Government of Kirinyaga. Asante sana. Ikereka rĩrĩ ritũ rĩa kerĩ he mũrata ũragĩtwĩra no arathi na mbere na gũkĩigua akiugo etagwo wa Franje Malimali wa Kikope Gilgil gĩtagwo wa Magogo na gaceri gake na o mũthenya ĩtũkoragwo na session igĩrĩ cia kwamũkĩra thimũ yaku, session ya mbere na session ya kerĩ. Ya kerĩ nĩ mbere ya tũtirihĩte tabarĩra, ya mbere nĩ gĩthaa atagĩki ũguo kana ũrĩa mathaa magũgĩtũtwarithia koguo rĩu arĩ thaa 11 ina dakika 14 rĩ reke twamũkĩre thimũ yaku kũrĩa kwa 0722200720 arahũra mũrata ũmwe 0735989989. Ya ũcio nĩ yakĩrengeka tafuta network. Good morning. Good morning. Morning too. No, ndio Kikope Gilgil. Aletala ukareka. Arahũra andũ erĩ. No, ndagĩthĩka mũno makĩria. Kajala Steven Gaba. For Madam Magona Tito Chai Mao can go please. Thank you. Asante. Thank you so much. Tũgĩthiĩ na mbere na kwarahũra andũ erĩ ona kana atatũ. Good morning Inoro. Asante. Ucio mũrata witũ nĩ endaga kũhorahoria karedio gake kũrĩ mũciĩ ndũka make sure ka volume ka redio yaku nĩ karahorahora kana keka nĩ kanini nĩgetha tũiguane githĩ tiguo ona kũhoria biũ mendaga kũigua. Good morning Inoro. Nĩ kwega rũcinĩ. Good morning. Ndagĩithĩka wega. Na mwalimu anataka kama siku kwa asira. Nado agama ko pati mona kebelegu na marudia wa mona. Ege muno wa mona. Korwo tukiamũkĩra thimũ ĩngĩ ya mũthia rũcinĩ rũrũ rwega nĩ njino tũkuona ikereka rĩngĩ rĩa korwo tukiamũkĩra thimũ. Good morning. Morning too. Morning. Zero. Kwega biũ. Ohoro amatuko. Kwagĩrĩte nĩ Danieli. Nĩ Danieli tikĩrĩ gũkũ gavana. Ohoro waku Daniel ndakena gũkũigua. Ndirĩ na ũru. Okay, nĩ ndagĩire na mũrata ũngĩ mũgeithie tagwo wa Karura. Wa Karura nĩ ndakũgeithia. Nĩ ndagĩithĩka mũno. Nĩ ndakena mũno. Nĩ njiguaga mũno nĩ ndikomaga. Nĩguo. Asante Ngai akũrathime. Rĩu JM Menge nĩarahũkĩte mũndũ ũgwĩtwo wa Kamanũĩ mũndũ ũgwĩtwo Emaĩ wa kũrĩa nĩ Thĩka Mũnyũ
Mundu gwitwo Mamulika Othe. Ucio ndumuĩ. Nĩ Mamulika. Mamulika nĩ tũmũĩ tondũ wa Karura nĩ arega kũmũgeithia haha. Wa Matũngũrũ ndakĩrĩ Nyonjoro. Thengiũ mũno Daniel, ndũgĩtinde wega mũrata witũ. Mũndũ gwĩtwo rĩrĩ. Paul Mwangi wa Gĩbaũ. Na Kariuki wa Mĩtura. Asante sana. Na Gĩthĩna kũrĩa Peter Gĩthĩna. Thank you. Na kamũirĩtu ũmwe. Acio angĩ tũkageithia rũciũ Daniel nĩ ũndũ wa mathaa. Reke ndĩmũgeithie tu. Mũirĩtu wa nyina wa Mariamu kũrĩa Sachang'wani Gĩtingĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ. Oe thimũ mĩbango ĩrĩa tũrarĩ nayo ĩkamirike. Very nice. Nĩoe thimũ. Wakĩrega reke kwĩra mũhiki ũcio mũirĩtu ũcio oe thimũ nĩkĩ. Ũcio wĩtwo Daniel we mũrata witũ ndona. Koragwo arĩ very friendly. Wage kwĩra mũndũ thimũ akwĩrire inoro-inĩ. Chukua simu bwana. Na kwĩ andũ me mũtugo mwaganu. Ona Daniel nĩ angĩakĩanĩrĩra namba ĩyo nĩgetha tũkĩmwethe ona ithuĩ tũmũtũmĩre ndũmĩrĩri. No nĩ kwĩ andũ makoragwo na mũtugo mwaganu wa kwaga kuoya thimũ. Ndũkiuge nĩ ngũkũhũrĩra kana wandĩke ka message wĩra mũndũ nĩ ngũkũhũrĩra. Kũrĩ mũndũ ũkoraga missed call na ndekũhũra back na ndegũcokia gakira ũguo. No rĩu thimũ no yake. Ũkaindiratemwo handũ mũndũ ũnjũĩ nĩ aũĩ ũguo. Auga thimũ nĩ ũgũrĩte nĩ yake. Rĩu tũgakĩiganĩra. Niĩ mũno mũno tũtirĩ ndũgũ na thimũ especially kwanja itarĩ wĩra-inĩ. Thimũ yakwa mũno mũno ndĩmĩnyitaga mũno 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 ndĩ wĩra-inĩ. Haiya mathaa ma family. No ndĩmĩige handũ kando. Ona kaĩ ngũkĩũĩ. Na ikare nginya mathaa mathaa matatũ mathaa merĩ. Niĩ ũngĩona itekuoya ĩkorwo ĩ moko-inĩ itakorwo ndĩ mahoya rĩ. Especially kũrĩ mwena wa WhatsApp rĩ. Ngoragwo kuo 24/7. Ona thaa kenda nĩguo gũcokeria. Niĩ kwanja tarĩu ingĩthiĩ tarĩu nĩtuge Jeff etĩkĩre ahe rũtha. Angĩigua. Angĩigua ũhoro ũcio. Angĩhe tarĩu rũtha rwa kiumia kĩmwe. Niĩ thimũ tũrĩonanaga nayo mathaa very rare. Yani ona ũngĩtiga thimũ kũguo ona ũngĩtiga thimũ ndũngĩigua ta he kĩndũ watiga. Ona tirĩ mwenda kwĩ hĩndĩ ndanatiga thimũ na tirĩ mwena ngoka. Na ũkaruta wĩra. Na ngaruta wĩra. Na ũgathira. Ũhoro ũtekũmĩtia. Aca ona ndĩngĩhe stress. Ona ndingĩcoka nyũmba. Nduonaga ndaingĩra ha ingĩra thimũ. Aca twanga maybe nyuma na ũndũ emergency ũgũtũma ngorwo na thimũ ya emergency tondũ njugaga niĩ rĩ. Na nĩ kaũndũ kega mũno makĩria. Tondũ so many of us ngwĩciria nĩ tuohirwo kĩoho gĩa thimũ nĩkĩo ĩtagwo cell phone. Tondũ ndigwĩciria nĩ andũ aingĩ mũno Wanjiru magĩkorwo makiuga ũguo ũraiga atĩ mũndũ nĩ egũikara kũraihu na thimũ yake. Aca tarĩu niĩ ona tiga rĩu mũciĩ ingĩingĩra haha ndĩmĩtige ngari-inĩ kaba ndĩmĩcokere. Kaba ũcokere. Niĩ ndirĩ kĩrĩa. I think the first thing njĩkaga niĩ nĩ njũĩ kũ detach piũ na thimũ. Ndokĩra ndahoya rĩ kĩndũ kĩa mũico ngoragwo nakĩo nĩ thimũ. Na kĩndũ kĩa mbere ngoragwo nakĩo nĩ thimũ. Na ndiũ kana no hote gũikara itarĩ na thimũ. Na to thimũ tu ndiũ kana no hote gũikara itarĩ na apps cia social media. Na Ngai rotũiguĩra tha. Tondũ rĩu nĩ arata nĩ mathirire tũgĩcokia ũrata thimũ-inĩ. Nĩguo tũgĩcokia maũndũ mothe thimũ-inĩ. Thikũ icio ona kwĩna mũrata ũngĩ ũretwo ChatGPT. Kĩragwo kĩmwaragĩria waga mũrata agagũtara. Mũndũ mothe macokire thimũ-inĩ. No nĩ kaũndũ kega mũno makĩria atĩ ka mũndũ wĩna self control ũrauga atĩ niĩ no njikare na thimũ ĩyo. Tondũ ũkoraga andũ me nyũmba ĩmwe no kumagia mwana muthuri mutumia mundu wothe nĩ thimũ. Ona he mũndũ ũrandĩkĩte atĩrĩrĩ angĩkorwo mũthuri wĩinũkaga thaa 11 na wainũka ũikaraga gĩtĩ igũrũ ũkanjia kuoya thimũ ndũkauga ene wĩinũkaga tene. Tarĩu meciria maku mothe makoragwo thimũ-inĩ. Anyway
ngai arotũiguĩra tha. Amen, amen, amen. Star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ukagira kuria muci wa Rembesha Maisha. Eni na tukire na ciringi 10,000 twi hakuhe gukorwo tugikunengereria muhotani witu wa mbere kana muhotani witu wa mbere muthenya wa umuthi tondu Jeff agiuka ni agukorwo na muhotani wake uria turakwira ni utume tu ndumiriri iyo wakorwo kirwo ni wakarura wega ucoke urumirire mitaratara iria yagereire na hindi ciothe ugithaka kuria kwa Rembesha ni wega kuririkana betting no igukuire meciria koguo ugithaka ugathaka na wigiririki. Na he mũrura njĩra good morning my cousin. Ithuothe twĩ cousins ona ta rĩu Gĩthaiga wa Cira nĩ cousin itũ, Bendi wa Nyahururu, Gĩtaũ wa Tarubo, Kĩmata wa Njoki, othe ni ma cousins. Haya, Ngũtho wa Thiruka aranjĩra marorete mathiko ma cousin yake tagwo Ngũtho wa Julia. Poleni sana. Kũndũ gwĩtagwo Gĩtare, Gĩtare Girigiri. Pole sana. Na mũthenya wa rũciũ tiguo kwĩna mathiko? Ma baba wa ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ mũthenya wa rũciũ. Na Friday twarĩ kũrĩa Blue Springs. Kona ihinda rĩega mũno makĩria. Na rĩu rũciũ nĩguo tũgathiĩ kũmũhurũkia. Koguo ona mũrata ũyũ witũ ratũthikĩrĩria cousin ĩno itũ rĩ. Ona rũciũ angĩonekana twagĩte tware. Nĩguo. Na mũhunjia Mwangi wa Macembe aranjĩra nake nĩ agathiĩ mathiko agũkĩrara gũkũ Nairobi ũmũthĩ. Wow. Nigetha akahota gukorwo agikinya kuo o tene. Good. Tabĩtũkire ro hanini tũgicokereria tukorwo na mũhunjia witũ wa kerĩ cikihanda wega thaa 11:30. Nyone wega itarenda thiĩ mbere
ndĩrirĩirie mũno gũcenjamũka Ngai wakwa njĩrĩria riũa rĩa wega ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩrwo ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa Shesheni hakuwe nawe. Nĩngũkũhoya ndũre itarĩ mũrimũ Nĩngũkũhoya ndĩtũũrĩre na thayũ Ingĩrĩa ũũru na korwo wĩkoro-inĩ na ndarĩa wega ndĩnawe orogocagwo Nĩngũgũthaitha Ngai ndũkanandige tũratũmenyagĩrĩra ngoro yakwa ũngĩkona ũru mbere ũkahithaga ngĩroka gwaku ngarokaga nĩ thayũ ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩrwo ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa ũtukũ nĩguo nduma ĩtumanaga kĩhana thĩna ikĩragĩrĩrwo ũtukũ no riũa rĩara kĩroko gũgathera Ngai wakwa nginyĩria kĩroko gĩakwa Thank you so much. Ngai witũ ũrotukinyiria kiroko gitu ni orogwata muthikiriria wa Inoro rucini ruru rwega urotuma tutengerio nginya haria kirathimo gitu gikiri nduma itumanaga o riri kuraroka gukia ribrodhaka muno makiria etagwo Bishop Ben rugutukinyire wega ciandite wega thaa 11 na dakika 29 nie geteka wakarura wanyu tu. Thank you so much geteka wanyu wa Fausto rucini rwega na turirikanagio haria mundu akinya mwisho haria urona tukinyite riu mwisho urona o nduma mbere yaku riria ukinyite mwisho naho hau niho hakoragwo hari kiambiriria hari Jehova koguo muthenya wa umuthi we ukinyite mwisho menya Ngai ni areka undu mweru na Ngai ni arambiriria undu mweru muturire-ini waku thereruka Monday rucini rwa umuthi twarikia kuigwa kiugo ni tugukorwo na muhotani witu wa ciringi 10,000 koguo reke tukuongerere ndagika cia kugura tigiti waku reke tukuongerere ndagika cia kuingira kwa Rembesha na kuhihinya *272*1#. Na togoro kanya kaukani yano ni tondu waku *272*1#. Tukora tukinyitanira na mutungatiri witu muthenya wa umuthi ndiwikana ne arakorwa kinyamukira Evangelist. Good morning. Good morning, mwathani arogocwo. Mwathani atugire muno. Amen. Karibu sana guku kwa Inoro. Thank you muno. Geithia Wanjiru twi nake. Wanjiru mwathani arogocwo. Amen, amen. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hindi ciothe. Karibu sana guku Inoro. Thank you. Ndacokia ngalo. Right. Amen. Tunagereria kiria Ngai ekirete thiini wa ngoro yaku. Thank you. Muthikiriria wa Inoro FM rucini ni ndakugeithia mwathani orogocwo na ni njui Ngai akumenyereire nikio rathikiriria rucini rwa umuthi ni njui Ngai agwikite wega kuma riria twirigana ni njitagwo Shirukei kana Evangelist Shirukei hujagia kure mwenda wa Kamutaini Priesthood under my Bishop Mwangi Zakayo na mthenya wa umuthi ni niĩ ndoka ngũiyũrĩre kiugo kia mwathani no itanaiũra kiugo ni ngwenda kwĩra igũrũ o kaũndũ kamwe reke tucokie ngatho muthamaki ni thengiũ nĩ gũtwarahũra muthamaki wa matu-inĩ ũgatuhe muoyo na nĩmĩ citũ ũgaciĩkĩra roho o kiugo gĩaku amũkĩra ũgoci muthamaki wa matu-inĩ ona tũkĩũranĩra kiugo gĩkĩ Ngai wambarĩre thĩinĩ wakĩo no kĩrotuga andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twacokia ngatho muthikĩrĩria wakwa ni ndauga ri ndigitagwo Shirukei na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmenyereire umuthi nĩ ndoka rĩngĩ na ndoka na theme ya gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai waku nĩ mũiganu mwathani arogocwo ndoka gũkwĩra Ngai waku nĩ aiganĩte na Ngai waku ndũrabatara Ngai ingĩ ndũrabatara andũ ndũrabatara connection ndũrabatara rĩtwa inene ndũrabatara gũkorwo nĩ ũĩkaine
ndurabatara maundu maria manene ungiona ati niguo Ngai waku akuigue mau mothe timo urabatara ndoka gukwira atiriri we uguo-ri nĩũiganĩte Ngai waku nĩ mũiganu we uguo-ri we mũiganu na tuguthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel kuma hau 1 Samuel 17 na ndikwaria muno no nĩ ngwamba kuheana rugano na ndĩrenda kuheana rugano rwa Daudi na Daudi ari kareithagia ng'ondu na mũthenya ũmwe agĩthigũrũka kĩroni gĩgathiĩ gakarore ariũ nyina marĩ mbara-inĩ nake Daudi agĩkora nĩ kwarĩ na Mũfilisti ũrĩa wang'etheire Aisiraeli na agatũma ngoro ciao ciguoyohe. Rĩrĩa Daudi akorire ũrĩa mbara icacĩte na andũ othe nĩ gwĩkũnja mekũnjĩte nginya mũthamaki mwenyewe agakinya handũ akauga ũrĩa ũkũrũa na mũndũ ũyũ nĩ kũrĩ na igai ngũneana nĩ tondũ othe nĩ menyitanĩirie tondũ marakĩrĩa kĩmbere yao makona gũtirĩ mũndũ wĩna hinya wa gũkĩhota no nĩ tondũ wa kamwana gaka gagĩũka gakiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũrũa nake na agĩthiĩ kũrĩ mũthamaki Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũrũa na Goliathũ. Kĩndũ kĩa mbere Saũlũ ngwĩciria nĩ gũthaka athekire tondũ arigirwo atĩrĩrĩ kaĩ gaka gũga nĩ ũkũrũa nake na nginya gũkũ kwĩna andũ a mbirarũ na nginya gũkũ kwĩna andũ mena hinya gũkĩra na nginya gũkũ kwĩna andũ mena icoka gũkĩra no kaĩ kau gaciatambũrire icoka cia andũ kĩrĩa atamenyete atĩ nĩ terire Saũlũ atĩrĩrĩ nĩ ngoragwo na Ngai ũrĩa ũtũmaga hote kũhũrana na mĩrũthi ngamĩnyita ngamiunanga ngamiũraga hĩndĩ ĩrĩa ndĩ werũ-inĩ ngĩrĩithia mahiũ ma baba atĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩrũthi ũngĩũka na nduba inyite mahiũ ma baba rĩ nĩ ndĩmĩnyitaga na ngamiũraga na ngamĩnina ũcio nĩwe Ngai ũrĩa niĩ ngoragwo nake. Nake Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ gĩthiĩ na Ngai wa muoyo na mwathani waku arogũtongoria no Saũlũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ na no ngwenda tũthome au no tũgũthoma andũ a Ngai in the book of 1 Samuel 17 verse 38 kiugo kĩruga atĩrĩrĩ Saũlũ agĩcoka akĩhe Daudi nguo ciake cia mbara anatũgũkinyia hau hĩndĩ ĩrĩa Saũlũ onire kahĩĩ gaka akĩona wĩtĩkio ũrĩa kenaguo akĩona merirĩria marĩa menako akiona ũcamba ũrĩa wĩna mwanake ũyũ akiuga tondũ ndikwenda kahĩĩ gaka koragwo gakauga nĩ niĩ tondũ ndikwenda Ngai aconorithio tondũ niĩ nĩ njũĩ Ngai wa Isiraeli ũkaga niĩ ngũkahengere nguo ciakwa nĩguo gekĩre gathiĩ gakarũe mbara. Nake Daudi agĩcioya na mũririkane Daudi nĩ abundithĩtio nĩ Ngai gũkorwo mũndũ ũmwe nyihu agĩcioya na agĩciĩkĩra no kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ hau kĩenda akĩgeria kuoya igũrũ akĩgeria kuoya magũrũ igũrũ akĩremwo nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga Daudi ndamenyerete kũrũa na mbara akĩra Saũlũ atĩrĩrĩ nguo ici ndikwĩkĩra nĩ tondũ na ndingĩhota gũkĩrũa nacio. Daudi agĩikũrũka agĩthiĩ akĩoya tũhiga tũtano tũnyoroku tondũ we amenyerete Ngai ndamenyerete nguo cia mbara mwathani arogocwo. Rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ ũraigua Ngai wake nĩ taikarire mũno ndoka kwarĩria mũndũ ũraigua atĩrĩrĩ nginya nĩ ngũthiĩ kũhoya Ngai ingĩ nginya nĩ ngũthiĩ kũndũ ndĩraigua kwĩna anabii nĩ tondũ gũtingĩtuĩka Ngai ũrĩ muoyo na nginya we nĩ ũrarora ndĩna cancer gũtingĩtuĩka Ngai ũrĩ muoyo na Mũfilisti ũrĩa ũrũgamĩte mbere yakwa nĩ wakũhingira wĩra wakwa Mũfilisti ũrĩa wĩ mbere yakwa nĩ wagũtũma nini ũtungata wakwa Mũfilisti ũrĩa wĩ mbere yakwa atũmĩte nginya niĩ ndĩcokanĩrie tondũ ngeretie gũikia ngundi ciakwa ndĩrona kaĩ Ngai wakwa ũtaranjigua. Rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ ũraigua Ngai wake nĩ aikarĩte ũraigua Ngai wake nĩ atũmĩte kũgĩe mbugĩrĩrio cia mũrurumo wake gũthira ũraigua thĩinĩ wake atĩ ndangĩhota gũthiĩ na mbere nĩ tondũ ararora mbere yake akona thũ ciake nĩ taikũhotana ũraikia maitho maku ũkona andũ arĩa maugire ndũgathiĩ kũraya ta icigo iria maugire nĩ makũhotana ũgaikia maitho maku ũguo ũkarora nginya arĩa makwĩrĩte mũciĩ waku ndũngĩrũgama ũkona nĩ ta makũhotana tondũ nĩ magina nĩ kwagĩte mbara tondũ nĩ magina nĩ ũkirie gũthira ũgaikia maitho maku ũkona wĩra waku nĩ ũrathira ũgaikia maitho maku ũkona cioneki ciaku ciothe ciĩ werũ-inĩ wageria gũkaĩra Ngai ũrona Ngai ndaikarire mũno nginya ũkaigua kũgũthiĩ kũhoya Ngai ingĩ nginya ũkaigua kũgũthiĩ kũrĩ anabii a mathara nĩ tondũ ti andũ othe mathiaga kũrĩ anabii nĩ tondũ nĩ makoragwo makĩenda kũrĩ hĩndĩ ũkoraga mũndũ athiĩ gwetha Ngai ingĩ tũkwenda gwake no nĩ tondũ atĩndĩkirwo nginya athiĩ kũhoya hinya wa Ngai ũngĩ tondũ nginya akĩnderetĩkia Ngai wake no ahote. No rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa ũndũ
ucio rona ndungĩhotekeka rĩ ndoka gũkwĩra kĩhonia kĩaguo nĩ Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie kĩhonia kĩa mũciĩ waku nĩ Ngai kĩhonia kĩa mũthuri waku nĩ Ngai kĩhonia kĩa tungata waku nĩ Ngai kĩhonia kĩa wĩra waku nĩ Ngai ti Ngai ingĩ mwana witũ ti Ngai ũngĩgũthiĩ kwĩgĩrĩra ti mathaa itũ ũngĩthiĩ kwĩgĩrĩra no korwo nginya wĩna wĩra na nginya nĩ wonaga rĩngĩ customer mathiaga harĩ neighbor yaku ndũkeciria atĩrĩrĩ atĩ nĩ ũgũthiĩ kũmũhoya kĩrĩra kĩrĩa gĩtũmaga eke nĩguo athereme reke ingĩkwĩra ndũkanerirĩrie mũndũ tondũ ndũĩ ahoyaga Ngai irĩkũ Ngai ũcio wĩtĩkĩtie thĩinĩ waku Ngai ũcio kũigĩte muoyo nginya ndagĩka ĩno Ngai ũcio kũhete mĩhũmũ ya muoyo no korwo wĩ mũrwaru no Ngai ũcio nĩ ona wega ũthikĩrĩrie mũthenya wa ũmũthĩ no korwo ndũĩ ana nĩ ũrarĩire no tamati Ngai ũcio nĩ agũkĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai ũcio wĩhokete nĩ ũgũkũninĩra kĩrĩa ũrona gĩgĩkũnina mbere yaku Ngai ũcio wĩhokete nĩ wakũhotanĩra rĩrĩa ũtarĩ mũndũ ũngĩgũteithia Ngai ũcio wĩhokete nĩ ũkũhotanĩra mũciĩ waku Ngai ũcio wĩhokete nĩ ũgũgwĩkĩra maũndũ marĩa matangĩkwo nĩ mũndũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi athire kũrũa ndagĩginyanire na icoka reke ingĩkwĩra ũhoro ũyũ ti wa kũgiginyana ti kũgiginyana nĩguo mũndũ atonge ti kũgiginyana tũgiginyanaga ona kiugo kĩa Ngai nĩgĩtwĩraga ti kĩo kĩa mũndũ kĩmũtongagia ĩndĩ nĩ tha cia Ngai twakorwo mbere yaku kwĩna mũfilisti wa thĩna kwĩna mũfilisti wa thũ kwĩna mũfilisti wa kwaga kwĩna mũfilisti wa ihingo cia kwanyu kwĩna mũfilisti wa ihingo iria kũhikagĩrĩria cia arata no ndũkaũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai waku nĩ mũiganu kũmang'aũrania Ngai waku nĩ aiganĩte kũng'aũrania kĩrĩa gĩkũgĩkagĩra hinya Ngai waku nĩ aiganĩte ona angĩkorwo gũtigarĩtie kahinya kanini kũrĩa kũguũrĩrio rĩtwĩraga ona nĩ njũĩ hinya waku nĩ mũnini ona Ngai nĩ amenyaga atĩrĩrĩ andũ aya maregũgũmĩra na icoka ciao no niĩ nĩ ngũmonia atĩ wĩra wakwa ti wa kwĩgũgũmĩra nĩ mũndũ wothe ũnyendete mũndũ wothe ũnjĩhokete nĩwe ngwĩgũcithia nake Daudi ti kwĩgũgũmĩra egũgũmĩire ona ndacokanĩirie mũno na Goliath nĩ tondũ nĩoĩ hinya wa Ngai wake na Ngai wake nĩ amenyaga atĩ nĩ mũiganu ndũkagũkwĩra atĩrĩrĩ ndũgakue ngoro Ngai ũcio wĩ thĩinĩ waku Ngai ũcio wagwĩtire Ngai ũcio ũkũhete muoyo nowe tu wiganĩte kĩhonia kĩa maũndũ macio makũgĩteire hinya Utiramakania kana nĩ maguoyohetie andũ utiramakania kana nĩ ũconokete utiramakania kana andũ nĩ makũcambĩtie utiramakania kana andũ nĩ maugĩte utiramakania kana ũtigĩtwo handũ wĩ wika gwenda gũkwĩra Daudi athire mbara-inĩ ĩno wika tondũ nĩ amenyaga Ngai ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa akĩrĩtie andũ aya othe mandigicĩirie gwenda wambĩrĩrie gũikia maitho maku na thĩ ya kĩroho wambĩrĩrie kwĩra atĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wakwa nĩ aiganĩte gũkĩra andũ arĩa othe ingĩta arata nĩ aiganĩte gũkĩra andũ arĩa othe ingĩtenyerera nĩ aiganĩte gũkĩra kũrĩa anabii arĩa ingĩthiĩ ngorerie ona kũrĩago ona kũrĩa aragũri ndũkanehoke ngai cia mbari Ngai waku nĩ mũiganu mwathani arogocwo ũguo nĩguo ngũkĩte kũmwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ mũtigakue ngoro Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ aiganĩte kwengutia gĩconoko kĩrĩa kĩ mbere itũ Ngai ũrĩa twĩhokete nĩ aiganĩte kũnina mathĩna mothe Ngai ũrĩa twĩhokete no we ũkũne ciana ciaku mawĩra no we ũkũne mũthuri waku mawĩra no we ũkũmũtongia no we ũgũtũma mĩgwatĩre mabũrũri no we ũgũtũma mũthiĩ bũrũri wa kũraya no we ũgũtũma mwĩhoko waku ũrirũke no we ũgũkiria tũnua twa andũ arĩa makũhũthagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Au no tũgũkinya mũthenya wa ũmũthĩ no ngwenda ũthikĩrie ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ woi mwana witũ Ngai waku nĩ aiganĩte Ngai waku nĩ aiganĩte Daudi nĩ amenyaga ndingĩhota kũrũa na ngũ ici cia Saũlũ nĩ tondũ niĩ ndiũĩ cina kĩ thĩinĩ wakĩo ndũngĩhota kũrũa na ngumo ya andũ arĩa angĩ ti andũ ũkũnyitithania nao nĩguo torie mwana witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndagũthaitha wĩnyitithanie na Ngai Daudi agĩthiĩ kwĩnyitithania na ngũ cia Saũlũ akĩremwo nginya nĩ gũthiĩ tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte we ũremwo nĩ gũkinyũkia hau hangĩ wĩnyitithanagia na andũ arĩa matangĩgũteithia wĩnyitithanagia na arata matarĩ kĩguni wĩnyitithanagia na ngumo ĩtarĩ kĩguni wĩnyitithanagia na maũndũ mathĩ matũ matangĩgũteithia ĩtĩ ndagũthaitha mũthikĩrĩria wakwa wĩnyitithanie na Ngai na Ngai ũcio waku nĩ aiganĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you so much. Thengiũ mũno mwana witũ. Thengiũ mũno ndungata ya Ngai. Amen. Ciugo thaka mũno makĩria. Amen. Nĩ njĩrĩ kũrĩ na andũ marauga rĩu we wonekaga kũ? Niĩ nyonekaga niĩ no ũnjarie na namba ya thimũ ũngĩenda kwaranĩria nĩyo 0757887972 0757887972 iyo niyo namba yakwa ya thimũ kana no ũnyethe social media ciothe njĩtagwo Shirokei ũngĩthiĩ YouTube, TikTok kana kũndũ guothe niĩ njĩtagwo Shirokei na Ngai wa mwaro mũrathima. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amen. Tinda thayũ mũtungatĩri. Ngai mũtinde thayũ. Asante. Amen.
ciugo thaka muno makiria ciugo njega muno makiria igitukinyiria wega ciandite wega thaa 11 na dakika 42 Ndĩra tũire kĩgongona-inĩ oyaga Ngai nina kĩrĩa kĩnyumaga thayũ ndamũragia baba-inĩ nginya rĩ gũtũra ndĩthikĩire nĩ mathĩna ngaruta magongona nyonekana Ngai no aringwo nĩ theke kaũndũ anjĩrire ndingĩkũrwo nĩ mbeca njeterere nyonie hinya wa tha ciake nĩmenyete Jehova ndũgakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega nĩ ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndageteithie ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ kũne igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩkũnĩ ũkene amũkĩra ngatho no goci ndĩ mũkenu nĩũrĩ waikara thĩ ũkaigua kwĩmena ũkarigwo nĩkĩ gĩkenagia andũ angĩ ũgacambio nĩ arĩa moĩ thĩna waku ũkoria Ngai nĩ mehia maũrĩaga na rĩu ũtumĩte tũnua twa thũ ciakwa ũkandĩha kũrĩa ndanonera ruo itua rĩa gũkwĩhoka ndingĩrira rĩũkaga kũrĩa rĩothe magwetagĩrĩra nĩmenyete Jehova ndũgakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndageteithie ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩ ũnjĩkĩte wega nĩ kũne igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩkũnĩ ũkene amũkĩra ngatho no goci ndĩ mũkenu nĩmenyete Jehova ndũgakagwo nĩ ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndageteithie. Asante sana rĩbũrwega mũno makiria etagwo mũtungatĩri Evangelist Shiroke iwe Ngai ndũhakagwo gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kũhake gũtirĩ mũndũ ũngĩũka kwĩra rathimo ũyũ tiga kũrathimo ũyũ aca we rathimagĩra andũ arĩa othe wenda ihinda rĩrĩa rĩothe wenda nĩ tondũ wĩ Ngai mwega wĩ Ngai wĩiguaga no gacokia mahoya rĩu ciandĩte wega thaa 11 na dakika 45 niĩ ngĩtĩka wa Karura wa Nyũtũ na nige twanjirwo wa Fausto kuga thinacara ya tigaria o ndagika 15 tu. Thank you so much kirekare ritu ria kere na nitugukoretwo tugikumenyithia wathi na mbere na kuhinya *272*1 hash ni nitugukorwo tugigwetha we nigetha tukunengereria ciringi 10,000 hihi ni wehariria kwamukira mbeca ici kana hihi we ni uingirite kuo wega ni atiriri ati gutire mundu uigagira guku kwa mbeca maisha akaga o kindu giake gutire mundu agagwitahira o kindu giake tondu Jeff akeingira kwina mbia tugicera ningi mucii uria ungi wa thiririka kwina mbia tugicera mucii wa kurikiria wa kuihoria wa wakera kwina mbeca thiini wa tabarira citu ciothe tutigagirira ati we muhuko waku ni twa uthakaria o ku uthakaria na tutikire na muhotani na he mundu ranjira he mundu ciru araria wega yani mama cio ni arata ndungihurira thauti ndinginegenia mundu ngwicire ngwendwo njethe arateru aiko arata ni tacio aigwo kiaria wega arakenerea ndiranyamarika etagwo atia murata ucio ndimu blacklist kendige kura ritwa riake aya tambe twethanire muhotani witu rekonda gikeno na nĩ njũĩ we ũrathi na mbere na gũcera kũrĩa mũciĩ wa Rembesha Maisha onawe no gũkorwo ũgĩtugwo ihinda rĩaku rĩakinya nĩ ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga
ageka uria we mwenyewe angikoro akienda. Eni, thank you. Twetereire murata witu amukire thimu. Thank you so much Jaribeba JB, asante sana. Buruma Tigari ona mundu gwitu munene Mwai kuma thaita kirogo ya asante sana. Nitona Felix Kiari wa Korea Gakui Kadara onake ni amukirite thimu yake. Ni amukira wetura sarani nake na niju no tugukorwo tukimusharia kahinda gatari kuraya. Okay. Ndagika imwe tu wakarura kiroraga kuria Facebook urakiuga atia. Kuri mwena wa Facebook ya Inoro ni tondu wawe witikirite gukorwo mitambo-ini, ni tondu wawe witikirite gukorwo gitwandikira, ni tondu wawe urature mitambo-ini. Thank you so much. Mutongoretio ni mundu gwitwo Miga Steve, Ngai wa mwaro kurathima arogwika wega. Ngona mundu gwitwo Samithwa ukanjira onawe wi mitambo-ini, Ngai witu akurathime orogwata gwike wega. Ngona mundu ugwitwo Gideon Wanyuike, God bless you so much. Ngona mundu ugwitwo John Njiri, thengi muno makiria John Ngumi ona wene ndakuona. Mundu gwitwo Monica Watiri, thengi muno makiria na Mwangi ona wene ndakuona. Thank you so much. Ngai wa mwaro kurathima arogwika wega. Samuel mwana wa shosho kwerwa atia good morning urajira we kure mwana wa Kifishoi we mitambo-ini wega ta wega. Ngona mundu gwitwo Paul Ngige, thengi muno makiria ona mundu gwitwo John Gikeri, Ngai arogwika wega arokurathima ona kwaramirie mihaka yaku. Acio ni aria othe mathite na mbere na gutwandikira kuria mwena wa Facebook. Admilo Kingori wa Magumu arajira kure mwana wake na Gofu Nyandarua County tunawakilisha ndani ya show na ikariothe kure mwena wa Nyandarua kure gwitu, kure mwena wa Miharati Kiviveri Machinery kure guothe uri wega ta wega. Ngai wa mwoyo aromurathima amwike wega na aria ongi othe merugura mugambo wakwa. God bless you. Asante sana. Githaa giki tondu muthikiriria witu ni akoragwo akimenya ni githaa giake gia gukihura thimu, koguo thimu igakorwo iri engaged muno nginya na gwetha muhotani witu wira ucio gakorwo ari kivarwa. Ni twageithio ni Reverend Cyrus Migwe, thengi muno mutungatiri Ngai akurathime agwike wega. Ngama Ubiroi, asante sana. Geithika Paulo Ngugi wa Kibaũ-ini rucini rwega na yakirema ino ya studio uria tugwika no thimu ya wakarura tukuhuthira nigetha tukihurire muhotani witu Charity Muthoni. Geithika Sister Ajamuma kuma kuria Kirinyaga, geithika muno rucini na Reverend Njoroge Ngwenderu wa People's House of Worship Kagio, asante. Munene we ni wewe na kadi niki warega uhoro cio atiriri munene kana riu ugike atiriri uthi hare ha M-Pesa tuhe yake uthi hare ha M-Pesa munene uthake tawe tu ya kuhinyiriria andu aria thini Jeff atuhe thimu yake tuhurire muhotani witu aretwa atia. Jeff ni yake atiriri ndagatuhe thimu aikie M-Pesa no undu umwe niretana thina roka riri After 20 ikarengeka kana ni urarenga Rigwa ingira acoka yarengeka. Ni tondu githaa giki muthikiriria witu ni engagete ni undu wa gukihurira aria arenda gukiarahura. Ni tukiarahurane reke tukuhuthira thimu mwena uyu ni tukuhuthira icingi nigetha tugethe muhotani witu aretwa atia. Tukotuya namba muhotani witu ritwa riake wajiru niwe woya namba iyo mwana witu akarurama wewe wamehingura o haha macini-ini niagutwira uria aretwo ndwituna namba yake niga ndandika namba ihenya ni tukiamukire amuthikiriria tugetha murata uyu witu right tukiamukire namba cigana na thimu cigana na hari citigaite ndagika oro inya tucie hande wega thaa 11 na ndagika 55 wamwira tuiguite kiugo. Good morning. Ciro murega mwena wa Karura turiega muno makiria uyu Farothi wa thayo muhunjia munyere wa Bariga wa Kabatin Center na Kuru County Diuma mutambo-ini rucine ura murata witu etwo Maina wa Maguru tauma mitambo-ini ya Inoro FM na mundu gwitwo Beni Githua kuria Moro. Ngai amarathime matinde wega othe. Asante sana. Tukithina bena kwarahuna na guku kwa Inoro FM hari hothe ukiri
tukamukira thimu yaku wega ta wega. Good morning Inoro. Haya, tunyite oro uo. Hello, good morning. Turakuhorera kuma kwa Inoro rucini. Turakorwo ngiona we niwe muhotani witu muthenya wa umuthi. Marito maku na kuri uri? William Mwangi. We mwena uriku? Gathaji. Kithunguri. Congratulations. We niwe muhotani aria na Wanjiru rucini ruru rwega. William. Hi, good morning. Twagwetha muno na cia studio ni tuona kuoya gekarengeka niguo katiguo. Na ithuĩ twagikiuga tondu tukwenda kwaraniria nawe ri tuuga ithuĩ tutigukua ngoro tugwetha njira o ciothe iria tungihota kwaraniria na muhotani witu na ngiri 10 cirotuika kirathimo. Asante ndugitinde thayo. Thank you. Asante. All right, murata witu witagwo William namba yake irikite na 45 na inoka na 10,000 star 272 star 1 hash. Oh yes, nawe ukorokia mukira besha wega ta wega and star 272 star 1 hash na kwi mundu ugaga ni ngugeria akarega kugeria tu ugu horo wake wakorwo ati uhana ugu na rikorwo wagiri rucini ruru rwega tutigite ndeka igire tu nigira tukwa tukigwa kigwa kia muthinyo wa umuthi gatho cia mwanya ni gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ twamukire thimu igiri kana ithatu. Good morning Inoro. Sawa. Good morning Inoro. Paulo gumya kama kitwainira todo no. Ora mwalimu kimitu wa mwalimu wa bina na magwa bene magena muthenya mwega. Asante. Good morning. Wanjiru. Kwerote. Ni kwega muno. Ni kwega utiri na uru. Nigeria karura hau. Nimesalimika. Iri mwalira mundu toka mutu wiki motaga tikiri nyaga. Ndacokeria Ngai ni kunjara gatho ni kunjara horoga na ngigwa cuna murato twarithio gatukuga murathimo. Asante. Munjara hurire je kuya ninjoe ningerire. Na mupatro ni murithi wa kangara na matambi kesi angi motheri. Matikare hau matambi ni na roso muna murathimo muno ni Ngai na muthenya mwega. Asante. Thank you so much. Arata itorio the mato hurira thimu rucini ruru rwega kaiwa mwaro marathima aromeka maundu ma magegania. Amen. Asante sana. Mundu gwitwa mukera wake hoto kuma kabathi ndugakiuge tutinagio no message yaku Meri wake aragana Meja Samuel Wangombe, thank you so much. Mundu gwitwa Charles Wagas wake Gumo County ya Murang'a onaimwe tha Bob wa Makombo kirucini rwega. Thank you Pastor Jogumodia onawe tida thayo muthenya mwega nguhi wake Higo Mattress ona Pastor Gatifa na Mwaura wa Lois wake EFA na Kinuthia wa Crossline. No tugathie na mbere muthenya wa rucio gukorwo tukirora ndumiriri irio ratugitutumira tugakihoka muthenya wa rucio ni tukahota gukorwo tugithoma makiria ya iria twathoma umuthi. Kigo gitu na wageithio. No. John Miano. John Miano. Miano uyu umwe. Auga mitambo-ini sana na mwalimu Jagon. Okay, thank you muno mwalimu Jagon. Gitinde wega, asante sana. Mwalimu Jagon akoragwo murata witu muno makiria. Nitwageithio ni John Muthoga na Solomon Kimani wa nyina wa Addition na muthikiriria wothe urora tuthikiriria rucini ni twamukira ngeithi ciaku. Kigo gitu. Thimo 23 muhari wa mbere na nikio kiugo kiria patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSCOGW aciana ithui muthenya wa umuthi. Kigo kirauga atiriri riria waikara thi kurianira na mwathi wa bururi wimenyerere no ucio muri nake. Riria wagikara thi gukiria irio na mwathi wa bururi ni wega ugakimenyerera. Good. Nani huyo mko na yeye ucio mungethanire nake. Good morning. Good morning. Good morning Wanjiru and Wakala. Good morning. Mwenavai. Mwa tido wega. Kiro nyuno mwabiria muthenya. Already. Kiro atakwa.
ni kwega tukuga atiri na Wanjiru he kaundu tweka na thimu yako ai ati yao gegubataraga M-Pesa munene he kaundu tweka na thimu citu kegie wira karabatara o M-Pesa nĩ tweka citu i nĩ pesa cigana tutinahũthĩra credit nyingĩ 500 ai kamukuhũragĩra 07 kamukuhũragĩra matano hau tukũhũragĩra mũhotani arĩa ciringi 500 nĩ thimu yanyu tukuga atĩrĩrĩ one of the policies ya kambuni rĩrĩ ndũkanateithie kambuni nikio turakwĩra ndũkanateithie kambuni gĩthikimo harĩa nginyĩra thaa cigana ciru tandĩ ngwĩte wakarura tũrũge mwena waku atira aca atĩ tũtigũteithĩka twamba gũka harĩ we tugwete twambe twĩke ũguo nĩwe wanjiguithia karia atĩa mũndũ ũcio nĩgetha tũhe fomu rĩu tũiyũrie ya kĩrĩa ona no atucokerie weihũrie fomu mwĩkĩte wega mũrathiĩ wega anyway thank you so much arĩ gũkorwo ndĩ gũkũ ndĩ wika ngaga thikũ cigana ũna tondũ Nyox arĩ rũtha kĩambia hurahuru konge nake nĩguo atĩ kaikare mũciĩ na twana nakau kangĩ karagĩũka nĩ ma thank you so much nĩjitagwo Wakarura Wanyitu Geto Wanjiru wa Fausto tinda thayo. Thank you very much indeed. Nĩ kahinda kangĩ rĩu ga kũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria mũhĩa wa Maina nĩ arĩkĩtie gũkinya nĩgetha tũmenyithie marĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri na thinacara ĩrĩ gũkinya hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ kũingĩra moja kwa moja nginya mohoro-inĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa gũikarĩte gũkũ bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. Tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũkorwo we hamwe na ithuĩ na rĩu ikĩhanda wega thinacara cia rũcinĩ mathaa kwa Inooro FM tũkĩririkanio nĩ kana mathaa gũkũ kwa Inooro FM tũraikara tũkĩririkanagio nĩ Inooro FM o harĩa ũrĩ reke tũtwarane hamwe nawe nginya ciahande wega thaa ĩmwe rũcinĩ nĩ thinacara cia rũcinĩ mathaa kwa Inooro Ione Inooro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Here we go. Njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria wĩ ndereba wa taxi kana Inooro Oroshine. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri na mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja wa Kĩrosho nĩ arũgamĩtie wĩra maabitha amwe harĩa marutaga wĩra ceceni-inĩ ya Central gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa mwandĩki wa mohoro kũrĩa nenda-inĩ Albert Omondi Ojwang.
Kanja arugametie wira hamwe nage OCS wa ceceni ya borithi ya Central munini wa kana afitha uria wari wira mathaine ma utuko hindi iria gikuo kia Omondi giakorirwo gikihanika. Agere marugametio wira ni afitha uria warugamireire thero utuko ucio wa kuroka gukia muthenya wa ira oro hamwe na maafitha angi othe aria mari wira muthenya ucio wa utuko wa kuroka gukia muthenya wa ira. Oho ndumiriri-ini iria itumitwo ni mwaria wa borithi niwe Michael Muchiri Nyaga iroiga maafitha angi othe mangikorwo mahutanitie na uhoro wigie gikuo kiu gia kiriga ni marugametio wira uroriri utwiria urathie na mbere. Albert Omondi Ojwang harakuire na njira kiriga thutha wa gukorwo anyiteirwo kwao mwena wa Migori na gucoka guthamirio ceceni-ini ya borithi ya Central agicukirwo mahitia ma kwandika ndeto cia maheni nenda-ini. Na borithi maroiga ati gikuo giake kirahanikire thutha wake kwihurithia mutwe ruthingo-ini nginya aracoka gukua indi horo ni ureganitwo naguo na njira nene ni andu a nyumba ya Omondi makihinyiriria utwiria wa naihenya ukorwo gikinyanirio na mwandiki mukaru ministry-ini ya ugitiri wa thiini Raymond Omolo nduritie kugia na ukiririria riri utwiria wigie gikuo kiu gia kiriga urathie na mbere. I need to check to be able to give you the full facts. Yeah, because you know when there is a death, particularly where someone has not died in hospital, there's a process. You go to the police station, it's reported, and the police are able to give an account, and where possible, then we have to do a postmortem. Now, this happened yesterday. It's not possible that we have the full facts of the matter, yeah, but we will be able to avail that as soon as it's there. Yeah. I think the most important thing is just we stay calm. We have a professional police service, and we'll be able to get the full details of what may have transpired. We appeal for calm, but of course... Mbeu njithi hamwe na muingi wa bururi ni mendekithitie honge cia bata ta ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũrĩmi oro hamwe na kĩgĩna kĩa ũkũria ikorwo ikiheo mbeca nyingĩ makĩria harĩ bajeti ĩrĩa yerekeire gũthomwo. Minista wa kĩgĩna niwe John Mbadi agathoma bajeti iyo ya mũigana wa ciringi tiririoni 4 na bilioni 300 kuri muthenya wa kana kiumia-ini gĩkĩ kwambĩrĩria mathaine ma mĩarahuko kũrĩa bunge-inĩ. Na arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ na Inooro FM kũrĩa mwena wa Thika maraiga nĩ kũrabatarania thirikari yarahũre mĩeke ya mawĩra kũhetũkĩra kwambĩrĩria iganda nĩguo gũtigĩrĩra thĩna ũrĩa ũgũmĩire bũrũri wa kwaga kwarahũka wega kwa wonjoria nĩ watangĩkĩrwo na ihenya. Mwandĩkĩtwo kũrĩa Thika Moses Gigi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Akenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ maugĩte no mende bajeti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrongoreria gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ oro ũndũ ũmwe na kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera. Ũndũ wa mbere yambe itu empower ituhe ko ni mbeca cia kwambĩrĩria biacara tondũ gĩthingĩ gũkũ nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna wa wagi wa mawĩra tondũ nĩtwathomire no tũtirĩ mawĩra, koguo no twende bajeti ĩthondekwo tũririkanwo mũno. Ngĩenda thirikari ĩgathĩke mbeca nyingĩ makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ climate change tondũ mogarũrũku ma rĩera nĩmo mathiĩte na mbere na gũcũngĩrĩria bũrũri wa Kenya ũndũ ũmwe na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Mathĩna kĩũndũrita, mathĩna ma ng'aragu, mathĩna ma ikuũ, mathĩna ma mĩiyũro, mathĩna matiganĩte we makoretwo magĩtũmwo na bũrũri ũthiĩ hathara nene na ũgatũmĩra emergency fund nene makĩria harĩ gũthaitĩra maũndũ marĩa makoretwo makĩyumĩria kumana na mogarũrũku ma rĩera gũkorwo makĩhanĩka. Matongoretio nĩ Peter Kamau makiuga nĩ mamakĩtio nĩ mũbango wa thirikari wa kũrenga mbeca cia gĩthomo. Kũringana na ndũmĩrĩri iria twamũkĩrĩte nĩ atĩ sector nĩ inyihanyihirio mbeca na ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kũmakania, nĩ ũndũ wa gũtũma tũtigwo twĩna ciũria nyingĩ mũno. Hĩndĩ-inĩ ĩrĩa thirikari ĩra implement mũbango mwerũ wa kana mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBC ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩongerera mbeca gĩthomo-inĩ nĩgetha gĩthomo kĩheanwo gĩthomo kĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. No rĩu kũnyihanyihia mbeca na gũcieheria rĩ nĩ ũndũ ũratwĩkĩra kĩeha na tũkarigwo rũciũ rwa ciana citũ in terms of mathomo rĩ tũgũkorwo rũhana atĩa. Rĩu nona rĩu cukuru nyingĩ ũigua ona capitation nĩ iceragĩrwo mũno, ndimenyaga kana nĩ mbeca cianyihirio kũu kana nĩ gũkĩaga gũgĩtũmwo mbeca macukuru-inĩ itũmwo. Oho makĩenda thirikari ya President William Ruto kũrongoreria kũrĩkia tabarĩra iria ĩkoretwo yambĩrĩirie handũ ha kũhanyũka kũhingũra tabarĩra ingĩ. Kũrĩa mbeca ingĩ ndũ ciĩkĩrwo ũingĩ mũno rĩ nĩ mĩradi ĩno ya barabara yanjĩrĩirio na mĩradi ĩrĩa ĩngĩ yothe yanjĩrĩirio hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩrũgama.
riu miradi yo ri ni gubatarwo irikio kuu nikuo mbeca ingiuga ciikirwo muno. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Nĩ ngatho Ngigĩ. Tũthiĩ nja bũrũri kũrĩa borithi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Colombia marathuthuria ngero ĩrĩa mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa ũthamaki wa bũrũri ũcio arahũrirwo rithathi na gũtigwo arĩ hatĩka-inĩ mũcemanio-inĩ wa kĩũteti wa kambeini. Miguel Uribe Turbay ũrĩa nĩ seneta wa mĩaka 39 arahũrirwo rithathi maita matatũ, igĩrĩ ikĩmũhutia mũtwe wake akĩarĩria mũcemanio wa mũingĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Bogota. Borithi maroiga nĩ marĩkĩtie gũikia ngono mwĩkũĩrwo wa mĩaka 15 ũrĩa ũranyitĩirwo harĩa ngero ĩno ĩrahanĩkĩire. Na mũtumia wa seneta Uribe nĩwe Maria Claudio Tarazona nĩ ũrĩtie mũingĩ wa bũrũri ũcio wa Colombia ũhoere mũtongoria ũcio akiuga arĩ hatĩka-inĩ na no Ngai ũngĩhota kũmũhutia na guoko gwa tha nĩguo arahũke rĩngĩ. Kĩama kĩa Uribe nĩkĩo Centro Democratico Party nĩ gĩkũmithĩtie ngero ĩyo ĩgĩkĩenda ũtuĩria ũkorwo ũgĩtabanio na ihenya nĩ honge cia ũgitĩri bũrũri-inĩ ũcio. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega wona ciĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Reke twambe tũrore ũrĩa gũgũtinda kũndũ kũingĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha andũ magĩkorwo mebangĩte na njĩra njega arĩa megũkorwo makiumagara rũcinĩ. Na gwa kahinda ka mũthenya wa ũmũthĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kwĩna kariũa oro ũndũ ũmwe na matu, degrees Celsius ikiambatĩra nginya 24 na kũgwa nginya 14. Mombatha nĩ degrees Celsius 29 na kũgwa nginya 22. Gĩthumo 18 nginya kũgwa 26. Eldoret 12 igũkorwo inini makĩria, no iria nyingĩ nĩ 21. Mwena wa Naikuru 24 na iria ikũnyiha mũno makĩria na 14. Mũikari wa Nyeri na nĩgũgũkorwo kwĩna heho ĩkũhutia degrees Celsius 15 no ũrugarĩ wambatĩre nginya 22 na kuo kũrĩa Marsabit ũrugarĩ wambatĩre nginya 24 na gũcoka kũgwa nginya 17. Ũguo nĩguo gũgũtinda mũthikĩrĩria, ikara wĩbangĩte na ũmenye ũrĩa maũndũ magĩikarĩte. Kũndũ kũingĩ nĩ gũtanyĩte gũkorwo kũrĩ na heho, ũguo mĩrimũ kana homa na tũthũri nĩ tũgũkorwo tũrĩ tũingaingĩ makĩria, ũguo thiĩ na mbere na kwĩmenyerera. Nĩ thinacara ĩhetũkĩtie wega ndagĩka 15. Rĩerekana yure Inoro FM tũrĩ o mbere. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Inoro. 101.9 FM. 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 101.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Arĩ thinacara na ndagĩka 15
riu ngwambiriria ku ucio ni mwone thibitari mwene nyumba ni aretie rent mweri wikona na mushara nduri hakui kuma we ni ndi thirikari-ini no maundu mandituheire muno ona ndie ngwambiriria ku haya kuguo kwina MyMobi ino ni app ya aruti wira thirikari tani na ndurabatara garanta MyMobi niyo maundu mothe ukeheranirio na stress turakurehera MyMobi njira njeru na ya mwanya ya kwigwatira ngombo ya hi na hi kuri aruti wira a thirikari uraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 irio uracoka ukariha kuma payslip-ini yaku ya mweri uria urumireire hura *531# o riu wiyandikithie niguo umenye ungiheo ngombo ya mbeca cigana ndurabatara guarantors kana kuihuria maratathi urabatara o kuhura *531# utangikirwo MyMobi chapa bila drama uko sorted. Riu ni thinashara hitukitie wega ndagika 13 ti 15 reke twambe twarahure andu aria marikitie kwarahuka rucini ni ndona mundu witagwo Miri wa Kiaragana Kirinyaga Toni wa Tukutuku Michael Jogu wa Kivirigwe Maina wa Magoro Diragwa Famco gari KCH 205A moto kubwa na Gilsako Inoro Bingwa hari gari cia Matara Sako ona cio ndiramenyithio ni marikitie kwarahuka rucini Reverend Patrick Waweru kuma Charismatic Catholic Muturi wa Super Metro kuma kuria mwena wa Ruirugaithika Kihunguro Wadura wa Kangema Sister Jamuma Gakunyika wa Jane PK Wamso Kanyi Dancer Buruma Tigari thank you very very much na mundu witagwo Hiti wa Mwaganu ndona mundu witagwo no wa Kihara wa Kiganda na Lois wa KFA wa Kamano wa Kirere William Kafugi kuma Mathira Charles Manje geithia mundu gwitwo Patrick Memathuki Mohokera wa Kihoto Jogoi Shagashiro na mundu ogwitwo Jaba wa Makutano Masagana Sun City wa Matara Joseph Gathu pole kore Dugire Swamere negotigwo mamu wa mwarimu Gladwell ohio wa kwa White Helen Mama Ignatius thank you na mundu gwitwo John Githenya kuma Hiltiti Mborowa urauga ni urikitie kwarauka Dongoga Shegwa Karuki Mushombi Jogona Kafuro na mundu gwitwo Charles Wagas Helen Mama Ignatius Divine Mercy thank you na rohio wako White asante sana ugena muthenya mwega na niki hamuno kuona mwanake ni akunyitwo kuma kuria Homa Bay na karehwo mucii wa Nairobi Kenya agatwarwo Central Police thutha wa mathaa manini mwanake ucio agakorwo akwite na riboti rirarekereirio ni maabitha a borithi ikaga kuringana na uria mwanake ucio ahana niki hakinene muno kuona ithe wa mwanake ucio akirira na njira nene muno akiuga riu munene ucio urerekana niwe watumire murio anyitwo onake no ende macemanie amurage niki hakinene muno thirikari kana maabitha a borithi na njirigite kuga haha kaba mundu anyitwo ni mikora kuri anyitwo ni thigari niki aranyitwo ni thigari athie kuo agakuona njira ri na kiriga riboti igacoke kauma weita na shati wehorithie na ruthingo wakua macio nimo maundu maria turona na niki hamuno muno makiria kuri aciari kuri ciana na kuri mundu o wothe ungikorwa kiruta thirikari mahitia ni thinashara ihitukitie ndagika 15 pole sana mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha tere iguru no irashinda muno Inoro kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune hũra *860 282# makagio ni Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio ni Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigie jehanamu takĩmakio ni Ngai kwamukira rwimbo makagio ni Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku tũskize tune hũra *860 282#
Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha riu kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakuriha uria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano rurumia ngari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425 We Go, let's go. Hatiri undu ungi umuthi ni Jumatatu ni twambiriria kiumia maundu ni maingi maria mari kuo deadline ya kuriha nyumba ni weno no gaikara ukiuragia ugubanga maundu maku atia ithui no tugukwariria tukwire ati ni tugubangite kuria kwa rembesha maisha no ni gwenda kwamba guguthomera kiugo muthenya wa umuthi nigetha wikare wi mundu bangikite nigetha wikare maundu maku makibangikite na njira iria njega. Mathayo 6 muhari wa mbere ekuga atiriri wimenyererei mutigekage ciiko cianyu iria njega mbere ya andu nigetha muonagwo nio nigukorwo mweka uguo mutiri na ngatho mukona hari ithe wanyu wi iguru. Mathayo 6 muhari wa mbere ekuga uu wimenyererei mutigekage ciiko cianyu iria njega mbere ya andu nigetha muonagwo nio nigukorwo mweka uguo mutiri na ngatho mukona hari ithe wanyu wi iguru. Ni Mathayo 6 muhari wa mbere wathoma hau ni ukuigua maundu mari mega no tukiuma hau maundu-ini ma guthoma kiugo reke nguririkanie cia rembesha maisha o toria tukwiraga twina mbia kimanjika gia kuma ciringi 1,100 guthi na mbere reke tukunengererie mbeca ici ukuya thimu yaku uthie haria ha *272*1# *272*1# uingire kuria kwa rembesha wigurire voucher na wegurira voucher ni ukuona maundu maku makiagira wetereire ki angikorwo ndugurite voucher wigurire oro riu oya thimu yaku hinya *272*1# uhote gukorwo kigurira voucher na wegurira voucher ni ukuhota gukorwo kiagirirwo ni mahinda na maundu maku makorwo makiagira wetereire ki ndukioya thimu yaku wike uguo twaria moja kwa moja nigetha riu kuma hau tukorwo tugithie na mbere no mbere ndaya muthikiriria no gukuririkania ikinya rikoragwo riri ihuthu ni kuoya thimu yaku o thimu yothe uhinye *272*1# na ni njira huthu muno o toria urihaga parking kure Nairobi County kana Kiambu County warikia gwika uguo riu muthako wa rembesha maisha ni ucokerere niguo guthakirira muturire makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca baribari tabarani ciothe citu urabatara kuhinya *272*1# urumirire mitaratara rembesha maisha ni hitukine gathurimo ni BCLB license number 199 muthako timwageru kuri mundu takinyete miaka 18 betting no egoikie kana eguthukiria meciria thaka uri na wigiririki reke tuthie kuri We Go dereva tathikiriria ungikorwo wi dereva wa taxi boda boda ona kana highway na ngari yaku kometi hau parking ine riu kwina njira njeru ya guthondeka mbeca nayo iretwo We Go kwa We Go nduri o dereva tu uri partner no guo ni kuga urathukuma mbeca makiria ni uraheo commissions njega ya 10% gutire marihi mahithanie na nduri gutire drama niguo kuingira kwa We Go urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, logbook yaku na kibande ni njira ya mituki huthu na nduraheo turugano. Download We Go app thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo kuri We Go kuri 20425 ona ewe ikie kuo. Riu ni hinda ria We Go angikorwo ni ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega We Go, let's
let's go maundu ni megukorwo mari mega na wona twacokereria no tuguthie gwa Citizen Duka umenye ro gikara wega na bekoragwo ri *487*5# ukagura kirio kwenda wiki ino twabe tuikirie muthikirire na tugicoka ni tugugutwara moja kwa moja kwa andu megwitwo Syngenta koragwo iri njega kuri we murimi ugikara we standby Haya, nitukoretwo tukiaria uhoro wigie murimo witagwo coffee berry disease na tukaria uhoro wigie coffee leaf rust. Ino ni mirimo ikoragwo ikigumira mimera kana mumera wa kahua ugenda gukorwo ukiona faita ugenda gukorwo kiruta wira uria mwagereru sharania na dawa ngurani kuma kuria gwa kambuni egwitwo Syngenta ni makoretwo makurubuitie ihinda iraya muthikiriria magakuhe mweke wa gukorwo ukirima urimi wina umithio to kurima ni kurima urimi wina umithio na nikyo ngwenda gugutwara kuri dawa ya kunina coffee berry disease na coffee leaf rust. Tunari horo wigie Quadris kuma gwa Syngenta ugenda mimera kana mumera ucio waku ikare wega no nyihanyihie mirimu yo ya coffee berry disease na coffee leaf rust sharania na Syngenta. Hari dawa igi etagwo Quadris ino tumitaga broad spectrum ni fungicide muthikiriria ya kurwa na coffee berry disease na coffee leaf rust thini wa mumera waku wa kahua. Wina Quadris mimera yaku kana mumera waku wa kahua nwonaga mathango ma green berry ciaku kana mbegu ciaku cia kahua ikongongerera urito makiria na to uguo tu tugaga a healthy coffee bush yokanaga na kunyihanyihia mirimu ya coffee berry disease orodo mwe na coffee leaf rust. Ugenda maundu maku magere muthikiriria shagura Quadris norekira gramu 4 ari lita 20 cia mai. Quadris ni onekanaga duka-ini e hakuhi nawe duka ya urimi. Quadris ni njega kuma gwa Syngenta namba ni weno 0725 55 44 16 0700 340 270. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Na to uguo tu matiri na dawa oyo tu ni mari na dawa enge ingenda gukumenyithia. Twarikia dawa etagwo Quadris twaingira kuri dawa enge etagwo Mastercorp. Mastercorp ino nayo ikoragwo iri dawa njega ya gukorwo ikirora mirimo ngurani. Dawa ino ya Mastercorp ni ikoragwo ikinyihanyihia mirimo iria twitaga ya early na late blight. To uguo tu ni ikoragwo ikinyihia mathangu maku gukorwo mari na makanya ugenda gukorwo ukirwa na murimo ucio kana ugenda gukorwo ukirwa na mirimo iyo sharania na Mastercorp. Mastercorp ni njega ni tondu no ngimetukania na Quadris ni hotaga gukorwo giguteithiriria na njira iria njega. Wetereire ki no umetukanie Quadris oro ndomwe na dawa eno enge egwitwo Mastercorp. Mililita 40 urekira lita 20 cia mai no kahota gukorwo giteithika. Na ningi undu uria wi bata ni ati dawa ici ni cikaikarangaga ingigathambio ni mbura no uguo ni guteithagirira na njira njega. Waguthuka nduka-ini muthikiriria wicaririe dawa icio ndakwira moja kwa moja nigetha ihote guguteithiriria gukorwo ukirwa na mirimu iyo ngurani. Wenda kunina mirimu yothe muthikiriria sharania na Mastercorp, sharania na Quadris na hatiri undu ungi. Riu we ni waingira mbeca-ini coffee berry disease ni woranwo nayo na hatiri rutanganja maundu maku ni mekwagira. Reka tuikirie muthikiriria tuoka ni tuguthie kwa Miravis Duo orodo mwe na Orondis kuma kuria gwa Syngenta. Namba nicio ndakunengereria ciandike o ringi 0725 55 44 16 0700 340 270 ote gukorwo kirimo urimi wina umithio. Moru
Ona kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia. We nawe nĩ wendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikĩrĩ nake ici iratũngithania marori goko kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka. Na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtũragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe. Koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wekinye Agrovet nĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 27 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro muciĩ wa tũginotana ũgende mũtare nitwacoka gwa Syngenta nigetha tukore uria maundu maikaire kuo. Nitwaria uhoro wigie dawa igiri, dawa ya kana twaria uhoro wa dawa igiri. Dawa ya mbere igwitwo Quadris, dawa ya keri igwitwo Mastercop, dawa ya gatatu etagwo Miravis Duo. Miravis Duo ikoragwo iri mutukanio wa dawa igiri muthikiriria na ikoragwo ithuthuritio wega, uguo ni mamenyaga mumera waku. Mumera wa kahua ni wa bata muno, uguo murimu uria uhutagia mathango ugwitwo leaf spots, early blight, late blight, powdery mildew nere ikoragwo ikinyihia magetha maku no kaga baita. Uhoro mwega kuma gwa Syngenta East Africa aya makoretwo mekite uthuthuria na makona nigetha unine kiraka kiyelo kimuhu muthikiriria. Huthira Miravis Duo rate ya mililita 15 harĩ lita 20 cia maĩ. Hindi ya kuhuthira Miravis Duo muthikiriria ni ukuhota gukorwo kinina kana ukihuthahuthia murimu ucio na to uguo tugakorwo thayo waku ni wacoka ukona mbura yaura ni uguikara wega. Thikũ 3 ni uguhota gukorwo gitua kahua gaku. Riu we muthikiriria ni wega wibange. Miravis Duo ni hotaga gukorwo giikara wega na igatũma magetha maku mongerereke no kagia na mbeca nyingi. Uguo niguo kuri Kinga Thabiti. Miravis Duo tumetaga Kinga Thabiti mapato zaidi. Hari dawa ĩngĩ ya mwisho ĩgwĩtwo Orondis Ultra igiragĩrĩria downy mildew, late blight, oro ũndũmwe na mathangu maku, oro ũndũmwe na mũkori na mahũa na matunda magaikara wega. Ikagirĩrĩria kũbutha kwa matunda na igiragĩrĩria infection mĩmera ĩyo ĩngĩ. Wenda kũnyihanyihia mĩrimũ ĩyo, Orondis Ultra nĩ igaga mũmera waku mwega. Thikũ 14 mũmera waku gaikara we mũrũmbũiye na njĩra njega. Mathangu maku na mũkori tithambagio oro ũguo nĩ maĩ. Thikũ 3 thutha wa gũkorwo ũhuhĩrĩte no hote gũkorwo gĩtua kahua gaku. Orondis Ultra muthikiriria nĩ njega. Mililita 8 harĩ lita 20 cia maĩ nĩ ũkũhota gũkorwo gĩteithĩka. Orondis Ultra mapato safi, deal poa. Wenda maumĩrĩra mega hũthĩra Miravis Duo, ĩkĩra Orondis Ultra na ũcoke ũtukane na dawa ĩgwĩtwo Ridomil Gold. Chagua Miravis Duo na Orondis Ultra msimu huu upate Kinga Thabiti mapato safi na deal poa. Uhoro makiria 0725554416, 0700340270. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Nĩ Thinashara na nuthu na tuthiĩte oro wega ikihada thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Maya nĩ mo tũgũkorwo tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikihada wega thaa ĩmwe, maabitha kĩhĩria ceceni ya Central gũkũ Nairobi kũrũgamia wĩra kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Albert Ojwang.
Kenya kuhinyĩrĩria budget ĩrerekeire gũthomwo ĩrongorerie kũmahũthĩria ngarama ya mũtũrĩre, na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president bũrũri-inĩ wa Colombia kũhũrwo rithathi na kũgurario ũru mũno. Wona ciahanda thaa 1 cia rũcinĩ, macio nĩmo tũgũthomerwo nĩ Mũhĩa wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Hatiri ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria nĩ gũthiĩ moja kwa moja, na rĩu nĩ thinashara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 32 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Mũgeni mũtare Inoro FM. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ twacokereria na twathiĩ rĩu magathĩti-inĩ maitũ twĩna Mũhĩa wa Maina, na karibu sana Jama. Asante sana Jeff. Ndĩ thayũ mũno, weekend yakwa ĩrarĩ njega. O tiga kĩũndũ kĩu kĩa mwanake ũcio ũretwo Ojwang gũkuĩra moko-inĩ ma borithi Central nĩ kĩndakarĩtie mũno nĩ kĩũndũ kĩu. Nĩ ũhoro mũũru mũno tondũ rĩrĩ mũndũ ũrarĩ mũgima rĩ atĩ nĩ andĩka tweet kana kũrĩa X, ndiũĩ nĩ mũnene ũrĩkũ wa borithi arandĩkire maũndũ make, mũndũ akagĩrwo kilomita 385 kuma Homa Bay, agoka na ndarĩ na thĩna, agacoka gũgatuĩka atĩ nĩ arehũrithirie mũtwe rũthingo nginya arakua. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũũru mũno tondũ nĩ mwana wa mũndũ, onakorwo nĩ mahĩtia marĩkũ arekĩte, kwĩna watho na watho wake nĩ atĩ anyitwo akinyio igoti-inĩ atuĩrwo no ti kũragwo. Already rĩgĩte kũmwĩra haha twĩna nyokabi atĩ thikũ ici mũndũ anyitagwo nĩ maabithaa borithi, anyitwo ona kaba magĩkũragĩre hau hanyunja handũ ha gũthiĩ gũkũragĩra ceceni-inĩ ya borithi. Nĩ kĩeha mũno kũrĩ aciari na kũrĩ ona mbeũ njĩthĩ kana mũndũ o wothe hihi ũngĩkorwo kĩũria thirikari ciũria kana hihi ũngĩkorwo gĩ-criticize nĩ kĩũria kĩnene mũno kĩu. Mau hena watho wĩho taramenyekana ũra-interpretwo atĩa nĩ honge citũ. Tarĩu he mũirĩtu wĩtagwo Rose Jerry wanyitirwo ũguo atĩ nĩ andĩka ũhoro wĩgiĩ finance bill, andũ marute mawoni mao, araikara cero thikũ 4. Rĩu ũcio nake nĩ mwanake o kwandĩka Twitter-inĩ akagĩrwo, rĩu ningĩ nĩ arakuire. Muoyo wa mũndũ ũcio tondũ ndũgacoka rĩ, biũ mahe mũthigari ũratembea ũguo akĩmenyaga ena thakame moko nĩ ũndũ wa mwanake wa mũndũ tararĩ na mahĩtia. Ndaiguire mũndũ mwagĩtarĩria atĩ maitho make, guoko gwake, mũtwe, kũringana na riboti ĩrĩa ĩraheanagwo rĩ, maũndũ mau matiratwara. Hena nginya mĩario, arata ake nĩ mamũhũrĩire thimũ ĩmũnyite nĩ thigari na akiuga atĩrĩrĩ, mũgoka Monday mũndeithie kũrĩha bill tondũ nĩ kĩrĩa ĩtagwo andũ bodi, tondũ nĩ arakĩmenya nĩ egwĩtwarwo igoti-inĩ ũmũthĩ no gũtina kinyanĩra. Rĩu nĩho ciũria iraumĩria atĩrĩrĩ, mũndũ ũraugaga agoka kũrĩhĩrwo bodi rĩ, ararĩ na matanya ma kwĩyũraga? Hau thigari ona hapana. Hiyo ni makosa kubwa sana, nĩ kĩeha mũno kĩu. Haya, reke twambe tũrore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkũingĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo. Gũtirĩ maũndũ maingĩ. Thikũ 1,000 thutha wa President William Ruto kuiga Biblia thĩ, gĩtwe kĩkauga siku 1000 baada ya kuweka Biblia chini. Thirikari ndĩkoretwo ĩgĩkinyanĩria mawĩra milioni 1 marĩa eranĩire.
maundu megie mathina maria makoretwo ministry-ini ya ugima wa mwiri, uhoro wigie kurugamirirwo gwa githomo ni kuhoshete na njira nene muno, na to uguo tu kuongerereka na gukorwo akenya makirihio magoti mena goro. Mau ni maundu maria mega thirikari ikite. Magetha ma mbembe ni mongererekete thutha wa thirikari kugwithia bataraitha. Kenya ni yandikite kana thirikari ya Kenya Kwanza ni yandikite arimu 76,000. Thirikari ni hotete gukorwo igicokaniriria motungata kana 22,515 kwitukira mubango wa e-Citizen, na kamwisho ni ati thirikari ni heanite kigina kia Hustler Fund, besha iri koretwo igiteithiriria wananchi. Macio no maundu maria hotete gukorwo igika, no maingi ni maria iratetio ati ndikinyaniria. Wathie page 3, hari muiritu retwo Faith Mumbua. Faith Mumbua ni muna. Ni cousin wito? Ni my cousin. Okay. Haya, tuthie page 9. Tathikiriria. Kisura aonya wa baba kanisani wakome kummezea mate. Niĩ ndiũkĩte gũkũ gwetha maũndũ megie wendo, njũkĩte kanitha gwetha ũrata wakwa na Ngai. Ngai nĩ wendo na ithuothe twagĩrĩirwo nĩ kwendana, no nĩ ndiũkĩte gũkũ mũhũragĩre thimũ, ũkĩndũmagĩra SMS, nĩ njũkĩte gũkũ kuhoya Ngai. Mũndũrũme ũmwe rĩ araugire ati kana kuratuika mũndũrũme ũmwe rĩ wale maramũikiria ndwano rĩ ni pastor. Na huyu Jombi azuiwa? Jombi azuiwa kuona mtoto wake kwa kuandamana na demu nyumbani kwa ex wake. Mũndũrũme ũmwe nĩmerĩgĩte gũtigana na mũtumia wake, na matigithanio nĩ igoti akĩrwo nĩaronaga mwana wake thikũ cigana harĩ mweri ũmwe rĩ akona mwana wake maita 3. Rĩu nĩathire agĩetha mũtumia ũngĩ nĩwe maikaraga nake. Muthenya umwe aramwira ehe tondu ndahairwo ruthari tani tuthie tukone mwana uria wakwa makinya ri mwiretu ndana mahingurira no niki tondu mwiretu ucio ni akoragwo ena mwihoko ati muthuri wake ni magacokanwo. Okay, mwisho haya twathie riri ngatheti-ini ya Business Daily. Uhoro uria uhetwo rito karatathi-ini gaka ka mbere ni uhoro wigie igoti riria rirengagwo aruti a wira riria ritagwo PE. Ona gutuika mwaka umwe ni muthiru kuringana na ithabu riria riumite kuria ministry-ini ya kigina iria tongoragio ni waziri witagwo John Mbadi. Mwaka uyu urathie guthira wa kigina, ministry no yonganitie ciringi bilioni 412 na ciringi milioni 10 hari kigina kiu gitagwo PE, mbeca iria irengagirwo haria gikingi-ini. Ihinda-ini otariri mwaka ucio rathirire, thirikari yakoretwo yonganitie ciringi bilioni 390 na milioni 96 nita kuonania mbeca ici irakũrire tu ona gĩcunjĩ kana ciringi bilioni 12 nita kuga gũtirĩ mawĩra makoretwo marĩ maingĩ ũguo marĩa makoretwo makĩandĩkanwo tondũ mbeca ici cigĩkoragwo ikĩrengwo thĩinĩ wa mũcara wa mũruti wa wĩra. Irakũririo na gĩcunjĩ kĩa 5.4 harĩ igana harĩ mĩeri 9 ya mbere ya kuma mweri-inĩ kana ĩrĩa ĩrathirire mweri-inĩ wa gatatũ mwaka ũyũ. Nĩ riboti kuma kũrĩa ministry-inĩ ya kĩgĩna gũkĩrĩkana mbeca icio ũrĩa kũrathiĩ gũkĩonekaga ũrĩa thirikari irarenga andũ mĩcara mĩingĩ, kambuni nacio irahe andũ mawĩra ma kandarathi handũ ha wĩra ũrĩa wa gũtũra kana permanent and pensionable. Rũgano rwĩrĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩyo ya Business Daily ĩrĩa twaiga thĩ. Rĩu tũthiĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwa CBK tumenye ũrĩa mbeca iracenjania, ciringi ya Kenya ĩgĩkũranio na mbeca cia mabũrũri ma ũgeni-inĩ. Ciringi ya Kenya ĩgĩkũranio na euro ĩroka ciringi 147 na thedinya. Sterling pound ĩroka ciringi 175. Dola ya Amerika ĩrũgamĩire ciringi 129. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania na nĩ twoiga thĩ ngathĩti ĩyo ya kana twoiga thĩ rũrenda rwa CBK na ngathĩti cia Taifa na Business Daily. Twambie na ngathĩti ya The Standard. Mafitha a borithi nĩ maraheanire kana nĩ maratarĩirie ũndũ wa gũthekia mũndũ makigeria guthikania uria mũyuthi ũmwe arakwĩrĩire moko-inĩ mao thutha wa gũkorwo aikĩtio ngono kuma Homa Bay kũrehwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kũrerĩkana maũndũ marĩa thirikari kana maũndũ marĩa borithi mararutire matiratwarana na maũndũ marĩa marerĩkana marahanĩkire. Kĩrĩa gĩatũmire mũthuri ũcio kana mwanake ũcio aikio ngono atĩ nĩ tondũ nĩ andĩkĩte tweet igũrũ rĩgiĩ mũnene wao.
nĩ kũrakorwo gũkĩhithũrio maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũrĩa maabitha a borithi makoragwo marĩ na nyota wa thakame na kũraga mbeũ njĩthĩ, na mũno makĩria gũgĩkerĩkana atĩ gũkũ nĩ gũthirĩkia a Kenya. Kĩũria kĩnene gĩkorio atĩrĩrĩ, no gũtũhonokia ithuĩ a Kenya? Karatathi ga gatandatũ nĩko gatarĩirie ndeto ici ciĩgiĩ mwanake ũcio ũrĩa ũroragirwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga kuma kũrĩa Homa Bay. Nĩ mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 31 etagwo Albert Ojwang, na kũnyitwo gwake na kũragwo gwake mũthenya wa Jumamothi nĩ kũrĩtie ciũria nyingĩ mũno thutha wake gũkorwo arehetwo kũrĩa Central Police Station. Atĩ ithe aratarĩria ũrĩa Ojwang arutirwo kũrĩa kwao Homa Bay akĩrehwo Nairobi, na atĩ nĩ maabitha erĩ a borithi mokire na mamakorire makĩrĩa ranji gĩcagi-inĩ gĩgwĩtwo Kakoth Village, Kokwanyo Location, Kabondo, Kasipul, na makinyire kũu thaa 7:30 magĩkĩmwĩra kĩrĩa kĩngĩtũma mwanake wake akorwo akĩnyitwo, na mamũikia ngono magĩgĩthiĩ nake. Na amũria kĩrĩa gĩatũma mwanake wake anyitwo, nĩ maugire atĩ nĩ andĩkĩte maũndũ megiĩ mũtongoria kana hihi mũnene wao, na harĩ mũthigari wĩtagwo Sigei werire mũthuri ũcio atige gũkorwo akĩũria ciũria nyingĩ. Mũthuri ũcio etagwo Meshak Opio, na agĩtwarwo Mawengo Police Station. Thutha ũcio nĩ acokire agĩkĩbukwo kũu na agĩcoka agĩtwarwo kwa DCI headquarter gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Kũringana na Opio, arauga we na mũrũ wa nyina nĩ marũmĩrĩire maabitha acio a borithi nginya Mawengo Police Station, makĩmwĩra atĩ makoretwo magĩetha mũriũ na mũndũrũme ũngĩ kuma kũrĩa Gĩthii nĩ tondũ wa gũthũkĩria mũnene wao rĩtwa, makĩmwĩtaga atĩ we nĩ mũici wa indo cia mũingĩ. Nĩ mamatarĩrie ũrĩa megũkorwo makĩmarũmĩrĩra nginya kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nairobi, na Opio nĩ ahotire gũkorwo akĩaria na mũriũ o rĩrĩ atwaragwo Nairobi, na akĩmathaitha mũno akĩmera nĩ akoragwo na thĩna wa mũrimũ wa asthma, no maabitha acio a borithi matiamwarĩirie. Mũthenya wa Kiumia, Opio nĩ athire Central Police Station nĩgetha agakĩrore mũriũ. Akinya kũu, maabitha a borithi makĩmwĩra, we mũthee amothi ũnyue cai ucoke ũke ũtũrore mathaa-inĩ ma thaa 4. Na hĩndĩ ĩno yothe maramwarĩria rĩ, mũthuri ũyũ ndaramenya atĩ mwana wake nĩ akuire ũtukũ ũcio. Nĩ ambĩrĩirie gũkorwo akĩigua ngoro yake na thakame yake ĩgĩteng'era, na akĩmwĩra nĩ arenda gũkorwo akĩona mũriũ. Ũguo nĩguo acokire kũmenya atĩ mũriũ nĩ akuĩte. Acoka thaa 4 mũthikĩrĩria nĩ akorire abitha ũrĩa ũkĩhunjagia kũrĩa ceceni-inĩ na maabitha amwe a borithi, na magĩkĩmũtwara kwa OCS, nake OCS akĩmũtwara kũrĩa gwa sub county commander, akĩmwĩra atĩ hey, mũrũguo rĩ nĩ arehũrithirie mũtwe rũthingo-inĩ na aracoka arakua aigĩtwo cero-inĩ yake. Ojwang ararĩ mũrutani na nowe mwana wa mũthuri ũyũ gwĩtwo Opio, na arauga mũthuri ũyũ kana mwanake ũyũ arakoretwo ahikania na ena kana ka mĩeri 2.5. Arauga niĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũrakaru mũno, nĩ mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya mũno, nĩ ngoretwo ndĩrutanĩirie mũno kũrera mwana ũyũ, kũmũthomithia nginya gĩkĩro kĩa university level. Ndarutire wĩra kware mĩaka 20 nĩgetha tu mwanake ũyũ one wĩra akandeithia ũkũrũ-inĩ. Akoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma manjũragĩre mwana wakwa? Ndĩrehoka no njemanie na mũnene ũcio wao anjũrage niĩ mwenyewe. Gwatwarwo kana riboti yarũmĩrĩrwo kũrĩa Mbagathi Hospital, kũratuĩka atĩ agĩkinya rĩ ona arĩ mũhurũku. Karatathi-inĩ kau ga gatandatũ itambũrũkĩtio wega. Rũgano rũu rwĩna kĩeha. Twacoka karatathi-inĩ ga kerĩ, Akenya rĩu nĩ magĩte gwa kũhũgũkĩra tondũ mũbango kana ũtungata wa SHA ndũkoretwo ũkĩruta wĩra ta ũrĩa aingĩ marakoretwo makĩrĩgĩrĩra. Kũringana na rũgano rwandĩkĩtwo karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno, tũrerwo rĩu andũ aingĩ marathiĩ kũrĩa nenda-inĩ ĩrĩa njigua andũ makiuga Google, magathiĩ gwetha ũrĩa mangĩona motungata, hihi akorwo nĩ handũ haratura mũndũ akamenya nĩ ndawa irĩkũ angĩka, na hihi mũndũ ũrabatara gũkorwo agĩka exercise agakorwo akĩmenya ũrĩa gwĩka kũhĩtũkĩra nenda cio kinyanĩria wa kĩrĩu. Harĩ rũgano rũheanĩtwo haha rwa mwanake wĩtagwo Okumu warĩ na thĩna wa nerves, na hĩndĩ ĩmwe thĩna ũyũ ũkĩmũtoria nginyagia akĩaya kũremwo nĩ kwaria. Aroiga andĩkaga kana aragia na njĩra ya thiomi kana akandĩka karatathi-inĩ, no nĩ acokire agĩthiĩ thibitarĩ-inĩ
nginyagia agikorwo akihona ambite gukoma nginyagia kuria thibitari ICU thibitari-ini wa Kenyatta na kurerikana tondu woria ataramu a maundu morigitani makoretwo magitia mbeca nyingi nginyagia thibitari-ini cia muingi riu ahugukiire guthie kuria nenda-ini gwetha uria agikorwo akiona urigitani wake oha karatathi-ini gaka ga keri tugitigana na rugano ruu rwa Okumu ni muiritu twathie karatathi-ini gaka ga keri ni uhoro wigie homa ya COVID-19 ataramu ogima wa mwiri guku bururi-ini witu wa Kenya ni maroria Kenya maikare mehugite muno tondu kuria bururi-ini wa Ngeretha kurerikana king'uki gia COVID-19 ni kirurumukite ringi kuri na namba nene muno ya arwaru makoretwo makiandikithio matuku-ini maica ikuhi ndakora rigitari witagwo Omo Anzala ni mutaramu wa maundu megie mirimo ya virus iria gwatanagio na njira ya riera thiini wa University ya Nairobi aroiga murimu wa COVID-19 ona akorwo no wanyihanyihire nduri wathira pio mĩĩrĩ-inĩ ya andu ona gwituika andu makirwara matigikoretwo magigitorio muno andu ni marorio makorwo maikarite mehugite cia karatathi-ini ga keri ga gatatu ni cia family ya uria wari mubunge mwamure Philip Kamau atumia ake atatu na mwanake wake ni maregete gukorwo magiteithiriria hari gukinyaniria wiru kana uria atigite aga indo ciake na ni kuringana na shira uri kuria igoti-ini atumia ake Teresia Ajeri, Margaret Damat na Ruse Wanjiru na mwanake wake gwitwo Joseph Juguna ni maregete gukinyaniria uria mundu gwitwo Kamau atigite gaya marugamirirwo ni muthuri wetagwo Juma Kiplenge no ni ahurukire mwaka wa 2022 mweri-ini wa 10 riu magigithia igoti-ini ria mucindani wetagwo Patricia Gichohi akiuga othe ana makinyanirie wiru no kuma hindi iyo mwaka wa 2023 matire macokia ihoya kuma kuria igoti-ini karatathi-ini gakana cia ngucanio kuria University-ini ya Nairobi cioria muthuri gwetwo Professor Omukoa Anangwe eriga gukorwo agitiga wira kuo thutha wa ngucanio ciegi utonga University-ini ya Nairobi. Gwa kahinda ka miaka iri ria tigarite Kenya ni ikorete thiini wa urugari wa kiuteti mung'ethaniro rodumwe na thirikari magika kampeini kuringana na uhoro uria uramukania ati President William Ruto na andu aria tongoragia mari kampeini-ini naguo mung'ethaniro ugitongorio ni Kalonzo Musyoka na uria wari Deputy President Rigathi wa Gachagua makoretwo makiumira kwariria muingi iguru rigie githurano kia mwaka wa 2027. President William Ruto akoretwo agithie Nyanza kuma riria acagurirwo kana kuma riria mageithanirie ngeithi cia gicicing'a na magithondeka thirikari igwitwo broad based government cikaratathi-ini ka mugwanja karatathi-ini ga kanana nocio ciegie campaign iria William agiragio ni Uhuru Kenyatta riu nayo niyo mucokerere tathikiriria Junior 2019 President William Ruto kana President Uhuru Kenyatta agikania munini wake wa mutongoria wa bururi gwika uteti nake Ruto agicokia Julai ya mwaka wa 2019 akimwira atiriri ona Cristiano ni meharagiriria matoi Jesu agokari uguo no nginya tuikara tukiharagiria May 29 2025 riu nake munini wake uria wetagwo Rigathi wa Gachagua former me campaign iri mathiete moja kwa moja. Haya tuthi katuni-ini ndagakora page 12 ya gatheti ino ya The Standard guku ni kuria bururi-ini wa Israeli gicigera-ini kia Gaza he muthuri woka haha na jet fighter iraikia matharaita ma bomu uyu ni Netanyahu prime minister wa kuria Israeli arathi moko make maiyuire thakame nginya ni raitikirira aroiga gutiri undu unginguruhania na njuragano ici ikoretwo ikihanika cia a Palestina no he mugambo uramwariria kuria na thutha uramwira atiriri ithuĩ twina warandi ya gũgũikia ngono kuma igoti-ini ria kimabururi ria ICC nicio itirihite ngatheti iyo ya The Standard twathi ngatheti ya The Daily Nation. Daily Nation ni thikũ ngiri ĩmwe kuma rĩrĩa President William Ruto aingĩrire ũtongoria-inĩ na akĩrĩra a Kenya kana akĩrĩra a Kenya ciĩranĩro iria ikũmateithĩrĩria no rĩu handũ ha gũkorwo magĩkinyanĩria maũndũ macio mothe a Kenya aingĩ mathiĩte na mbere na gũthĩna matikinyanĩirie maũndũ marĩa merĩire mũingĩ
tari uhoro wigie gukura guotonga wa bururi uhoro wigie mbeca cia mahuthiro gukorwo ikiongerereka uhoro wigie ugima wa mwiri kurerikana matikinyanirie githomo oro nakio ni kigwite na njira nene muno na ni kurerikana ati thire wa muingi uri ciringi trilioni 11 turuma milioni kana turuma ciringi bilioni 350 icio ci karatathi-ini ka mbere ati president agimakirwo kigeranio muthenya wa muthi ndagikorwo agikinyia maxi oro na hanini kuma riria aingirire wathani-ini tuthiete uguo tondu kinya page 4 wagora page 4 ni horo wigi uria Ruto rekodi yake no horo wigi kuiga ihoto cia mundu ni njuru muno kuma hindi ria ingirire wathani-ini thikũ icio ngiri imwe cirathie guthira kana irikitie guthira ciiko cia andu gukorwo makinyamario kuragwo ni ukuririkana hindi ya mirurungano ya Gen Z ni ikoretwo ciongererekete na njira nene. Andu 82 ni makoretwo manyititwo migwate kuma mweri-ini wa gatandatu mwaka ucio urathirire na andu 29 haria acio matire monekana ni ciiko iria iheanitwo kana riboti ya kamiti ya kuhurana gutetera ihoto cia mundu Kenya National Commission on Human Rights. Gatheti ino ni iratwira uhoro wigie kunyitwo kwa Rosie Njeri uria rahingiritwo ceceni-ini ya borithi thikũ 4 na riu no uhoro wigie kuragwo kwa Albert Ojwang ni mamwe ma maundu maria marahaka ndoro thirikari ya William Ruto. Kuringana na riboti ino kurerikana kundu kuria ungiuragirwo na ihenya muno ni thigari ni guku mucii munene wa Nairobi kuria kaunti-ini ya Kiambu, kaunti-ini ya Migori ni kumwe gwa kuria nakuo ciiko cia andu kuragwo kunyitwo migwate ciongererekeire. Kakamega, Naikuru, Makueni, Uasin Gishu gatagati-ini ga kungi ni kumwe gwa kuria ciiko ici ikoretwo ciandikithitio na njira nene bururi-ini witu wa Kenya. Karatathi ga gatano ni uhoro wigie Ruto na kanitha hihi ni makohanira na hihi guguthiete. Karatathi ga gatandatu ni cia seneta wa Nairobi akiri na gatheti ya Nation aroigire Ruto kuona tamu ya keri ni hinya ona ndarabatara, he doesn't deserve, ndagireire kuheo ni mundu gwitwo seneta wa Nairobi. Reke tukinyie hau gatuni kwa muthi ni horo wigie empowerment uria mbeca irauma na iguru wheelbarrow na mbembe na mboco icio nicio ciehore no kirathi ciana irathomera rungu rwa muti na ateti ni marathi makaruta million 145 igongona rimwe. Haya mugambo wa murimi ukireherwo ni CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Boga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe, hindi ria mbia guka ni ukorera mbia, no gikorwo ukuhanda rimwe wage mbia, andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 20 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kirinyaga. Murimi umuthi twi guku Kirinyaga na twitura ria Kianyaga guku nikuo twina murimi na murimi uyu arimaga ng'ombe. Murimi uyu ni ebangite agakorwo ena kioneki na ni aramenya uria areka akarima ng'ombe na njira iria yagiriire. Na watonya hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 ni ukuona urimi wake. Maritwa njitagwo Kariuki Mwendia, ngoretwo ndi mwarimu for a long time. Ndagikeno ndi retired, ndaritaire ndi principal. Ni ndiite mathukuru maingi, kwi thukuru ndaretagwo kia Misiri, ngithi kundu gwitagwo Karia, ngithi thukuru witagwo Mukango, ngithi thukuru witagwo Kianyaga Boys, ngithi Miathene, ndirarikirire thukuru witagwo Kirimara Gikaratina. No riria ndonire ndi bakwe kuritaya ni ndonire ni ngiga ng'ombe. Currently ndi na ng'ombe ndirakama, ng'ombe 9 na ng'ombe iria itarakamwa cieterere guciara ndi na ng'ombe cingi 4 na ndi na mori kindu
ithathatu on average nimbotaga gukama iria between 160 na 200 no ndira target gukorwo ngikama around 400 koguo ni ndirathi na mbere na kuongerera ng'ombe iria riakwa nyendagia kirima daily na currently turare 147 shillings. Ng'ombe icio ukuona hau ng'ombe irite na igaikara wega ni ng'ombe cia Mr. Kariuki noyo ari mwarimu na anakorwo ari principal wa mathukuru maingi hamwe namo ari thukuru wa imwana wa Kianyaga na gukiri uguo agakorwo ni murimi mwega na ng'ombe ciake iri hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 uria aratwira ni ati ng'ombe kenda iria arakama ndaraga lita 200 na nyingi ni iria ikuhiriirie gucia cokera haha Bwana Kariuki. Currently ndina ng'ombe ndirakama ng'ombe kenda na ng'ombe iria itarakamwa cieterere guciara ndina ng'ombe cingi tainya na ndina mori kindu ithathatu on average nimbotaga gukama iria between 160 na 200 no ndira target gukorwo ngikama around 400 koguo ni ndirathi na mbere na kuongerera ng'ombe iria riakwa nyendagia kirima daily na currently turare 147 shillings. Ni wega kuga ni andu aingi makoragwo na ng'ombe no ng'ombe ciao nyingi ndangikwira kihumo ng'ombe hakuhi ciothe cia Bwana Kariuki iciarĩirwo oro guku. Ng'ombe ciakwa ira nyingi ni cia gwiciarithiria guku na currently ng'ombe ira ndina wete ya gwiciarithiria guku no imwe icio cingi ciothe ni cia gwiciarithiria guku na ni ng'ombe mbuthagira mubira mwega kwĩ ndagĩtarĩ ũrokaga akambera AI pegu nigetha mbote gukorwo ndina ng'ombe njega na ng'ombe ciakwa average ni irauma up to 25 kilos per cow na ndina ng'ombe irabota gukinyia 38 na 36 kilograms per cow per day. Bwana Kariuki we ni uronania wanarima na ni urimite na njira njega urimi wa ng'ombe ri we ni wonete uri mwega? Urimi wa ng'ombe ni mwega tondu currently turibagwa by second of every month koguo no kubota gukorwo wibangite na maundu maku mothe makonie ng'ombe na then wabe wa mbeca ubote gwika mathabu maku nigetha wone kana ni urona profit kana ndurona no ngwire ng'ombe ni kindu kiega gia kwiga the input iria ciendekaga ti nyingi kiria ukonindi gukorwo nakio ni mainly irio cia kuria cia ng'ombe no ukorwo na ndagitari mwega wa guthondekagira ng'ombe ciaku. Bwana Kariuki ng'ombe ciaku ni njikaru wega muno ng'ombe ici ri iriaga ki? Ng'ombe ciakwa iriaga only silage hair wheat na dairy meal mabembe mainly nguraga kuma kuri andu aria mabandite bembe aria marenda ku dispose bembe itenguruka itakurite bio nicio nguraga ngekira ini my silos ndina marima kindu 12 botaga kuiga lori ta 20 cia silage hinde ni kumagia kuri andu aria makuragia ngano. Bwana Kariuki wita murutani ri mundu ngienda kwanjia urimi wa ng'ombe ri ungimwira atia? Mundu angienda kwambiria urimi wa ng'ombe ndingimwira either ng'ombe ira wina cio korwo wina ng'ombe imwe wethe mubira mwega wakorwo nduri o ng'ombe ira ungiona kira kina bata ni maciaro ma ng'ombe yo ukorwo kibero mubira mwega na no ngwe ni challenge ungibota kubewa 60 tondu kaingi mbuthagira 60 chances ya kunyita kamori ikorwo almost 80% koguo no kubota gukuria ng'ombe no gwate ng'ombe njega. Bwana Kariuki tacokerera mundu ngienda kwanjia urimi wa ng'ombe haha? Mundu angienda kwambiria urimi wa ng'ombe ndingimwira either ng'ombe ira wina cio korwo wina ng'ombe imwe wethe mubira mwega wakorwo nduri o ng'ombe ira ungiona kira kina bata ni maciaro ma ng'ombe yo ukorwo kibero mubira mwega na no ngwe ni challenge ungibota kubewa 60 tondu kaingi mbuthagira 60 chances ya kunyita kamori ikorwo almost 80% koguo no kubota gukuria ng'ombe no gwate ng'ombe njega. Bwana Kariuki ng'ombe ici ciaku ri irutagirwo wira ni andu aigana? Ng'ombe ici ciakwa nyandikirite andu airi kwina ng'ombe kamagwo maita meri kwi ng'ombe kamagwo maita mathatu na kwi ng'ombe kamagwo maita mana kuringana na ure production yacio. Ng'ombe iria iraruta iria ringi ngamaga maita mana then kwina ng'ombe imwe ngoragwo nacio ati ungiaga guciikama ikoragwo iria rikiuma riteri kame koguo no nginya ikari ukimirutaga iria nigetha itegaitike ndi. Bwana Kariuki we wari murutani aria na arutani aria angi thiini wa Kenya? Ndiraristaira last year June no njire mundu wonde mwarimu ukorwo ugiciria miaka igiuka 20 kana 15 kana 10 ugakorwo ukiruta wira uriku na no ngwe ni karenji wiciria uboro urimi tondu urimi you become your own boss. Biashara a challenges tondu you are not assured of the customers unless you are very lucky. No wokore mine indo ciaku always itekaga kwa gutwara tondu wakorwo ni takawa kena ready market matumbe matiagaga kwa kothi iria kwa zona riteganaga. Bwana Kariuki tacokerera arutani haha? No njire mundu wonde mwarimu ukorwo ugiciria
miaka igioka 20 kana 15 kana 10 ugakorwo ukiruta wira uriku na no ngwe ni karenji wiciria uboro urimi tondu urimi you become your own boss. Biashara a challenges tondu you are not assured of the customers unless you are very lucky. No okore mine indo ciaku always itekagaga kwa gutwara tondu akora ni takawa kena ready market matumbe matiagaga kwa kothi iria kwa zona riteganaga. Ni wega kuga ati Bwana Kariuki riu ona nguku ni ajitie ona gutuika ndathiete muno. Nene ndirambirie wira wa nguku cia matumbi ona wakwa ndirona ina wena challenge especially no ndo matuko market matumbi no ndirambiritie na nguku 50 ndaiga riu 200 ndenda riu njige 500 nda succeed 500 ndreciria kuiga nguku 1000 na ndingituika ndaiga nguku 1000 ngwiciria ni ngukorwa ndisetro ndi proper tondu riu ndina kawa na ng'ombe na matumbi. One thing I'm also creating a market tondu ni ngukorwa ndina ndo nyandikite marateithika ona kawa ni kaingi gukorwa na andu ndeire amararuta wira different andu acio ngwiciria na family ciao ni itethekaga ona ni makenderethagia in the process. Ni wega kuga ona indo ta bata ni guciona hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 no urimi wa Bwana Kariuki uria munene ni wa ng'ombe na ni undu wa gitumi giki njitikiria gutiga ndamukunura na kumutigira muthigi wa makundo matatu uyu ari guo muthigi wa ithe Kanyi mwena-ini wa urimi niguo heanage kirira kia urimi wa ng'ombe ona to guku Kirinyaga no ni Kenya yothe handu ya ruma ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kianyaga Kirinyaga njita murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa Murimi wareherwo ni CIC Motor Insurance kuma CIC Insurance Group. Kabuni ya CIC Insurance Group ithuite muruna waku wa o muthenya barabara-ini angikorwo urathie wira urutaga wira wa gukua muingi kana mirigo wina thabari na family yaku wikendi CIC ni irakugitira. Turakwa mubango mwega na mwagiriru makiria wa insurance tugakuhingiria claim ciaku na ihenya tugakuhe ngari ya kuhuthira yaku yathuka na maundu maingi megie uhuthiri wa barabara. Wina CIC Motor Insurance thabari ciaku ciothe ni njagirithie makiria. Tuma SMS kuri 22471 kana utwandikire WhatsApp kugerera 0703 099 000 kana utwandikire email izebima@cic.co.ke na ningi no ucerere www.cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhia wa Maina cihandite wega thaa 1 ikahitukia ndagika 3. Inoro Oroshine. Maabitha kiheria ceceni ya Central guku Nairobi kurugamio wira kurumirira gikuo gia kiriga kia Albert Ojwang. Akenya marahinyiriria bajeti iria gathomwo muthenya wa kana rogoreirie kumahuthiria garama ya muturire na muhuraniri wa gituro gia president bururi-ini wa Colombia kuhurwo rithathi na kugurario uru. Wananchi tondu nitwaumite kwa kuigana ona ciana citu cithiete kwerekea kwa guthie macukuru ngihoya thirikari ino itu iturorere bajeti angikorwo mutirahota ku understand finance bill ino tumagire mumandikaga bill ciothe mamu interpretere bill ici kuria tikurajira niatha mutikaneke uria mwekire mwaka ucio urariho nitungiuria thirikari ikorwo igitwicirie na njira ya eorikiru nigetha ni tukiruta wira na guko maturani tukorwo tukiruma kindu abai muthari ugaga ati ruta mwaka kazi ni pesa turaraga nja nginya tukinyaga ku utuko ukigwa mundu ararwa ndukambutie na magoro ni magandu riu magoro maraganda nondu wako thikunyita mikora na gukunja no gicoka gwaku ciana ciaku itinginya kindu ugu ona kamugate. Rucini rwega uri mucini wa tuginotana Inoro FM mohoro maitu maithaa riri ria thaa 1 njitagwo muhia wa Maina. Ikundi cia gutetera ihoto cia muingi riu ni cianiriire mukana wa gutabania mirurungano muthi guku mucii munene wa Nairobi kihinyiriria kihoto kia mwandiki wa ndeto nenda-ini Albert Ojwang gikorwo gigikinyanira. Ojwang wa miaka 31 arakuire na njira kiriga ari thero ceceni-ini ya borithi ya Central
gũkũ mũciĩ mũnene kũrĩa arahingĩrĩtwo thutha wa gũikio ngono kwa mwena wa Homa Bay agĩkuruhanio na mahĩtia ma kwandĩka ndeto cia gũthũkia rĩtwa rĩa mũnene ũmwe wa borithi. Maya marahanĩka rĩrĩ mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Kanja wa Kĩroco harĩkĩtie kũrũgamia wĩra maabithaa kĩhĩri arĩa matungataga ceceni iyo hamwe na warĩ OCS ũrĩa ũkoragwo akĩramata ceceni ya borithi ya Central. Angĩ arĩa marũgamĩtio wĩra nĩ arĩa marĩ wĩra ũtukũ wa kũroka gũkia mũthenya wa ira hĩndĩ ĩrĩa Ojwang arakorirwo agĩkua. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio ũracokire gũkorwo mocarĩ-inĩ ya City bamĩrĩ yake oro hamwe na ateteri ihoto cia mũingĩ makĩenda kĩhoto kĩrũgame. Jathani Kamau nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩ matanyĩtwo gũtabania mĩrũngano mũthenya ũmũthĩ kũmenereria na kũũria gũtherio kwa Ojwang ũrĩa arakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ magĩtongorio nĩ Hussein Khalid kuma gĩkundi kĩa Voco Africa maugĩte thirikari kũhĩtũkĩra mbũtũ cia ũgitĩri kwĩna ndeto marahithĩrĩra. How is it that a father presents his son to the hands of the police yeye mwenyewe and then within 24 hours the body is lying at City Mortuary? Without a doubt the police have a case to answer. Nĩ ndeto ituthurĩte kĩhĩa gwĩ family na ithe wa mũtigĩrĩri nĩwe Mesha Kopio kũrĩa augĩte atigĩtwo atarĩ na mwana kuona rarĩ na mwana ũmwe nĩwe Ojwang. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Huyo Sigei ndiye aliniambia kwamba huyo mtoto ameharibu jina la mkubwa wake. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko Pwani nikiwa kwa Kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokea shahada ya degree. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ akomithĩtie gĩko kĩu akĩũria ũthuthuria bara nginya ũtabanio. Maraga augĩte gũtirĩ mũkana kana kũnyamario kwa mũingĩ gwĩkĩra Kenya guoya wa kwaria maũndũ marĩa maramahutia. Gĩko kĩa Ojwang gĩũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa President William Ruto kũhe ũrekeri kwĩ mũingĩ kumana kuongereka kwa ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kũragwo na angĩ kũnyitwo mĩgwate rungu rwa wathani wake. Mĩario yagithirio kĩene nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa na ũrĩa warĩ mũnene wa watho Justin Muturi. Majenzi walikufa hawakufa, vijana waliumizwa hawakuumizwa. So Bwana Ruto, is not a question of if. You have blood on your hands. That apology umepeana na conditional apology is not acceptable and it has been rejected by Gentiles of Kenya. Ati Ruto anasema kama tulikosea. Ati kama tulikosea natoa msamaha. Iko msamaha hapo? Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ bajeti na Kenya nĩ matarĩirie matanya mao rĩrĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 ĩrarĩirio gũgathomwo mũthenya wa kanaga kiumia gĩkĩ nĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi. Arĩa marĩtie na ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM nĩ morĩtie ambunge gũtigĩrĩra magĩtabarĩra ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ na ĩrĩa ĩkũmba mũthingi wa ũrĩa igoti rĩkũnganio nĩ thirikari nĩguo kũrũgamania bajeti ĩyo nĩ megũkorwo marĩ na ũbacĩrĩri wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ndagakorwo akĩhatĩrĩrĩka. Maranĩirie na mwandĩki witũ Simon Ngure nake agatũharĩrĩria ũhoro ũyũ. Gĩikaro kĩa ndundu ya minista gĩgĩtongorio nĩ President William Ruto kĩahĩtũkirie ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ kũrĩ mweri 29 mweri wa kana mwaka ũyũ na muoroto wa kũngania kĩgĩna gĩa gũtereba tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Every Kenyan should pay their part of taxes so that the state can have the money to make sure every child of Kenya goes to school without burdening their parents. Ĩndĩ mendekithia matiganĩte ma kũgathĩka magoti ikĩro-inĩ citiganĩte na njĩra ĩroneka gũkorwo ĩrĩhithanie nĩguo ũndũ ũrĩa ũronekana kwarahũra marakara ma mũingĩ kumana na moritũ ma mũtũrĩre. Kinyanjui Theuri nĩ wakiri na mũikari wa kaunti ya Nyandarua. Mweri-inĩ wa gatandatũ na twĩna kĩndũ kĩretwo Finance Bill 2025 mwaka ũrahĩtũkire wa 2024 nĩ twarĩ na Finance Bill ĩngĩ ĩrĩa yarahire thĩna mũno tondũ andũ metagwo Gen Z maumĩrire bara makĩrũrũngana aingĩ ao makĩũragwo. Finance Bill ĩno ĩho nayo rĩ to njega mũno tondũ nĩ yongereire magoti ĩkongerera nginya kĩndũ gĩtagwo VAT ĩkongerera importation duty na VAT ĩno nginya ĩratuĩka yongereirwo kwĩ maũndũ ta ndawa medical supplies na nĩtwamenya tũrĩ ona thĩna wa kĩndũ gĩtagwo SHA na SHI
na kindu kiretwo universal healthcare. Koguo thirikari na mbunge aitũ tũkũmahoya tafadhali mũtigetigĩre kũhĩtũkia kĩndũ gĩgũthiĩ kũnyarira andũ aitũ. Andũ aitũ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno, tũmacaĩrĩra tũmabacĩrĩre. Na kuona rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi nĩ imwe cia honge iria cigũkorwo cikĩhutio nĩ magoti mau, kũngĩkinyanĩra atĩ nderetio nĩ kũhĩtũkio nĩ mbunge, ũndũ ũcio waya kũhutia mũingĩ na njĩra nene. Ũyũ arĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ kĩũteti Peter Mbae kuma kaunti ya Naikuru. Wanjikũ ndarĩ na thĩna na kũrĩha igoti. Thĩna ũrĩa Wanjikũ akoragwo naguo nĩ atĩ andũ aingĩ menya ndĩ na imani na thirikari ĩrĩa ĩranengerwo igoti, hau niho thĩna ũkaga. There is a deficit of trust. Andũ matira trust thirikari ũrĩa wĩkana mbia icio. Ũkũigua nĩ ciathi mĩhuko yene ĩno ĩgathomwo Thursday. Twĩrwo budget ya Kenya nĩ 4 trillion. Nĩ cigana cirathi kũrĩha mathirĩ, interest ya marũni ma mothe twĩna mathirĩ ma bũrũri cia nja. Turenda pending bill irĩhwo. Kũringana na wakiri Ndung'u wa Ngenye, ambunge nĩ mabatiĩ kũgĩa na ũgĩ na gũthikĩrĩria mũingĩ nĩguo gwĩthema na maũndũ ta marĩa mahanĩkire rĩrĩa ndereti ta ĩyo yahĩtũkirio mwaka mũthiru. Ũguo rĩrĩa muongerera VAT harĩ indo cia ndawa, andũ aitũ nĩ megũkua kinya nĩ ũndũ wa mĩrimũ. Angĩkorwo mũtirahota ku understand finance bill ĩno, kwĩna mawakiri maingĩ mũno, mawakiri mandĩkaga bill ciothe, interpret bill ici nĩgetha ũgĩthiĩ kũhĩtũkia ũkamenya nĩkĩ ũrahĩtũkia. Kũria ti kũranjĩra, ũriai angĩkorwo mũtiũĩ, nĩgetha mũtikaneke ũrĩa mwekire mwaka ũcio ũrarĩho. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na kuo mwena wa ũkabi-inĩ mũingĩ nĩ ũrahinyĩrĩria ndereti ya kĩgĩna ithathaũrwo wega itana thomwo kerĩ bunge-inĩ ya bũrũri. Moigĩte marekwĩra kũrĩ na icunjĩ imwe thĩinĩ wa ndereti ihithanĩtie nyongera ya marĩhi ma igoti. Rĩu marenda maũndũ mothe marĩa mangĩcũngĩrĩra kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre makĩria ma harĩa ĩrĩ mahinda-inĩ maya makorwo magĩteanĩrio. Maheanĩte mendekithia mao rĩrĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi erĩgĩrĩirwo gwathoma bajeti ya ciringi tiririoni 4 bilioni 300 mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ. Wacuka wake arie nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Rĩrĩ bajeti ya mwaka wa 2025-2026 ĩtanyĩtwo gũthomwo kiumia-inĩ gĩkĩ, na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ya mwaka wa gatatũ wa wathani wa President William Ruto. Mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ marutĩte mawoni na mendekithia mao ngũrani. Hoka nĩ thogora wa mũtũrĩre matũtarĩirie nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩguo mũingĩ kũhũthĩrwo nĩguo nĩ nginyagia thirikari ĩngĩgũithia marĩhi ma igoti kũrĩ indo cia mahũthĩro. Kwa marĩtwa njĩtagwo Philip Ndung'u, nĩ magĩthondeka bajeti ĩyo meherie matax na manyihĩrie andũ maica maritũ maya ma mũtũrĩre, tondũ maica nĩ maritũhĩte mũno. Nĩingĩenda bajeti ĩrĩa hũthũ kwĩ mwananchi, tondũ nĩ twaumĩte kwa kũigana, ona ciana citũ cithiĩte kuelekea kwa gũthiĩ macukuru. Ngĩhoya thirikari ĩno itũ ĩtũrorere bajeti. Wanafaa waangalie wananchi most basic commodities, vitu za kutumia nyumbani, at least zirudi, bei zao zirudi chini, at least we have hope and faith with this government. Unajua, all of us are complaining about high taxation juu, to say the truth, hakuna pesa, watu hawana pesa. Food imekuwa nadra on many homes. Oho rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari kwaga gwĩka mahĩtia marĩa mekĩte mwaka-inĩ mũhĩtũku, mahĩtia marĩa macũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya Gen Z, makĩũrio kũhũthia maũndũ na kwaga nyongerera ya marĩhi ma igoti kũrĩ indo iria irahinyĩrĩria mũingĩ. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, majari wananchi wa Kenya, tondũ na Gen Z no makũinũka o rĩngĩ kũrũĩrĩra haki itũ o rĩngĩ, tondũ ihinda rĩrĩ no gũthiĩ twathiĩ na mbere na kũumia. Mahĩtia mau mekĩte hau mbere matigane namo, magerie kũrekebisha, tondũ nĩ ũrona mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte o gũthiaga kũbibia na thĩ. Kuna haja turudie the same mistake tulifanya last year. The government inafaa iwajibike, weka kila kitu wazi na tujue kwa na kwamba tukirudia whatever we did last year, hii mwaka tena kutakuwa kubaya. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nao mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa Thika Kiambu marendekithia thirikari ĩrongorerie makĩria mĩbango ĩrĩa ĩngĩhotithia kwambĩrĩrio kwa iganda nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra. Moigĩte ona honge cia ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũrĩmi na gũkinyanĩrio gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikwamĩte nĩ ciagĩrĩire kũheo igai nene makĩria harĩ bajeti ĩrĩa yerekeire gũthomwo. Moses Gigi nĩ aratũtarĩria. Akenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ maugĩte no mende bajeti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩrongoreria gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ.
oro ndumwe na kuhurana na ugaruruku wa riera. Undu wa mbere yambe itu empower ituhe ko ni mbeca cia kwambiriria biashara tondu githingi guku ni magumirwo ni thina wa wagi wa mawira tondu nitwathomire no tutire mawira koguo no twende budget ithondekwo turirikanwo muno. Ngenda thirikari igathike mbeca nyingi makiria oro-ini wigie climate change tondu mogaruruku maria ni mathiite na mbere na gucungiriria bũrũri wa Kenya undu umwe na mabũrũri mangi thiini wa thi mathina kiundurita mathina ma ng'aragu mathina ma ikuũ mathina ma mĩiyũro mathina matiganite we makoretwo magitumwo na bũrũri uthie hathara nene na ugatumira emergency fund nene makiria hari guthaitira maundu maria makoretwo makiyumiria kumana na mogaruruku maria gukorwo makihanika. Matongoretio ni Peter Kamau makiuga ni mamakitio ni mubango wa thirikari wa kurenga mbeca cia githomo. Kuringana na ndumiriri iria twamũkĩrĩte ni ati sector ni nyihanyihirio mbeca na undu ucio ni undu wa kumakania ni undu wa gutuma tutigwo twina ciuria nyingi muno. Hĩndĩ-inĩ ya thirikari ira implement mubango mwerũ wa kana mũtaratara mwerũ wa githomo wa CBC ibati gukorwo ikiongerera mbeca githomo-ini nigetha githomo kiheano githomo kia gikiro kia iguru. No riu kunyihanyihia mbeca na gucieheria ri ni undu uratwikira kihana tukarigwo rucio rwa ciana citu in terms of mathomo ri tugukorwo ruhana ati riu nona riu cukuru nyingi oigua ona capitation ni iceragirwo muno ndimenyaga kana ni mbeca cianyihirio kuu kana ni gukiaga ugitumwo mbeca ci macukuru ni itumwo. Oho makienda thirikari ya President William Ruto kurongoreria kurikia tabarĩra iria ikoretwo yambĩrĩirie handũ ha kuhanyũka kuhingũra tabarĩra ingĩ. Kuria mbeca ingĩ ndũ ciĩkĩrwo ingĩ mũno rĩ nĩ miradi ĩno ya barabara yanjĩrĩirio na miradi ĩrĩa ĩngĩ yothe yanjĩrĩirio hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩgĩcoka ĩkĩrũgama. Rĩu miradi ĩyo rĩ nĩ gũbatarwo ĩrĩkio kũu nĩkuo mbeca nyingi ciĩkĩrwo mũno. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Inoro Rucini. Muhia wa Maina. Tumurike ciĩgiĩ ũgitĩri matũũra-inĩ na athuri a nyũmba 10 kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ mahinyĩrĩirie ndereti rĩrongoreirie gũtigĩrĩra nĩ mareheagwo kĩgĩna kĩnini nĩ thirikari marendekithie hanyũkio kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo ĩkorwo ĩgĩkĩhetũkio na gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria bũrũri ĩtuĩke watho. Moigĩte matũrĩte marutĩte wĩra kwa ihinda iraya na nĩo makoragwo magĩkua mĩrigo yothe matũũra-inĩ mao ĩndĩ gwakinya nĩ kũririkanwo nĩ thirikari o magatirikwo. Maranĩirie na Mwandĩki Johnson Mũrĩithi na agatũrehera ũhoro ũyũ. Nĩ tũngĩũria thirikari ĩkorwo ĩgĩtwĩciria na njĩra ya ũrikĩru nĩgetha ona tũkĩruta wĩra na gũkũ matũũra-inĩ tũkoragwo tũkĩrũma kĩndũ abai tondũ rĩrĩa twaga kĩndũ wĩra ũngĩkĩrutĩka atĩa. Nĩ athuri a matũũra marĩa makoragwo makĩrutithania wĩra na macibu na nini ao magĩtarĩria mathĩna marĩa makoragwo makĩvĩtũkĩra na gũthingata thirikari ĩkorwo ĩkĩmeciria thĩinĩ wa bajeti ĩno ya mwaka wa 2025-2026 kuona makoragwo makĩruta wĩra mũritũ na gũtirĩ kĩndũ makoragwo makĩinũkĩria famĩlĩ ciao. Ũndũ wa mbere tarĩu gwitũ endimeni nĩ mũtumia ndangĩbota kũgwatana ũtukũ no nginya mbũrĩre thimũ anjĩrĩrĩ no nginya tũkathi kũgwata mũndũ fulani tũkũthi kũgwatana nake we ena mũcara atarirwe no niĩ ndenduka ndĩtekĩndũ na ndenduka kwĩ mũtumia wakwa na mũtumia wakwa ena ciana na nĩ arenda kũrĩa. Mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩtungatĩrwo nĩ athuri a matũũra nĩ ũtarĩirie wĩra mũnene ũrĩa athuri a makoragwo makĩruta na gũkorwo makĩmeta mathaa 24. Athuri acio nĩ marutaga wĩra mũnene mũno tondũ nĩo makoragwo marũgamĩrĩire itũũra anake arĩa maraga acio nĩo marũngaga mĩtugo koguo nĩ magĩrĩirwo maheo kĩndũ nĩ thirikari. Athuri acio magĩrĩirwo kũrĩhagwo tondũ andũ acio nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno. Athuri a rĩu ũmenye mathaa maingĩ makoragwo makĩruta wĩra wa community rĩu ona nĩkĩo corruption ĩkũingĩha tondũ rĩu mathi harĩa hacibu wĩna gacira no nginya magwĩtie kĩndũ tondũ matikĩrĩ kĩndũ mararĩhwo nĩ thirikari magĩrĩirwo mbeca ciao itengwo budget ĩkĩbangwo. Athuri nĩ maugĩte nĩ meragĩrwo mbeca nĩ thirikari mavinda kwa mavinda na mbeca ici citirĩ ciakinya. Mũthuri ugaga atĩ utamu wa kazi ni pesa ithu nĩ mũrenda twiga security matũũra-inĩ ithu turanyita ekinaĩ ithu tũratũrabũrwa thimo itũrare biano ũndũ mũna nĩ tũngĩenda thirikari ĩtwĩcirie na njĩra ũrikĩru na njĩra ona ithu tũkĩruta wĩra tũkaruta twĩna gĩkeno kana mũruga atĩ ya athuri tũtũrĩte tũkũbewa kanyamũ gũtirĩ kanyamũ karĩ kingĩrwo na mũbuko ona tũtirĩ twacema ona arĩ ngiri ĩmwe ya kũgũra kirendĩti na tũtũraga nginya na kũbũra thimo ĩtũrare biano onda ĩtũra nĩ rĩthũkire mĩkora nĩ ĩkire tũtirona kĩndũ andũ mangĩ maroka makabewa tũtũrĩte twĩrĩtwo boro wa kũbakabewa yani twĩragwa nĩ teo kĩrĩ tũkabewa ya kũgũraga kandi nĩgetha rĩrĩa wenda kwarĩria endimeni waku kana ũrenda kwarĩria cibũ ũkabota kũbũraga no rĩu kuma thingo ĩrĩa twambĩrĩrie kũruta wĩra ũcio mĩaka ĩrĩa twĩnayo rĩu bau tuthiĩte kũritaya tũtarĩ twacemania na tokeni ĩrĩkũ kuna matiko ma kwao
marara magitwo tuku ona no mararagia nginya indo citu ta ng'ombe turaraga nja atumia mitu nginya tutsemanagana tukibetanaga na mikora nginya tukinyaga kuu utuku ukigwa mundu arerwa ndukambutie na maguru ni magandu riu maguru maraganda no ndu wako thikunyita mikora na gukunja no gicoka gwaku ciana ciaku itinginya kindu ugu ona kamugate ka rucini akoro wajambiro no nyambirie gugwakiria mwaki nigetho mbutie na nyuma wi ati na nyuma wira Ngirivo Trinoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi Inoro Oroshine nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 nĩ tuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu kocha wa kirabu kia Luanda Villa kiria githakaga ligi ya ngathĩ ya kerĩ gũkũ bũrũri-inĩ NSL nĩwe Leonard Saleh augĩte mũbango wao wa kũrĩkia marĩ gatagatĩ ga timu ithathatũ njega nĩ ũraharaganire thutha wa kuhatĩrĩrio namba 1 gwa kĩbũgũ nĩ kĩrabu kia Migori Youth. Saleh augĩte ndarĩ aigua ruo thĩinĩ wa ngucanio ta ũrĩa araiguire thutha wa igũtha rĩrĩ akiuga tiga nĩ refari kwenderera mwena ũmwe matingĩratũngirio igũtha rĩrĩ ĩndĩ kocha ũyũ augĩte maĩ mau nĩ marĩkĩtie kũhetũka darasha na uguo mekurongoreria ngucanio ile iroka. Ni pigo kubwa kwetu kwa sababu mpango wetu kidogo ni kama inaanza kudidimia, lakini sijakufa moyo kabisa. Tumekuwa Migori, umetushinda bao moja, upata penalty ambaye kidogo ni ya kutatanisha. Marifari wote watatu kidogo walikuwa chini na walikuwa bias. Hatujakufa moyo sababu hata timu zile ziko juu yetu zote zilishtua, kwa hiyo bado nafasi iko na hatuwezi kufa moyo. Lazima liga tujitume zaidi, dabi kuangi rahisi, nafasi kucheza nyumbani, nafasi pia kuweza kujirudishia ile wazungu wanasema bragging rights. Tumedraw, tumeshindwa, so ni muhimu pia tupate ushindi. Tunatia bidii tuweze kupata ushindi. Nayo timu ya bũrũri wa Portugal nĩ ũnjoru wa ligi ya mabũrũri ma Rũraya Nations League thutha wa kũhatĩrĩria bũrũri wa Spain thĩinĩ wa final ĩrĩa ĩthakirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Munich, Germany. Ngucanio ĩno ĩcũngĩrĩirwo gũthiĩ extra time thutha wa timu cierĩ kũiganania hinya wa gũbungana bao 2-2 dakika-inĩ cia kawaida. Cristiano Ronaldo agĩbunga bao thĩinĩ wa final yake ya 25 rĩu arĩ na mĩaka 40. Portugal maragũthire Spain na bao 5-3 thĩinĩ wa mĩkwanjũ ya penalties. Na muthia tumurike thuguri ya athaki kuria Ruraya kuria kirabu gia Chelsea kirorete kugura muthaki Jimmy Gittens kuma kirabu kia Borussia Dortmund kia Germany. Chelsea ni marikitie kuiguana na wingo uyu uria wina miaka 20 no Dortmund ni mangathetie makienda Chelsea irike muhuko makeria. Nakio kirabu kia Arsenal no kiratacokia makinya mabata riu gigikuhiriria kugura goalkeeper wa Chelsea Kepa Arrizabalaga uria urendio ciringi milioni 5 mbeca cia paundi. Kepa arathakagira Bournemouth na ngombo kimera kihituku no motungata make matiriendekana Chelsea ringi. Arsenal makienda Kepa guteithĩrĩria David Raya kimera giukite. Na muthia kirabu kia Brighton FC nikirikitie gwikia nduano ya gutega striker wa kirabu kia Olympiacos niwe Charalampos Kostulas. Brighton maharĩrĩirie kimanjika gia ciringi milioni 40 paundi ya Ngeretha nigetha kugura muthaki uyu arĩ ta njĩra ya kugacĩrithia ataki yao kimera giukite. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Nĩ tuva wa mathako na Noro FM. Nĩũnogetio nĩ kũgũra indo na mathogora ma igũrũ matuka-inĩ hamwe na gũthĩnĩka hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩrwo delivery. Rĩu Jumia nĩyo ĩna kĩhonia gĩaku. Gũkũ kwa Jumia ũrona indo ciothe iria ũrabatara ta thimũ, TV, indo cia riko, friji hamwe na nguo na nĩ ũraheo discount ya nginyagia gĩcunjĩ kĩa 70%. Indo cia Jumia nĩ cia kuma brand-inĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta Infinix, Xiaomi, Garnier na Nivea. Na mweri ũyũ magĩkũngũĩra birthday yao ndũkamakio nĩ harĩa ũrĩ amu Jumia
Jumia mena iceceni makiria ma 240 guothe bururi-ini kuria makinyagiria customers aho indo riria magura. Ko download app ya Jumia thimu-ini yaku ingira gwa Play Store o download onawe wambie gwitia kiria urabatara kana uhure 0711 011 011. Jumia, birthday yetu bashi yako. Jumia, kila kitu bei poa. Okay, people. Today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime-reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapo manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital unyitanirine na University wa Manchester na National Institute for Health Research niyo NIHR ni maragwetera guthurimwo kwa murimu wa kansa ya mumero hatari marehi manyitanire na thirikari ya county ya Nyeri ni kwambiriria mweri wa gatano tariki 21 nginya tariki 18 mweri wa June. Uthurimi uyu uratafanirio thibitari-ini ciothe cia level 3 na level 4 county ya Nyeri kwambiriria thaa 2:30 cia rucini nginya thaa 10 cia hwaini. Ni undu wa horo makiria nyitania na ithwe mwambiririo nginya gatano thiini wa tafarira ya thiririka. Here we go. Jitikiria ngũrie kiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni we go guku kwa we go tuyaga matereba na gitio tuni tuonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike mo wa ndereba cia we go ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kipande na logbook yaku. Wahigia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano. Rurumia gari yaku gathukume riri urenda uthukume kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya We Go umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo We Go utume kuri 20425. We Go, let's go. Munyamarori ngayotengeshaga inamereria gotonge gukongoia wiotomete rongore-ine kugie njuri nyanjara-ine gugakigea na bothi nguigua gwa thata nikurarira mwana mugwetereri ni umutungitie mwago wewe gokagwo kuria gutari gukagia na riria wetu kuria kuritu kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi ndigitho ciaku ciebeba-ine buthi nduri weyagia imera-ine ciothe wiriga kugegia mutumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona nie noguo undiheire thire ukiri wago thathayagio muno wewe gokagwo kuria gutari gukagia na riria wetu kuria kuritu kahuthia watuikite kionia thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi.
guoko kuna hatari nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ rũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga etagwo Ng'ethe Steve rwĩmbo rwĩtagwo Mũnyamarũri rwatũkinyĩria wega thaa ĩmwe na thaa ĩmwe nĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 33 nĩtũgũthiĩ kũrĩa gwake na ndũkoe no mbere ndaya mũthikĩrĩria reke twambe tũmenye ũrĩa barabara citũ cikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Jumatatũ Hagari ya traffic barabara citũ kuma kũndũ gũgwĩtwo Thika Road ũmũthĩ nĩrĩa kana ũmũthĩ nĩ kwarigithia tondũ jamu yambĩrĩirie o harĩa hetagwo Homeland gũka ũguo nginya Mũthaiga gũthiĩ ũguo nginya Pangani no waingĩra kũrĩa gũgwĩtwo Kahama kana kũrĩa Ngara Rungu kana Globe Roundabout ngari roka ithiĩte wega kũrĩa gũgwĩtwo highway igũrũ ũkĩingĩra Tom Mboya Street ti kũru mũno ũgĩthiĩ Kipande Road ti kũru Forest Road nakuo ti kũru ngari nĩ irathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kitsuru nakuo ngari nĩ irambata mdogo mdogo mũikari wa Thika Road tauga yambĩtie Homeland mũikari wa Kiambu Road jamu yambĩrĩirie kũrĩa gũgwĩtwo Wambui Road angĩkorwo harĩ handũ kwamĩte kana harĩ kaũndũ ũrona tumenyithie kwĩtũkĩra 22989 stay safe Hagari ya traffic tukiuma hau muthikiriria nituguthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa tukoretwo tugĩkũririkania atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamatangi nĩramenyithia ene buroti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire rĩu nĩ mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana fine na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo marĩhi maku nĩmo marateithia thirikari ya kaunti harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECDE
iria ndiku, thibitari 6 cia gikiro kia level 4, thibitari 26 cia level 3, kugura ndawa, mashini cia thibitari, matawa ma barabara ma solar, waki wa mabarabara na indo cia urimi. Niguo rihe cera wa ofisi ya kanjura ya hakuhi nawe na kuria mugunda kana broti ya kwiri wina maratathi ma kuonania mugunda kana broti iyo ni yaku, oro hamwe na rithiti ya marehi maku ma muthia. Niguo heo waiver no muhaka mwene mugunda kana broti akorwo arikitie kuriha thiri uria enaguo ihinda riri. Waiver yongereirwo nginya tariki 30 mweri wa gatandatũ. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu, namba nĩ 011037154350 we muhe kahinda nginya tariki 30 mweri ũyũ wa gatandatũ. No tuthiĩte wega mũthikĩrĩria na tukuririkanie o wega atĩ o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ũmũthĩ twĩna mbeca kĩmanjĩka gĩa kuma ciringi 1,100, 500 na ciringi 1,000,000. Ũngĩkorwo ũkĩenda no tũkũnengererie kũrĩa kwa M-Pesa kana ũthiĩ kũrĩa gwa *272*1# na mathaa gũkũ kwa Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Paulo, oyo moiro tanyina. Ndiakogeithia. Rĩu niĩ ngaithĩkĩte. Maũndũ makwa Ngai nĩ amarorete. Hallelujah. Nĩ tondũ ciana itikĩrĩ na thĩna. Oh yes. Mutumia ndarangia. Oh glory. Mahiũ makwa gũtirĩ gĩtarĩ na gĩa kũrĩa. Na ndigĩkomborete. No nyina wĩira. Mathenya akũrathime. Rĩu no aura ũcio wakwa mbura. Asa nĩ ũnjĩraga atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ twanyihirie wĩira wa kanuai. Tũgĩtigia wa ciĩko. Ĩkagĩko nyone kweri wĩ honoku handå otinde å kä njä ra ng'eno cia Musa na Haruni. Rä u rä nä ona ndakorokera ngå ria atä rä rä nä kä kä giragia andå maiganä re na haha nguå tie ndihumbä rä te å thiå ndihumbä rä te moko ndihumbä rä te haha ngingo nä kä ratuma andå mage kå iganä ra na hau nguå rä tie nä tondå wa rä rä ngoro ya må ndå rä ikoragwo ari factory ya maundu na ya mawaganu nginya mangĩ matarĩ mara manufacture marĩ ngoro-inĩ yake ya mũndũ mandĩko ma Ngai moiga nĩ na thĩinĩ ngoro-inĩ kumaga maũndũ moru rĩu ndarĩ hĩndĩ angĩona Wandaro ona kuona nĩ ũkũigua ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ kaĩ ũrĩa ndũngĩmenya agĩthi na agĩũka rĩu ndaria ndeto icio tondũ wa rĩrĩ he mũndũ wĩho wandĩkaga maũndũ na mũno andĩkaga maũndũ ma aini na ateti na atindaga akĩandĩka maũru mao no ũtarĩ kaũru gake rĩu rĩ ona wambirwo nĩ Ngai mwega igana kwa igana nũ ona Jesu egũkũ thĩ akiugire onake ndarĩ mwega ũrĩa mwega no ithe ũrĩa mwega no ithe nĩkĩ gĩkĩ gĩatũma tũtinde tũkĩguũrania gũkũ hithĩte akorwo na gũkũ humbĩrĩte nguo nĩ ũhumbĩrĩte rĩ ngĩũĩ nĩ kũgũrũ humbĩrĩte rĩ na nĩ njũĩ haha hena nda na gĩthũri rĩ Wandaro nĩkĩ gĩtũmaga andũ mende gũtinda makĩguũrania na kũu thĩinĩ Wandaro ndagwĩta rĩa kerĩ ngwĩta rĩa gatatũ Wandaro oni ũyũ mũndũ onaga kĩrĩa aracaria kĩrĩa ũtaracaria ndũngĩona ndũngĩkĩona rĩu ũcio rĩ acaragio thĩna nĩguo negũtũra naguo ndũrĩ hĩndĩ ũgathira niĩ ndĩratuire itua atĩrĩrĩ ona kana andũ nĩ njigue magĩtinda makĩanĩra na kũu atĩ Paulo nĩ matigania na nyina werũ ũcio ti thĩna waku na rĩu ningĩ rĩ niĩ ti niĩ ngũkorwo ndĩ wa mbere kũũtambia reke ngwĩre Paulo ũndũ ũrĩa mũru mũno nĩ thimũ ici andũ macokete mona kaũndũ koru gaku nĩwe wa mbere gũgatambia gũikĩria ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ ona gũkĩra ũrĩa ũkumĩte nako rĩ nĩkĩonaga ngĩthiĩ nyika ta mbogo ya nduĩki niĩ Wandaro ngururanio ya andũ rĩ na kũmenyana mũno rĩ nĩ ndaregire niĩ nĩwona hau ũguũrĩtie nĩho ngwenda gũkũmenya koguo humbĩrĩte rĩ ndirĩ na bata nakuo ngoro yakwa nĩ yakena andũ nĩ maiganĩre na hau mũndũ ũcio ũngĩ aguũrĩtie tiga kũmwenjera na ngũcoka agakĩako magakũme macuka maigana wegune naki twacemania nawe ngũcoka kwamba gũkũrutĩra ũira tondũ nĩ watũma nĩ wathondekera mũthenya thengiũ mũno Wandaro mũthenya gwacio na kũrathime thengiũ ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ugima wa mwiri
Umuthi tukuhutia uhoro wa varicose veins. Atumia muno nio magiagwo ni uhoro uyu tondu rimwe ni turakenda gwikira nguo nguhi nacio varicose veins guku guo ciero-ini na guku maguru-ini ri cikiumirire na tutirona undu utari mwega. Varicose veins cithiaga atia? Cardiologist ugwitwo Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital nio gututariria makiria. Dr. Mathenge: Obui ni wega ni undu wa kunyita ugeni guku Inoro. Ni Dr. Robert Mathenge, ngoragwo ndi cardiologist kuria Nairobi Hospital. Nikuo ngoragwo ngirigita mirimo ya ngoro na mikiha ya arteries na veins. Umuthi njaragia kaingĩ ũhoro wa mikiha ya arteries iyo tugaga ihingaraga ikarehe heart attacks na strokes, karioho high blood pressure na maguta ma cholesterol ma heart failure. Maũndũ macio mothe nĩ njaragia ũhoro wa muno. Nĩ umuthi nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mikiha iria twĩtaga varicose veins. Kũrĩa andũ wonaga wambui mũndũ arũgama, kwanja rĩrĩa mũndũ arũgamĩte ũkona kĩmũkiha kĩnene kiumĩrĩte magũrũ-inĩ, ũkarigwo haiya nĩkĩ gwathie na mbere. Na nĩ mũkiha munene nĩ wĩkũnjĩte na nĩ mũirũ hanini, na mũndũ ũcio ahota rĩmwe gũikara aikaranga ona we mwene mũkiha ũcio tondũ nĩ arawona, wahota rĩmwe gũikara wĩigue nĩ watura ona nĩ wahiũha. Mĩkiha ĩyo yagaga hinya ĩkarama, nĩyo twĩtaga varicose veins, na ndiũkaga atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ we mwene wĩkĩte, no ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ka weakness gake. Mũndũ ũgũkora weakness yake nĩ mahũri, mũndũ ũngĩ weakness yake nĩ ngoro, mũndũ ũngĩ weakness yake nĩ higo. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka weakness gake. Mĩkiha ĩyo nĩ kuga ĩkoragwo ĩrĩ weak hanini, na koguo ũritũ wa thakame ũgatũma yarama. Ũrĩa thina ũrĩa ũrehaga nĩ atĩ ndĩhotaga gũtindĩka thakame wega yume magũrũ nĩguo ĩgĩcoke kũrĩa agĩrĩire gũthiĩ kũrĩa ngoro-inĩ. Na thina ũrĩa ũrehaga nĩ atĩ nĩ tũmaga magũrũ mambĩrĩrie hihi kũimba hanini mũno mũndũ onaga, ũgakĩona mũkiha ũcio nĩ mwariĩ. Wa mbere ndũrawenda tondũ ũkĩrĩ mũnene na nĩ mwariĩ. Wa kerĩ ũkona magũrũ nĩ mambĩrĩria gũcenjia rangi, kwanja gũkorwo ũtarĩ mũirũ mũno nĩ ũkuona magũrũ maku nĩ mambĩrĩria kũira. Ningĩ warũgama ũkaigua magũrũ maku nĩ manogu, nĩ maraigua ti mega, ona rĩngĩ mahota kũimba. Ũngĩona ũguo ũngĩũka thibitarĩ nĩ tũrĩ ũrĩa tũroraga hega scan twĩkaga getagwo Doppler, tukona nĩ ha thakame ĩracokera, tondũ nĩ gũcoka ĩkorwo ĩgĩcoka magũrũ. Tuona harĩa ĩracokera nĩ tũmenyaga ũrĩa tũgũthondeka. Twĩ njĩra igĩrĩ cia gũthondeka. Njĩra ya mbere nĩ ya laser. Tũthondekaga tũtũmagĩra gacindano, tũtitũmagĩra kahiũ. Gacindano tũgekĩra kawaya getagwo ka laser, tũkahinga mũkiha ũcio na gũgoka wega. Kũrĩa angĩ tuonaga tũkahe mĩkiha ĩyo ndawa, kũrĩ ndawa tũthondekaga ikahana ta mũhũyũ nĩ wĩtagwo na gĩthũngũ foam, tuka inject mĩkiha-inĩ ĩyo. Twa inject mĩkiha ĩyo ĩgoka ĩgakundera na ĩgoka wega. Mĩthondekere ĩyo yothe ĩkagwo mũndũ akĩaragia na ũrĩa ũngĩ, tondũ tũgunagia o hau tũrathondekera na gũtirĩ ũhoro wa gũtũmĩra kahiũ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tugaga mũndũ ũngĩona tũmĩkiha tũgwĩteithie na maũndũ maigana ũna. Wa mbere nĩ kũnyihia ũritũ, tondũ ũritũ nĩ ũtũmaga mĩkiha ĩyo pressure yongerereka na nenehe. Nyihia ũritũ. Wa kerĩ exercise. Wa gatatũ wĩhumbĩte tũthogithi tũrĩa twĩtagwo compression. Ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wothe ũmwĩre tũthogithi tũrĩa twa gũtindĩka mĩkiha nĩtuo twĩtagwo compression stockings tũtũmĩre, na kũrĩ ona tũtawa tũkĩheaga mũndũ. Koguo varicose veins nĩ mĩthondekere ĩrĩa ĩtarĩ ya gũthĩnja. Thikũ ici tũtithĩnjaga, thikũ ici tũthondekaga tũmagĩra gacindano na kawaya, mũndũ atakomete atathiĩ twarĩtwo thieta nene ya kũgonio. Koguo andũ no mateithĩke mũndũ agĩkĩmenya na ethe ũteithio o na ihenya. Nĩ wanyita ũhoro rĩu, na ningĩ atĩ nĩ kuga atĩ nginya stocking ici tũraerwo nĩ ndagĩtarĩ waheo ndũgũcikario ro ũguo, nĩ ũrĩciĩkĩraga na mũno makĩria mahinda-inĩ ma ũtukũ. Na ningĩ toro ũguo nĩ ũrĩkaga kĩndũ kĩrĩa twĩtagwo atĩrĩrĩ kana twĩragwo nĩ orthopedic surgeons, keep your joints moving haha na harĩa nĩgetha ũikare mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 43. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Inoro nĩ station yakwa ya maisha. Wamũira twarĩtie na andĩki aitũ a mohoro Ng'ang'a kana mũndũ gwĩtwo Harũni Njoroge wa Maina
na Benjamin Wangari na Waweru wa Nyambura. Nitukwamba guthie county-ini ya Kiambu. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi niramenyithia ene buroti na migunda aria matamirĩhĩire riu ni maraheo kana ni mahetwo waiver ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana fine na thirĩ uria mundu enaguo. Marĩhi maku nimo marateithia thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa nambere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndeku, thibitari 3 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitari 23 cia level 3, kũgũra ndawa, mashini cia thibitari, matawa ma barabara ma solar, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi. Nĩguo ũrĩhe cera wa ofici ya kanjũ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, na kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ wĩna maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti ĩyo nĩ yaku, oro hamwe na rethiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo heo waiver no mũhaka mwene mũgũnda kana broti akorwo arĩkĩtie kũrĩha thirĩ ũrĩa enaguo. Ihinda rĩrĩ waiver yongereirwo nginya tarĩki 30 June 2025. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya Cooperative Bank ni 01037154350 uguo niguo kuri muthikirira no twende wikare wega no hote gukorwo ukiriha marĩhi macio. Na ningi kuma hau no tuthie kuri mundu gwitwo ndereba thikiriria ugikorwo wi ndereba wa taxi bodaboda na kana hihi wina ngari yaku kometi hau parking-ini riu kwina njira njeru ya guthondeka mbeca nayo retwo Wigo. Kwa Wigo nduri o ndereba tu uri partner no guo ni kugora thukuma mbeca makiria ni uraheo commissions njega ya 10%. gutire marĩhi mahithania na gutire drama. Niguo kuingira kwa Wigo urafatara PSV license, good conduct, insurance iginyaneru, logbook yaku na kibande. Ni njira ya mituke huthu na nduraheo turugano. Download Wigo app thini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo kuri 20425 ona we ikie kuo. Ni ihinda ria Wigo angikorwo ni ukwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega. Wigo, let's go. Naguo muthako wa mbeca maisha ni ucokerere niguo guthaka na guthakarira muturire makiria wina mweke mwega wa kwihotanira mbeca farifari tabarĩra-inĩ citũ ciothe. Ũrabatara kuhinya *272*1# urumirire mitaratara. Mbeca maisha nĩ hetũkine gathũrimwo nĩ BCLB license number 199. muthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Betting no ĩgũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Na wakĩenda gũcera mũthikĩrĩria, tembea Kenya wĩna View Travel. Tugaga your next adventure awaits. Kana ũrenda gwĩkua, kana ũrenda gũthiĩ beach holidays, kana ũrenda gũthiĩ safari adventure, View Travel ni ragutwara kou. Tamenya kuma ciringi 1900 wi mbere. Tamenya kuma ciringi 26,200 wi mbere na safari kuma ciringi 2,222 kana ciringi 2,222 kana 22,000 na ciringi 700 ni ukuhota guthie Magical Mombasa wina SGR. Ungenda guthi na ndege wi Murumbuyi namba ni 0703254254 uhote gukorwo ugitwara kana uhote gukorwo ukihuruka wega na uhote gukorwo gicokera nigo twitaga kana tugaga mundu uhote gukorwo agicoka wega. Ndukireke ndarikia haha thie kuria mwena wa Kiambu County. No Kenya tukwenda thayo, Kenya tukwenda andu mendane, Kenya tukwenda andu maikaranie. Ateti ni maratutwarĩrĩirie maundu-ini megie githurano kia mwaka wa 2027. Handu marutirwo wira ni maundu ma githurano. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Yakaendemeruka tuige kuria na kunyua iturie ngai kiuria uyu mwaka wa hithi turi muriranira muthenya tuigio ni ngai no yori bata nake tuiga ndigacokera ihetia na itirie nyongi ni kĩgimaraga ĩkarũmũkia rũnyondo
kaitwa gokairo tole ithia no tuinukie uigithanio na urumwe ithuike otheri Kenya. Inyue muramukiria mumenye thoito nene ni urimu na mathina tonina ungumania turonge Kenya icure murimi niamenyererwo ni thahabu ari Kenya. Aria twacagurire magatahe mainukie mamenye ciana cia ndigwa igakwira migongo tutuire na kiriro na ruo ruri ngoro twana tumahititega igathie kwa hiranda. Weno ekugwo ni arume etekwo ni athamaki kaihwana gaicokoro Kenya wiathi njata gitu ndikwere maguru nayo njigwe ri gutu kamuike kwaga ndere tuhingiririe iriuko tugie wendo wa ngoro itore wa Judasi komuna kaigo anyina iwendani urume nyambo ucio wanyuire muma moru wa nyamukano kuga twarwa gatahikio Kenya turenda thayo. Seguani nyomba itoge koyo komwera nayo mwaga gukaira kai mutiga koya renge kamira hoire hando enge o mutwe yaikira nyumba kiyora mwene hoya gioraro yoye no diekerora nikeroro ninyene kai niwe muthabibu na ithuĩ tũrĩ honge Karioki moya bara ni uri ari mwirito kwaria tigũgĩtua cira Ngai eketwenga gwake. Maririkania horo wa thayo ni kindu gia bata muno. Kenya turenda thayo. Joseph Karioki wa Kiarutara. Na riu twathie moja kwa moja nginya kuria kaunti-ini ya Kiambu, na tugithie Kiambu county thirikari ya kuo rungu rwa ndagitari Kimani wa Matangi niramenyithie Nebroti na migunda aria matamiriheire riu ni mahetwo waiver ya gicunjĩ kia 100% kia maciaro kana faini na thirĩ uria mundu enaguo marehi maku nimo marateithia thirikari ya county ya Kiambu hari tabarĩra cia ũthii wa nambere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndeku, thibitari 3 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitari 23 cia level 3, kũgũra ndawa macini cia thibitari, matawa ma barabara, masola, waki wa mabarabara na indo cia ũrĩmi, nĩguo rĩhe cerera wa ofici cia kanjũ ihakuhĩ nawe kũrĩa mũgũnda kana broti yaku ĩrĩ, maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti ĩyo nĩ yaku, oro hamwe na rĩthiti ya marĩhi maku ma mũthia. Nĩguo heo waiver no mũhaka we mwene mũgũnda kana broti ukorwo rĩkĩtie kũrĩha thirĩ waku, thirĩ ũrĩa wĩnaguo mũthikĩre nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya atĩ waiver nĩ yongererwo ihinda nginya tarĩki 30 mweri wa 6. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya bengi ya Cooperative Bank rũhonge rwa Kiambu County. Namba nĩ 011-037-154-350-01. Ũguo nĩguo kũrĩ maũndũ maku nĩ megũkorwo marĩ mega. Arĩ thaa 2 ĩtigarĩtio ndagĩka 6. Karibu sana muthikiriria wa Inoro FM, na nigukorwo nginyita wa Weru wa Nyambura ugeni
nigetha acio angĩ nao magĩkorwo makinya. Waweru, good morning. Good morning, how are you, sir? Niko salama kabisa. Ini nä njä kä raga gå ikarä harä a kana cirwa tå rorere hau reke tå rorere hau ndä kä kå rathiä taria tå igue bado å ka mwena å yå å ka mwena å nake wangere ikare hau. Karibu sana. Asante sana. Basi muthi gå ikara harä a nyoka vi ikaraga nake wangere ikare o harä a agä ikaraga. Wangere wä mwega gutire kindu hakuna siku hakuna reke tobe tugeithio ni no ni ndina signal ni no ni ndina roho. Good morning. Good morning. Uko salama? Asante kabisa, nashukuru kabisa. Ndirago ndaigua kugwa mageri-ini ma ukwira cousin. Horo cio wa cousin ri ndiraiguire miario kuria kiririmbi ndaumira oguo ndaigua nira horo cio rimwe ni urathii gukaga guka wega ndiramenya kana nikino ni karakirire gasengi kau ni kararire muno pio ona ndi thirikari bolti thirikari mwena wa President William Ruto ri ndiuye ugucaria comeback iriko iyo ni kari tondu iyo ni kari na ikihuthirwo ta mobilization strategy ya 2027. Yes. Ni uhuthu kuga atiriri ati ni uhuthu kugeria gutariria ni atia guka happen haria mbere. Yes. Tondu ru ugite ma cousins ri na njira huthuro iga atiriri ni ihinda ria andu ari othe metagwo Bantus. Yes. Manyitane mathie haria githurano gya 2027 mari hamwe. Jeff mangikinyaniria kiundu kiu ni uhuthu kuga atiriri ati President William Ruto akahotwo na makiria ma kura milioni 3 na ni uhuthu kuga atiriri githurano kiu gitikanirwo na thiko 7 kinganirwo na thiko 3 tondu githurano giikaraga ni tondu wa aria mai haria mbere ri gukorwo mena utiganu munini wa kura no gukorwo no tiganu munene kianagirwo na thiko nini na kingikorwo no tiganu munene oguo ri ni kuga ati githurano kiu ri guthigoti ni kugitetia no ukorwo na ihinda ya iritu muno uguo kigeranio kiria aya mena kio ri ni kunyitana hamwe tondu menye already mwena wa president ri ndonire Kaluma akiuga atiriri ni tene kwagagio ni andu acio makinyitana tondu no in fact kiuria giake kirari atiriri no kwirite tungine Matiang'i na Kalonzo bilioni 1 no marege haya niguo kurathie uguo niguo kwira atiriri ni moi wega ati andu aya manginyitana uguo manyitanite. President William Ruto ena njira nini muno cia kurira igutha riria rimwetereire no nginya manyitane umwe Rigathi ndagicinda Ruto Matiang'i ndagicinda Ruto Kalonzo ndagicinda Ruto no manginyitana mari othe hamwe ni repeat ya 2002 ona ndirakwira atiriri manyitana mathie githurano-ini President William Ruto ndagathi igoti-ini gutetia moimirira ma githurano no thirikari twakirwo ndihotagwo ino ya moya kihotirwo twerwo thirikari ndihotagwo niguo ndaiguire makiuga na makiuga o matikarite uru ni mebangite wega na nirona ta mekunyitana to the end tondu mundu ena interest yake Martha Wangari na interest Rigathi na interest Matiang'i na interest Kalonzo na interest Wamalwa na interest no nginya wambe rore interest cia no nginya rore interest cia o mundu ihana atia interest cia Rigathi wa Gachagua ri ti cia guthie ti cia gutuika president interest cia Rigathi wa Gachagua ni cia kuherithia Ruto uguo interest ciake agikorwo cigakinyanira Kalonzo ena gituro-ini gia president ri ndigwiciria mundu ta Rigathi no uge ati interest ciake na njira nene ni gutuika president Kalonzo no akorwo na Matiang'i hau neo hangiurira cokerore mundu ta Rigathi ri Rigathi ni athakite muthako uyu haria mbere utongore-ini wa thirikari na thutha ari mundu wa kunyitithania mawaya na ngwiciria ni umwe wa andu aria moya atiriri thirikari itwarithagio na mbere ni andu aria maranyitithania mawaya uguo ngwiciria we interest ciake muno ni kunyitithania ti kwenda gutuika president
interest ciake nĩ maũndũ merĩ kũnyitithania waya na kũherithia President William Ruto na ĩngĩ interest cia gatatũ rĩ nĩ kũherithia mũndũ o wothe wanyitire itemi kũmũinũkia othe arauga nĩ ekũdeal nao na by the way ukirora nĩ ũrona nĩ ma ũrĩa aranyitithania waya cia kũdeal nao amwe nĩ maranyita igũtha kũrĩa guothe athiĩte akauga atĩ ũyũ mũtikana mũthure rĩngĩ ũyũ nĩ msaliti na naona kiugo kĩu msaliti nĩ kĩambĩrĩire kũnyita mĩri mũndũ o wothe Rigathi athiĩte gwake agatiga kiugo kĩu mũndũ ũcio nĩ ũrona nĩ arakorwo na ihinda iritũ mũno kũgeria gwĩka atĩa kwĩyethera mĩri yote. Aya, karibu sana. Tukorwo tukiaria na andĩki twa mohoro arĩ thaa 2 cia rũcinĩ mathaa kwa Inoro FM tukiririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩrĩra namo ithaa-inĩ rĩrĩ. Tũkwambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ igoti rĩa nyũmba na thirikari no ĩrathiĩ na mbere kũrutwo mahĩtia nĩ ũndũ wa kwĩrĩkana nĩ kĩĩgametie kĩgĩna gĩa gwaka nyũmba na gũkĩerekeria harĩ mĩako ya ndũnyũ na tabarĩra ingĩ. Ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra bũrũri-inĩ KOTU kũhetũkĩra kũrĩ mwandĩki mũnene Francis Atwoli yugĩte ikinya rĩu nĩ mũgarũ na watho. Ĩndĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mĩako na nyũmba Charles Ihinga nĩ ateteire ikinya rĩu akiuga Atwoli nĩ ũmwe wa arĩa mahĩtũkirie itua rĩu. Ona mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto hamwe na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja nĩ mateteire mwerekero ũcio ta ũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ Werũ wa Mwangi. Kĩama kĩa aruti a wĩra gĩa KOTU rĩu nĩ kĩreganĩte na ũhoro atĩ kĩarĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩokire na watho wa igoti rĩa nyũmba rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtũngio ũregani-inĩ ya Kenya. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrĩga kũheanwo nĩ mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya waki wa nyũmba na ũkũria wa mataũni Charles Ihinga, KOTU marũa-inĩ mayo ĩkiuga atĩ ndĩakũruhanĩrio ona mũthenya ona ũmwe. Ngũre wa Kang'ana akiuga atĩ nĩ ndeto yonanĩtie thirikari ndĩraria na rwario rũmwe. No njuge on one hand nĩ kaũndũ kega tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maratuĩka kũ-expose na Mũkenya nĩ arahota gũkorwo akĩmarora na njĩra yagĩrĩire na akahota kũmathũrima na nĩ ekũhota kana kaũndũ gaka nĩ egũteithĩrĩria kĩndũ gĩtagwo transparency na accountability. Marũa-inĩ macio Atwoli augĩte atĩ guoya wake mũnene nĩ mbeca icio citikarorio tabarĩra-inĩ ingĩ ta waki wa mabara na ndemu, no arĩa macangĩire matigwo mekonotete. Na maũndũ maya ma affordable housing ithuĩ ta aruti a wĩra no twĩtĩkanie na Atwoli tondũ Atwoli nĩ oĩ thĩinĩ wa thirikari nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere harĩ gũtinuo mbeca nĩ ũndũ wa nyũmba ici na ti nyũmba cia aruti a wĩra. Ona arĩa a thirikari enyewe maratinwo matiraheo nyũmba icio. Ũguo mũsimamo wa Atwoli nĩtũrahũnga mkono. Nĩ mũbango ũrĩa nginyagia rĩu ateti kuma mwaho wa mũng'ethanĩro maũmbanĩire makiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtiratũmĩrwo na njĩra ĩrĩa njega ta ũrĩa Eugene Wamalwa aratarĩria. Housing levy, hizi pesa ndio zimeanza kuporwa sasa. Hizi pesa ndio zimeanza kutumika vibaya. Pesa ambazo mlilazimishwa kulipa ili nyumba zijengwe hazijengi nyumba tena. Tunaambiwa ndio sasa zinatumiwa kushika magavana wajengewe soko. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ithiĩte na mbere na gũthingatwo atĩ ĩkorwo na ũigĩrĩrĩki harĩ gũtũmĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matanya makĩo matinakĩgamio. Niĩ reke njuge ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega tondũ nĩ tũrahota kuona nĩ andũ arĩkũ acio maratũtongoria kana nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩyo ĩratũtongoria tondũ ĩyo nĩyo thirikari. Tondũ ũguo marakararania nĩ tũrakorwo tũkĩmenya koguo andũ aya matiraria from the same script. Koguo no kĩmoria at least magĩtige gũkĩ-expose mũno marie kĩmwe meta nyũmba nĩguo magĩũka gũtwarĩria mũingĩ-inĩ makaragia kĩndũ kĩmwe. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ
wa Mwangi. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula nehinyĩrĩirie ateti meho yothe mekĩrĩre kũhunjia thayũ ithenya-inĩ rĩa ũteti wa Nyamũkano. Wetangula augĩte ateti a mũng'ethanĩro maratheremia ũteti wa kĩndũrĩrĩ marongoreirie kũgayũkania Kenya mwerekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027. Mĩario ĩno nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ a mwaho wa thirikari arĩa marutĩte ndũmĩrĩri yao marĩ kũrĩa mwena wa Njoro na Ikuru. Twarĩ rĩu tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ mwena ũcio nĩwe Robert Wamaina. Igongona-inĩ rĩa kanitha wa Gatoreki wa St Augustine ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Egerton gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro gũkũ Naikuru nĩkuo kũrarĩ kĩharo gĩa ũteti mũthenya wa ira. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Masika Wetangula akĩerekera mũtongoria wa kĩama kĩa DCP bũrũri-inĩ Rigathĩ wa Gachagua na thiriti yake, akiuga atongoria aya makoretwo mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhunjia ciĩgiĩ ũndũrĩrĩ, ndeto ĩrĩa augĩte nĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa bũrũri. Haha Wetangula agĩthingata atongoria ikĩro ciothe kuhujia ciĩgiĩ thayũ. Hata ukiwa na njaa aina gani ya uongozi, na waomba viongozi wenzangu, let's preach peace. Tuambie wa Kenya, mimi nataka, na nisipopata wewe ukipata, Mkenya amepata. Tuendelee na nchi yetu, kwa sababu huwezi kuwa kiongozi kwa nguvu. And we must live together, and we must love each other, and we must appreciate each other, and we must know we have no spare country. Tuko na nchi moja peke yake. Wetangula araumagarĩtio nĩ ambunge Didmus Barasa wa Kimilili, Martin Pepela wa gĩcigo mbunge kĩa Webuye irathĩro, na kũnyitwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Njoro Charity Kathambi na mũmbunge mũtumia wa Naikuru nĩwe Liza Cherure. Ũyũ arĩ mũmbunge Didmus Barasa akĩaria ciĩgiĩ mbara iria cianahanĩka nĩ ũndũ wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Hapa Njoro pamoja na Molo, sisi ndio tunajua na tuko na testimony on how tribal clashes can bring an economy of an area to a halt. Sababu 1992 kulikuwa na vita baada ya uchaguzi. 2007, 2008 vita ambayo ilikuwa hapa Nakuru, watu wakakufa. We bear a true testimony. We cannot allow ourselves to go back. Mwena-inĩ wao mũmbunge wa Ndaragwa George Gachagua, mũmbunge wa kaunti ya Naikuru Liza Cherure, ũndũ ũmwe na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Njoro Charity Kathambi makĩorota mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua kumana na ũrugarĩ wa ũteti ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, makiũgiritania na kũhurutĩra mbara cia kĩndũrĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Please, tupendane. Wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mluya, wewe ni Mkalenjin. Surely at this time and age bado unakumbuka you come from. Sisi watu ya Nakuru tuliwachana na hiyo mambo ya ukabila. Kuna wenye bado wanasema, na hatuna nafasi ya kusema mambo ya ukabila. Hakuna nafasi ya kusema ati mimi ninatoka wapi, kona gani. Hakuna nafasi. So sisi wote tushikane pamoja, tupeleke mambo ya maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Ni sisi wa Kenya tupendane na tukae pamoja vile tumekaa, na tusikubali kuletewa misingi ya kutugawa ya ukabila. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thirikari nĩ yanĩrĩire makinya marũmu marĩa marongoreirie kũgacĩrithia mbara ya kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Raymond Omolo aroiga honge cia ũgitĩri rĩu nĩ ikũhungura nginya matũũra mothe nĩguo kũgacĩrithia thayũ na ũgitĩri wa mũingĩ. Aroiga thirikari ningĩ nĩ ĩramũrĩka thũgũrĩ ya wendia wa ndawa ngananie nginyagia gũkuhĩ na ciikaro cia mũingĩ nĩguo gũtigĩrĩra ciĩko icio nĩ ciahotomio kaimana. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ateterithĩtie bata wa gwakio kwa matawa ma ũgitĩri matũũra-inĩ mothe nĩguo gũtigĩrĩra ũgitĩri wa mũingĩ ndũrĩ hatĩka-inĩ. Take an active role in ensuring safety and security in our neighborhoods. The program is focusing on collaboration between the residents and the local security agencies. The program aims to build trust and improve law enforcement responses. Trust is a big challenge that we are dealing with now in the security sector. The initiative also addresses safety issues that have plagued both urban and rural communities in this country for a very long time. The objectives of Kara Usalama Mitaani are three: empowering resident associations, strengthening security partnerships, and implementing tailored solutions.
We will empower the residents by creating a digital platform, or rather digital platforms, to enhance communication and resource sharing among resident associations, fostering a sense of community and collaboration. In this age of digital technology, we want to take advantage of the digital space to be able to enhance security in our neighborhoods. Na muthia mũndũrũme kana mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 40 nĩ akuire thutha wa nyũmba ĩrĩa aikaraga kũrĩa gĩcagi-inĩ kĩa Jericho thĩinĩ wa wodi ya Thiba mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga kũhobanĩrio nĩ mwaki ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ũhoro makĩria ũroigwo na mũndũrũme ũkwĩyumĩrĩtie kũgeria kũmũteithia, nake nĩagĩire na nguraro njũru cia mahĩa na aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ. Gũkinyagia rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana. Riboti ĩrarũmanĩrwo nayo nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi, hĩrĩ hamwe na mohoro mangĩ tũgũkũmenyithia ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 cia rũcinĩ. Tũgũthiĩ rĩu biacara-inĩ na Jathani Kamau nake Werũ wa Mwangi tũtware ndũnyũ-inĩ. Thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ndakunyita ũgeni mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũrore ũrĩa mathogora ma indo ngũrani maregariũra. Ibanda-inĩ cia itũra rĩa Kenyatta Road Juja kaunti-inĩ ya Kiambu inanathi rĩrĩa inini rĩrendio ciringi 40, itunda rĩa watermelon rĩrĩa rĩnini biũ rĩkendio ciringi 120, icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 10, ndimũ ĩmwe ĩkendio ciringi 15, gũkũ marigũ meru makendio matatũ kĩbaũ. Nacio waru gacuku kanini cirendio ciringi 30, mboga ya kabici nayo ikendio ciringi 60, kĩohe kĩmwe kĩa dania gĩkendio ciringi 5, thogora ũmwe na mboga mũthemba wa thũkũma na spinach cikohwo mahuti matatũ ciringi 5. Tũrĩkĩrĩrie thoko-inĩ ya Kagio kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, onjoria magĩtarĩria ũrĩa marendia macungwa na mananathi thĩinĩ wa thoko ĩyo. Njĩtagwo Mkĩaria ni Wambui, nyendagĩria thoko ya Kagio, nyendagia matunda macungwa na mananathi na wholesale. Macungwa thima na kilo thima 50, mananathi na more kũringana na ũrĩa inanathi rĩigana, kwĩrĩa igana 50 60 ũguo rĩthiana sizes. Nĩ nyendagĩria andũ a gũkũ thoko ya Kagio na wholesale. Macungwa gĩra Makueni, mananathi gĩra Gatundu South, mendagio na Ndathani. Ethera ya macungwa ĩthũkĩte mũno, gũbutha, yani gũbutha ũguo rĩrabutha rĩkahana ũguo. Biathara ti njega ũguo, tene kwarĩ kwega mũno, thaa ici nĩ gwathũkire piũ. Tagwo Mwangi Soja kuma Kagio Kĩrĩnyaga thoko. Meroni tũrendia na thogora wa 80 per kilo, na nĩ thaka mũno kuma kũrĩa gwĩtagwo Kitui County ũrĩa Mwingi. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, gĩkwendithĩria onjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria Leona Hambusini. Werie no neseseni ya utugi notana. Inoro ene Inoro. Osio de ore Inoro no tuagia toyo. Isiti kudini ore akore no toe. Inoro ene Inoro. Osio de ore Inoro no tuagia toyo. Gorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Rũcinĩ rwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na manemo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathani Kamau. Thogora wa igũrũ wa ũrĩmi gũcenjia kwa rĩera hamwe na ũkinyanĩria nĩ gũcũngĩrĩirie thogora wa magetha kwambatĩra. Indo cia magetha iria cihutĩtio nĩ cia mũthingi ta kabici, thũkũma, spinach na nyanya. Aya nĩ aonjoria kuma gũkũ kaunti ya Nairobi. Nyanya imekuwa na bei kali, imepanda. Tunauza, kuna size ya 3 mbao, 4 mbao na 325 pia. Last week ilikuwa na bei ya chini kidogo. Nakata sukuma tena itaweza rudi tena ikue kidogo juu huwa imeharibu shambani. Unaweza leta mboga kama sisi wenye wa kuleta mboga, ukifika kwa soko bei ya shamba inakuwa juu, ukifika kwa soko bei ya soko ni chini. Alafu mvua kunyesha mingi, sasa mboga mingi inaharibika. Kwa soko unaweza kuja, soko zingine unaenda, lakini sasa yenye unakatwa inakuwa mingi. Mafuta bei iko juu na kuuza pia ni kidogo.
onaguo thogora wa mũtũrĩre naguo nĩ ũhutĩtie gĩkĩro kĩa mbeca iria marahũthĩra thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Tunafinywa sana, vitu imeenda juu, kila kitu imepanda. Sasa tunafinywa, hata hakuna pesa, hata watu wengi hawana kazi. Upande wa taxes, mimi naweza nikasema kama mwananchi wa kawaida, serikali jaribu kupunguza, sababu ile mzigo tunabeba mzigo msito sana. Taxes wajaribu wapunguze, ndio maisha ya mwananchi kuwe sawa sawa. Ngorono ya wonjoria. Thĩna wa mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mahũa, ũcenjia wa rĩera na thogora wa kũkinyanĩria nĩ ũhutĩtie ũrĩmi ũcio. Anyiti itemi ũrĩmi-inĩ ũcio maugĩte kũnyiha na gũkundĩra kwa thoko ya mahũa nĩ gũkũhutĩtie ũrĩmi wa mahũa bũrũri-inĩ. The industry has had its share of challenges. This include pests and diseases. I'll not belabor the challenge that we've had in 2024-25. Climate change, increased cost of production, market competition. The most recent and transitional challenge has been the updated phytosanitary regulations in our leading destination markets, particularly in relation to the forced cropping moves. Nĩ kumana mathĩna macio anyiti itemi acio manyitanĩire na honge cia andũ kĩũmbe nĩguo gũteithia kuongerera ikĩro cia mahũa marĩa marendia nja wa bũrũri. To address these challenges, we are collaborating with the private sector to support adherence to quality requirements and regulations. We are working towards increasing competitiveness of Kenya's horticulture produce by keeping at pace with global and safety market requirements. To ensure sustained compliance, KEFIS has enhanced pest monitoring systems and strengthened compliance, training and follow-up to ensure our exports continue to meet the market compliance. Na macio nĩ matũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria, niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie wega ndagĩka 15 mathako Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu kwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwone thibitarĩ, mwene nyũmba nĩ aretie rent, mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We niĩ ndĩ thirikari-inĩ, no maũndũ manditũhĩire mũno, ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ. Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe, ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara guarantors kana kũihũria maratathi. Ũrabatara o kũhũra *531# ũtangĩkĩrwo. MyMobi, chapa bila drama, uko sorted. Inoro. Inoro. Here we go. Jitikiria ngũrie kĩũria, wendereba wa taxi kana boda boda, bas ũhoro wĩ haha. Rĩu kwĩna handũ royo no ritũ na kĩo gĩaku gĩkarĩhwo wega. Tũrakũnyita ũgeni Wigo. Gũkũ kwa Wigo tuoyaga matereba na gĩtĩo, tondũ tuonaga ũrĩa wĩrutanagĩria na kwoguo tũgakũrĩha ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ũtuĩke ũmwe wa ndereba cia Wigo nĩ ũhũthũ. Ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, kĩbandĩ na logbook yaku. Wahingia maũndũ maya ũrahĩtũkio nayo hatarĩ na tũrũgano. Rurumia ngari yaku ũgathũkũme rĩrĩa ũrenda, ũthũkũme kĩrĩa ũkwenda na ũkenerere commissions iria njega mũno ũtangĩona handũ hangĩ. Download app ya Wigo ũmũthĩ thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo Wigo ũtũme kũrĩ 20425. Wigo, let's go. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro.
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Nĩ thaa 2 ĩkahĩtũkia ndagĩka 19 Wangari tageria kana nĩraria bado gũtirĩ kĩndũ kuna siku Waweru taria yakwa sawa yakwa set ona ya Waweru iragera harĩ ya Waweru iragera hau ndiramenya nĩ atĩa gwathi no rĩu ningĩ taria rĩu bado ĩno kana ĩno nĩyo ĩraria hihi ĩno nĩyo ĩraria ta gũthagũtheo bado icio nĩ ciahurũka icio nĩ cihurũkire horo na harĩ handũ ndiramenya itaramenya nĩ hamarahu kana nĩ umĩte hau yumĩte reri-inĩ bado ndĩrĩho it's dead as in kaput lakini turai nacio hwai taria turai nacio hwai rĩu nĩ yoka na ĩraiguĩka wĩ kũraihu ndĩrakĩenda gũkũmithia engineer haha na rĩ kũmũconorithia na wĩra ũyũ aurutĩte mĩaka mĩingĩ rĩu Waweru taria kana yaku nĩ yahurũka nayo ya Waweru yaku nĩ yahurũka na ya Wangari yoka ta mĩgũthagũthe rĩu Waweru bado nĩ yahurũka ũhoro na kaĩ indo ici ciakĩtwo na moko ma Wangari geithanagia kamũira engineer amenyete nĩ atĩa na ũgĩtwĩra ũrĩa kwanyu gũikaire na ũgĩtwĩra ũrona atĩa kana makazi nĩ mwagĩcemania namo na kũu ciothe rĩu nĩ ciahurũka Ketabati kirioro hadidi taria Waweru niĩ sawa twĩ sawa rĩu very good thina mbere ndũkambe kũhutia ũrahutia tũkahurũka ngwenda kuga atĩrĩrĩ njĩtĩkĩria Joy mweke ũyũ mũthuri mũrata wakwa Mũruna mũturi wa Mũirũ yes ndĩmũhe pole nĩ ũndũ wa gwĩtigwo nĩ mũirũ wa mũturi mũthuri ti baba wao ũrĩa tũkahurũkia mũthenya wa rũciũ ndĩmere na nyũmba yao mehe hinya tondũ he maũndũ makoragwo marĩ igũrũ rĩa ithuĩ tũrĩ na thakame njigũ makinya hau na mũthuri ũngĩ nake mũrata wakwa mũno wĩ harĩa Gĩtarũ ũgwĩtwo George Kariuki wa Ndũng'ũ andũ aingĩ mamwe Karis mũthuri nake arakoretwo arwara ihinda na arakĩhurũka nao nake akahurũkio mũthenya wa kana ingĩkorwo ndũmĩrĩri ĩrĩa hetwo nĩyo ĩhana ũguo ũguo onao nyũmba ĩyo mutumia wake na andũ ao onao tumere pole sana rĩu gũkũ kũngĩ njoke ngwĩra atĩ cousin rĩ nĩ tũkwaramia ndika no Waweru auga nĩ tũgũkinyia kũrĩ Bantu cousin rĩu harĩa hangĩ rĩgathiĩ gũkĩra rĩ ũkũigua mera atĩrĩrĩ si hata sisi ni Bantu sisi si ni watu moja watu wa Baruya mnasema nyumba hata sisi tunasema nyumba Wakisii mnasema nyumba hata sisi ni nyumba kana tutie mwe bas cousin nĩ rarĩire na rĩgathĩ nĩoĩ ũteti kama kwaria ũrwa nĩ araumenya mũno na andũ arĩa mahahũkaga rĩ ona ti William tondũ William nĩ amũtaũkĩtwo na akamũmenya wega arĩa mahahũkaga rĩ nĩ arĩa mamwĩrire atĩrĩrĩ merire William atĩrĩrĩ mũndũ nĩ tũgũtoria ũyũ ehera ndagĩka cigana ũna rĩ twamweheria ũguo ciumia igĩrĩ athira pulu completely rĩu mamakaga acio magatika mũthuri wa halatia Ndio ni kale Faruku kale Sudi yule tiriri. Nasikia sasa anasema yeye ni cousin lakini nitaenda kumrudisha tu kwa ukabila. Aratigirwo hara ya ukabila methi thiete gwe cousin. Ari guria gucokia agithii gucokia tondu
ukabira niguo we akiri-inĩ rĩ aracoka ukabira-inĩ nene mundu witagwo Faruk Kibet ni Faruk Kibet ni oraragia riu ucio ni araremirwo ni kumove aratigirwo he ukabira na reke na no ndimere ateti acio horo wa ukabira ri ni matige toikaria naguo hindi ya Moi na andu ni mwamenyire ni wathirire na gukorwo we wakuma itura ri nari hatire mahitia na gukorwo we mugigu kana munjiru kana mugithire hatire mahitia uguo kaundu kau ni kahituke ni mahinda ni kahituke ni mahinda tondu tari uri ungikirora mundu gwitwo Rigathia ni ahurirwo muno ni undu wa kwaririria kirima nawe niwe wa nyonaga Rigathia hana Trump niwe waugire ura twenda kuga tukaremwo tondu hindi Trump augire kira andu athungu atiriri ithuĩ turi andu wega andu airu ni meici na tukumaita muno guku athungu makiuga mundu ni ucio Paul Stamathi wika we gathura u makwa atiriri ndingethura Trump ngoreni akauga atiriri gathura Trump niwe witu riu nake Rigathi aririe maundu maria agikuyu menda kuigua riu ndungimuhura na ugikuyu na ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ ri ni twendete mundu wi nguru no eka mahitia ri ni tumwiraga tarithi tutiamwirire mahitia maria ma aini tukimwira na ni ruwaga na iguaga tondu twamwirire haha uguo tukimwira atiriri uhoro wa guthia ukihandaga andu kiugaga niwe gitungati giaku guku gigathurwo ri ni mahitia ni atigire riu ona umuthi uyu ri ithuĩ ahitia ri ni tukumwira ni ahitia haria araruta ũteti ri ni ũteti ukihurwo ndimakaga ona ni ndiratigire kugaga atiriri twikaga ũteti miaka ĩna ni ndiratigire tondu ndiraremirwo ni gutoria no hari undu tukuregana naguo uhoro wa Irumi na Njino na nie njugaga haha ni undu wa ciana andu agima makirumana na ndiwe ni atia wega Waweru ni ekundeithia hau ndiwe ni atia wega ithuĩ ta nyumba cia mohoro kwanirira Irumi kinya kwi mundu utauma mucemanio-ini ucio kana gutiga andu macarie Irumi kuria mitandao-ini tondu giko giothe kia njira cia kioro kigeraga mitandao-ini ri mundu enda Irumi agirire kuri no ithuĩ twi guku tutigane na Irumi ri tondu ni njuragia mwana ri ingimwira ndakarumane atia na ararora TV tuikarite thia kona mundu mugima akirumana Irumi itiratutwara wega na tungatiria ri nyonaga TV ni muteti arumana mutungatiria kahura ruhi ni njiguaga uru muno njigua ta ingiuma gwakwa TV mucie thii kwi mutungatiri ucio ndimukunye muni ndimuri atiriri ni uraririkana wiu ni Irumi gweciria hau ni magirwo kopi ni meki uteti ure wothe mangienda ni mahakane ndoro no ni matigane na Irumi ni matigane na Irumi kuna ndigugiciria mahuraga makofi tondu ashirika ao ni mahura tondu na ithuĩ ri githiti tukorwo twi macambiki hindira mundu ararumana wa ngariri ni amahuraga makofi muno ni amaugagiriria ni amageithanagia uguo high five ni amaugaga ni wa muruma uguo ni raia na tariu muteti ndana kuria haha atiriri. For example, Moses Kuria kana mundu uteti ungi kana Rigathi wa Gachagua kana whoever agioka gutuike ndekugeithania thaa ici ri mutungatiri ucio angikorwo ha ni gukorwo hatikaine na muingi no ni kaba ungikorwo wi hatikaine ni undu wa gukorwo wina uma gukira ukorwo wi ruo-ini ni undu wa kugitira uma kwaga kurugama na kigoto ri kiragwo kiunaga utamugete niguo na ungirugama na mari nduri mundu nuona tari guguo rimwe ni tukagirira thirikari na tutimiukagirira ndu wa kumimena tumiukagirira tukigeria kumirunga tari for instance gwire atiriri thaa ici ri shari titate ni orora iguaga umuthi ni urathi ukaigua ni ndirateithirio gacoka igua gia tatu ndiraruta wira wakinya na ukabatiriri ni ri nirateithire no cio ni uhoro uria we wama ndungiherio guo no tene turoigage no ndiramenya ni atire kona kaba kuria twari Misiri tukarie marenge kaba NHIF uguo mari na nikio ngwira ungirugama nama gutire mundu ungikuria no ungihaka mundu ndoro etari yama wire mundu ni muici na ti muici ni aturagwo muno no ungimwira ni muici na ni muici ni okaga kuatiriri ika mundu gakararutire ndeto iciku ona no agwite kuretiri mundu no nginya ukinyanike mundu tiga kunyanika no kirindiri
kirindi ti kiega gienda ni kuringana na uria nyonete utetiri na kirindi ri ndugekire muingi uria muingi urenda ni ukura tondu wa mathinjira mburi moigaga ona ni ungiathinja ng'ombe tungiaria kaingaingi ika uria kwagiriire ni atia kwagiriire niki kirenda gwakwo ni barabara tiga kwanjia nyanya ajie mwe urikie niki kina thina wa cai ni twambe tutigaina maundu mangi mothe turumirire uhoro wa cai nginya urike ituike ni aruta wira ucio niguo kuu nikuo guthondeka tariu ri uhoro wa capitation ri tuturire tugite ha capitation ina thina capitation ina thina no thirikari ndirarugama kunai itaririe gutiri mundu hota gutariria thina wiha ndironete mundu gwitwo etagwo Migos ena thina muingi muno athithinite muno enyitage kihara kuria bunge kuga thina ni munene muno wa githomo no menye githomo nikio rucio rwitu ciana icio na cie thukuru Jeff umuthi ona ithuĩ twari ciana na riu ni gukura turakura na gutiri mundu ukuraga ati agacoka ni guthie tuthiete ucio niguo irorima uguo no nginyagia tukiaria ndumiria ngwenda kurutani ati irumi ni twagirirwo guconorithia mundu uri urarumana na aria na watungatiri tondu ni merigite kwira tutimatigacoe guthi kanitha-ini ongirora mathia kanitha iria maracagura matithiaga uria mathia guothe ate umio haha uthie kanitha hindi mathire kanitha makiro na gutiri mundu ukwaria magitigira so gutiri utangikika uri wa kwagirithia Wawero karibu sana na gwiciria nini ndeciria ngwiragia atiriri na ni gwiciria gwakwa President William Ruto haria angikorwa riri hihi ni ikaraga uguo akauga na handu twaingatire muthuri uyu hatiagirire na Jeff iguru ria kiuria kiu tuge atiriri ni twaugite no twaugite mubango wa kuhamurithia Rigathi wa Gachagua nduri na ugi wa uteti no ukorwo na itumingi no itumi na uge wa uteti hau hatiari na nikio riria wakinyanirio kahindi Jeff coka mwaka umwe thutha last year a time like this tondu Rigathi wa Gachagua ari munini wa president akiri umwe wa andu aria a Kenya mathuire muno ndathikagiririo gitirifo giki ungikona uririkane wega nderetire yari iguru yari ya finance bill na Rigathi wa Gachagua ndatuonetie dalili cia ati ni ang'ethanagira na mubango ucio uguo kiria president ekire ri ekire Rigathi uria we ekirwo ni president Uhuru Kenyatta riria president Uhuru Kenyatta kwahanire ta aingatite mundu wa muteithirie akihana ta aingiongerere faine cia thirikari na andu makimuiguira tha muno na mamuiguira tha macokire makimuthura riu kiria thirikari kiria president William Ruto ekire ni kuhamurithia kunyararithia na kwagithiria Rigathi wa Gachagua gitio na andu makimuiguira tha andu mamuiguira tha ri agikoria Benjamin atwira agituonia atiriri ndi njamba ni ndagwa no hote kwiribariba na ndugame ringi na Benjamin atutariria atura Mugikuyu ni endete mundu ta ucio muno na njira nene mundu wa kwiribariba na kurugama na kwambiriria thabari uguo niguo Rigathi atune agicoka agituika thirikari ino ri kwaria ma ni hinya gutetera thirikari ya president William Ruto ona aria maramenyita mbaru moka haha ni mwahoria mike ni marakwira tariu ri he mundu uranyititwo ni tondu wa kwandika maundu nenda-ini arakwiriire ceceni-ini ya borithi mundu you know ugithoma history ri no thome maundu ma dictatorship makwiraga atiriri ungiona mundu akiuragirwo king'ang'a-ini kana office-ini ya thirikari iyo ikoragwo iri njira ya kuguoyohia andu I mean no twike undu uyu handu-ini hothe uguo gutetera thirikari ya president William Ruto ri ukoretwo ri undu muritu riu Rigathi kiria kite ri ni kuyukia wira wa kumukania meciria maria andu menamo tondu ni tondu wa kuona uria andu marekwo ri no ngorwo na guoya wa kuga he na thirikari no ni njuru
meciria makwa makario nĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩu gũkorwo nĩ woiyũkĩtie meciria ma andũ rĩ agakorwo atũgĩrĩtio na njĩra ya gũtuo ta rĩu mũtongoria wa mũng'ethanĩro na akaihũria na ngwĩciria na agakĩra ithenya rĩrĩa Raila Odinga aikarĩire kwa ihinda iraya ndĩkĩena gũkwĩra atĩrĩrĩ Jeff ona ngwĩciria President William Ruto, President Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka nĩ maraigua ũru mũno tondũ ũteti ũcio harĩa Rigathĩ aikarĩire kahinda-inĩ gaka hetagwo the big five metha ĩyo ĩkoragwo an exclusive club ya atongoria arĩa meigweta thĩinĩ wa bũrũri na gũkũ Kenya rĩ no nĩ atare ona matingĩkinya 10 Jomo Kenyatta, Uhuru Kenyatta, Kibaki nĩguo mũtongoria athondekwo akinye gĩkĩro-inĩ kĩa the big five waga makĩria ma mĩaka 30 ũtongoria-inĩ wa harĩa mbere ti behind the scenes kũnyitithania waya mĩaka 30 gũthurwo kũrũgamĩrĩra mũingĩ Rigathĩ atuo the big five na mĩaka 7 big five gĩtĩkĩria huti hagwaĩrwo huti hegi mwanake ũyũ ndĩrona ciugo cia mũndũ gwĩtwo Ojwang ciugo ici cia mũthuri ũyũ rĩ cina ruo atĩ nĩ atĩa mwana wakwa arekire mĩaka 20 ndũraga kware nyenjaga nĩgetha mwana wakwa akagĩa digiri akandora ũkũrũ-inĩ hihi kũrĩ andũ maroraga ũkũrũ-inĩ ũcio makawoya na njĩra ya ũteithio wa kĩmbeca gĩkũyũ-inĩ tugaga atĩrĩrĩ ngona wa kũnyita kĩ mũtwe ti mbeca literally nĩ atĩ rĩrĩa ndakũra rĩ ngonaga ũrĩa gĩkauga wathi wakorwo wongagĩrĩrwo ngona mũndũ ũngĩguthũka harĩa itangĩguthũka nĩguo arageria kuga akoiga atĩrĩrĩ ndikĩrĩ na thĩna nĩ arakĩhĩtirie na tondũ nĩ aramũragire rĩ reke njemanie nake ona niĩ rĩ anjũrage tondũ ndikĩrĩ kĩndũ ici ciugo cieruo na njĩre rũhonge rwa borithi atĩ ciugo ici rĩ itiũragira thĩ nĩ ireaga mũndũ na rũhonge rwa borithi nĩ rũĩ ũguo tondũ rwanekora hatĩka-inĩ mũndũ kuona kinya haha rĩ nĩ handũ ũtangĩruta na ciugo na haha nĩ hoeragwo atĩrĩrĩ rũhonge rwa borithi nĩ tondũ twĩna deficit ya kũrwĩhoka tutirarwihoka na nĩ njuga ngauga tie borithi wothe tondũ borithi nĩ aingĩ nĩ nginyu 40 na kĩndũ nĩ aingĩ nĩ maabitha atare na rũhonge rwa borithi rĩ rũngĩenda gwĩtheria nĩ gũcaria andũ aya tondũ mũndũ weho no wahutanirie na ũyũ atwarwo igoti-inĩ atarĩrie gĩtũmi kĩa mwanake ũyũ kwĩraga tondũ ithuĩ tũtirĩ ho ithuĩ nĩ ndeto iratũkora no ciatũkora tũkeyũria atĩrĩrĩ kwaria matondũ njera citũ ikĩrĩ ho rĩ mũndũ ndanyitwo acirithio ũira ũrũgamio ona tũre kũu arutagĩra wĩra kũu njera mũndũ agathiaga kũmuona gũtirĩ mũndũ wĩ kĩhoto gĩa kũraga mũndũ na mũndũ arĩa mena mahinya rĩ arĩa mahetwo nĩ hinya nĩ gatiba rĩ hinya wa gatiba rĩ nĩ hinya ũtangĩkuo wĩinoke naguo wĩ mondo nĩguo hinya ũkoragwo hau rĩ wauma mũrango ũrĩa ndũrĩ na hinya na nĩ ndigagwo mũno ũngiuma we ũkoretwo wanangĩte andũ rĩ ũgũkorwo ũgũthiĩ kũ ũguo niĩ no nyende kuga tondũ rũhonge rwa borithi rwitũ nĩ rutaga wĩra maabitha arĩa mekaga ũru mekaga na ĩrĩ agĩkorwo nĩ amenyekana nĩ aconorithĩtie rũhonge rwa borithi nĩ anyitwo ekwo ta andũ arĩa angĩ onake acirithio harĩ mũthuri wa rutaga wĩra wa hũraga andũ kũrĩa Dandora akarathaga mĩitũ hezi ndieka angane hezi oragaga mĩitũ mũico wa ũrũithi ndanyitirwo na akĩrũgamio igoti-inĩ tondũ nderĩtwo oragage andũ erĩtwo acarani na mĩkora anyite nake nĩ ũndũ wa kũrakara nĩ ũndũ wa justice system witũ nĩ iramuna guoko rĩ akĩona wega oragage rĩu ũguo nĩguo kwagĩrĩire maabitha ta ũyũ akanyitwo akarũgamio mbaũ-inĩ andũ makagĩa na mwĩhoko atĩ tũrĩ ona kĩhoto no ti ruo rwa mũthuri ũyũ arauga atĩrĩrĩ na ndarauga na kĩrĩa nĩ kũrĩra arauga atĩrĩrĩ
angitwarirwo mundu ucio no mwira atiriri rikia na nie na nie thie ona niguo araugire rikia na nie nigetha na nie thie ugikene we uture we ugatura guku Jeff ni ciugo cina ruo muno he athuri eri njiguagira tha muno tondu marutite wira magatungatira bururi na njira ya kwihotha kunene muno no gaturu-ini ka wira wao hau neho maundu mao mamacingimanire wa mbere ni Japheth Koome muthuri ucio engineer atungatira bururi na ari mbere ya atuikite IG niwe wari commandant wa Kiganjo niwe watuthondekagira maabitha a borithi kumarunga mitugo kumaruta uraia kumaingiria o borithi agitutungatira na njira nene muno no riria aingirire gituro-ini kia IG ni undu wa maundu maria thirikari yekaga maundu maria akiuma hau aumire akuite atitikite murigo wa giconoko na hau niho Douglas Kanja erekeire muthuri mutiku urari commandant wa ruhonge rwa GSU and by the way niwe Kanja niwe wanyitiriire bururi hindi ya githurano gia 2022 bururi riria andu aingi mauga ni Nur Gabo tondu ni mamuonaga no maabitha a borithi tondu ndari Bomas kwari na kigagayo kwahanaga ta kungi by the way korwo maabitha a GSU hindi yo matiokire bururi ni ungiaroire bururi ni kwagite njira ya kuramata kiwagagu kiria kiari Bomas no Douglas Kanja agikinyithia thi no akioya position of leadership kiuga no nginya mundu ayukie uigerereki wa gutigirira ati bururi ni warungika kira maabitha a GSU maramate Bomas na matigirire IEBC ni yanirira moimirira Douglas Kanja agitukiria mukuru-ini ucio no taroro uri ararikiriria wira wake onake arega kuyukia wira uyu arega maundu maga gucenjia ruhonge rwa maabitha a borithi muthuri ukoretwo na ngoga muthuri urutite bururi agatungatira bururi na njira ya uigiriki wa gikiro kia iguru onake mathira agatitika murigo wa giconoko na no wega kuga atiriri ni hari na ruo andu mangiega kwiririria kuoya giturwa ta kiu iyo baroro uguo kauga atiriri kwa IEBC chairman na IEBC ri ona ndonira andu metio ati mathie mageke interview guti mundu ngithie aria mathire ndauga makihonjo ndauga atiri woi wauga kendia kuhuthira iciugo icio tuihuthagirwo cia kwambatia thakame na andu kendia ucio tondu kwina andu arwaru no wauga wike oguo we kayuta kawariganirwo ro riu itaruthiriria giturwa kiu kia IEBC na ethoko ni ngai amuteithie na ni warugite da apply no we ne apply we ne apply ngai amuteithie no tiga Isaac Hassan no ngiwana twika kiamani we muoyo gutire othe ni githina na githina giothe kiambagia handu hariku handu hau na a Kenya kwanyo na reke kaundu kau kajuke mutwe ndiwe no ugaga atiriri ati ng'ania uroria kiwira ta kiuri ndoi mundu ungitiga andu wake na mutumia wake na ciana ndoi kaina ni William ndoi kaina ni Raila ni mwere njiguaga andu makiaria ngaigua ta ingithinde mahure hindi tiga itakiri hinya ndegweta nura kwa atiri ethoko ni riu ona ni moya ina nana nok ona ni tondu wake ile ti wovici tuagirirwo go strengthen wovici tumihe wiyathi no wanyita wona tumihe wiyathi ri uria wagiri na wiyathi ti maratathi Jeff ati wandikitwo wiyathi ni kurutithia wiyathi ucio wira ati wauga undu ni wauga undu wa tondu gutiri mundu Jeff tari airetu aya mokite guku me interns ri aingi aya ri magi gukora magika interview toni megukora ri no uge waroge uraoire tondu ari intern waku acha kuri mundu ngiuga uguo ni mahitia acha tiguchere mahitia ti mahitia gukorwo wi mundu muna na giturwa kiu kengwire ethoko ni tumuhoere ateithie tondu giturwa kiu ti giturwa kiega
tondu mwihoko tutire wa honge citu no nginyagia na niguo ngwiraga nie kono njitikirio a Kenya mauge mathure ta president ni ona kabara iji ngwiraga ndingiaka ona teni ona kioro ndingiaka ungikatia kwamba guteithia andu meciria atiriri ona le Boniface Mwangi ekite erete andu arete riu ni ndire na mbeca cia campaign muhe mbeca cia campaign togeturwa rikiaju oguo tondu you go to America Obama campaign yake yahothagwo $100 $100 na makage mbeca nyingi na mena stake umuthi uyu nie nawe ri mutete umira hara muratire hey ndugagetigia andu guo ndina ngoragwo na andu 5 waero na mundu gwitwo Jeff na muhia na Shiro na heka inde tugakwa hage geta Joani ndina cio riu hau guo tubange we no menye riu ithu tugite ithu turi andu acio 5 ni tukurikurutu andu 5 na mari kuruti 5 cio kura milioni 1 agakunengera akora atiri kinyite ici mukinywa gacaruka munene kai na wa kinyihia atie na cici wanyihia nake tithio so God help me nigucokia indo cia thimu yaku ndakarakoya mwacho mani accident yako tutirigaine we tikire bisi tukwaria we agathi akegurire ni arigire nikio matarutaga wira tutangicenjia mwikire witu wa maundu tari unono guo rigiji campaign wareka hai William tuwe problem ya bururi wiri problem ya bururi uyu ri ni utongoria kuma the ginya iguru na tungithii uguo ri tukeheria William umuthi ri tungicoka tugie na mabesha andu no tuthia gwa cibo guthi kugira besha ithe wa Jimmy ri mutigaire na komethayo ri riria ahotire ri andu mari ni gweketwo research andu mari very happy maigua wega muno tondu monaga moini wari na thina riu monaga riu na riu ndathi kundu riu ndituri hego besha mucemanio magithi makimura kuretwo na kuma 1992 riu ni ihinda ritu ya gucokia atumanejire wega augire wakulima aende kulima chai na kahawa na watu wakitaka pesa waende kwa bank na gwake wathi no muthugwiti na nduma no umuthi uguo ugia munyaka agutonya kuria ai ndogindo ka uguo ai ndigutinda ngigwetai ni mugithiaga ai atwathite tiki Muda giboguo ona hende ya uhuru muda giboguo ndungitonya kwa mundu umioro uguo hatire mahitia mokaga atiriri kungitwika undu ucio urahuthirwo uru ugathuka nikio muthungu gire too much of something is poison. Thank you. Toba tuikiria hanini ni thaa 2 na ndagika 46 na mathako Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ikihanda wega thaa 3 cia rucini ikundi cia muingi gwitia mirurungano ikihinyiriria kihoto kia Albert Ojwang urora kwirire moko-ini ma borithi. Thirikari guthingatwo ikirire budget iria ekuguna muingi wa bururi. Mundu mwe gukua thutha wa nyumba yake kuhofanirio ni mwaki turaini ria Jericho mwena wa Mwea. Macio na mangi maingi nona cihanda wega thaa 3 cia rucini na muhea wa maina nandikitwa mohoro. Macio na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you.
na kuria kwa Equity Bank no mathiete na mbere na gukororera maundu o muthenya ni twitungumanagia mawira-ini maitu biacara-ini citu migunda-ini itu nigetha tuhote gukorwo tugikinyaniria iroto citu ona meririria orondumwe na mahuthiro maria tukoragwo na o muthenya no ni gukoragwo na mathina hindira kungiumira mitino ta mwaki kiguo orondumwe na murimo na maundu maya ni makoragwo makirehe githina hindira miaki yoka na kiguo gioka muthikiriria ni githukagia ngari citu biacara citu migunda itu na tugathie hathara nene riu ndurabatara gutinda ukimaka ringi ni amu Equity ni makorobwetie Equity ni wamukagira motor insurance ya ngari yaku ni gukoragwo na insurance ya urimi muthikiriria na toguo tu ni makoragwo na kindu gegwitwo gukorobwoia we ni tondu wa biacara yaku ohoro makiria ni makoragwo na mweke wa gukuhe uria ungihota gukorwo kiriha kahora kahora no ugagiteithika na njira njega weciria kuigithia kana weciria gukorwo kirobwoia indo ciaku huthira feg kana huthira kura kwa Equity Bank Assurance tunari horo wigie personal accident cover motor insurance ni turina agriculture insurance farming business insurance na maundu mangi ta macio ni turina kindu gitagwo personal accident cover ya gukorobwoia we na aruti wira aku ona biacara yaku no gakorwo wikarite wega riu ningi twauma hau guku kwa Equity ni twiringi mundu ni ikarago kana ni koragwo agekorwo na mathina na ni arenda gukorwo ari na insurance weda insurance premiums muthikiriria Equity Insurance Premium Financing niraguteithia na njira njega uramukira insurance ya ngari mugunda biacara yaku ya mundu kiumbe kumanagia na miaki na maundu mangi ta macio no urihe kahora kahora nginya wina mieri 10 na ndurabatara gukorwo wina guarantee title deed logo book na maundu mangi ta macio Equity tumitaga Equity Insurance Premium ikorobwoyagia wega no gakorwo wikarite wega huthuka kana uguthuke duka kana uguthuke fegire gukwiriria Equity no hote gukorwo giteithika na njira njega ni thaa 3 itigitie ndagika 9 na twi haha nandikitwa mohoro tukiurania uria bururi wikarite na uria bururi uguikara na uria tungihota gukorwo tugiteithika na njira njega riu ndiwe kana ni uraigua uria kurathie hihi waweru kwi mundu sabotajaga thirikari from within ndronire ndathikagiria tu space y ya andu ameitaga Gen Z na mararia maundu maingi muno nacoka ndona tweet irandikitwo ni Ahmed Nasir Abdullahi na andu aria angi makiari horo wigie sabotaging within tondu wariri president ni arigite kuhoya thinjo akiuga ni ahoya thinjo kuri Gen Z na gutigacoka gwikika kiundu ta kiu ringi riu ni mundu witagwo Ojwang ni anyitwo ni akorwe murage riu kahe mundu hiyo urageria gusabotage thirikari from within ni Jeff jetikitie gutire mundu ukoragwo gisabotage thirikari ino thirikari ino ye sabotagire kuma okiambiriria ni ndirikanaga rimwe prime minister wa Singapore akiurio atiriri ni atia mwekire niguo mutwe matu ati bururi wanyu no nginya ukure na prime minister augire atiriri Lee Kuan Yew augire atiriri ithuĩ twacagũrire andũ arĩa magĩrĩire harĩ o wĩra wa thirikari get the right person for the right job okay uguo kiu nikio giatumire Singapore ikure yes no riu umuthiri na ti ithuĩ kuga ni president gutwira ati thirikari yake ikoretwo incompetence over incompetence ati we ni amenyaga maundu iguru ria andu ati nginya we mwenyewe ndangihoka andu amwe marutaga wira thirikari-ini yake we ni we urutaga wira hau niho thirikari ya sabotage I mean mundu agiuka gutwira ati ni minister wa urimi no ndamenyaga matua ma ministry yake mekagirwo kuri thirikari ora ikaruta wira ati mundu ni minister wa ugima wa mwiri na ndamenyaga maundu ma ugima wa mwiri matabanagio ati mundu ni minister wa githomo no mbere ya kamiti ya githomo ngai wa iguru ndahotaga gutariria kana githomo capitation ni mbeca cigana ndoi mbeca cia igeranio ciroimaku thirikari teyo ingi survive atia minister ni minister wa barabara tutire twamuigua barabara ni cia kwamire minister ni minister wa maundu manja wa bururi no aroiga ati a Kenya aria marathie kuria Tanzania magathie makahamirwo na kuo kuiga ni hao
thirikari teo Jeff igikorwo sabotage atia from within ye sabotage kuma kiambiriria o riria president ambiririe kuhe mawira andu matakinyanirie na nikio nginyagia umuthi ageretie gwika mogaruruku ageka mogaruruku na hatiri undu uraithirana na mutino munene ni ati ni tondu wori uteti uhana kahinda-ini gaka na marakara maria muno mari gitaru-ini gia gatagati ona ithu twerekeire hau ati tu sabotage one thirikari sabotage ona ithue ene tu sabotage na atongoria aria tugathura tondu marakara maria mari gitaru-ini gia gatagati matirarora wagiriru wa andu aria meguthukirwo iturwa cia utongoria acha mararora wi mwena wa Ruto kana wi mwena wa Rigathi in the process atongoria ega makorira hau na ngwiciria haria turi kahinda-ini gaka ngwiciria ni tuthomete tukamenya ati giturwa kiria kihinya muno ti gia president acha ona president ni turonire atiriri maundu make ri mathagiririo bunge-ini uguo thirikari ndege sabotage na ithuĩ twi sabotage na atongoria aria tuguthura tutigagwe magerio-ini ma kuria mundu uria uroka gwetha giturwa kia mumbunge kuria Limuru wi mwena wa Rigathi kana wi mwena wa Ruto tuthikiririe mundu ucio twituire matua makana mundu ucio ni agatuteithia otherwise thirikari ugwe sabotage na ithuĩ twi sabotage haria hanini tutigarĩtie gwiciria ithuĩ ta nyumba ya mohoro ri ni twagiriire tukorwo na kamuvango ga tene kegie kurugamia itugi cia mutongoria no ti uria wina mbeca ona ti uria waragia muno na niki kingituma mundu athurwo na tuteithie andu aitu gutaukwo ati riria mundu athie mugeni ona kioro no nirio bunge na tuteithie andu aitu kumenya atiriri mubunge ndanathi kuria bunge atete ni undu wa thina waku kiumbe hau uikaraga ende ni thina wa itura riu riria uri wario na rirariririo kuria iciriro ria bururi uguo tungiambiriria tondu ni nyonaga ta America ni tugaragia kwithima nao ki democracy na yao ni nguru na miaka miingaingi amwona ari othe mathondekirwo maguka gutire guturaga muoyo ri ona ithuĩ no twende gutiga legacy njega tungiega gweterera tondu nyumba cia mohoro guku kindu kire twetagirira hindi iria twi hakuhi githurano gikia thikũ cigana ona niguo tugeragia gucaria mundu nao magoka mari aingi riu ona tutikoragwo na ihinda tondu moka ma constituency 249 constituency icio ciothe ri tutingihota gukorwo ati no twike undu thiini wa ihinda riu guthima utongoria niki no nginyagia twitikire kumenya uguo tondu na tuteithie andu aitu tutigacoke guthurana na marakara tondu tutire twathie guthura atongoria ithui tuthia kuingata mundu tariu umuthi uyu korwo ni githurano kireko ungigwa mundu akiuga atiriri toguo era roiga nyonia haria hatari Ruto nyonia haria hatari Ruto ndimuikirie ndikamuikirie kura ona gwakorwo hari na teithiriria makura ni haha ekira haha agekira raiti agatiga o ni kuruta aramuruta tondu ndungi areciria kumuruta na ecigo cia huthirirwo ni JJ Kamutho 92 ciari njuru muno ati ona ngiarugamire no ekugaga ni ngiathurirwo hindi iyo ni ithue twina thina ucio wa kwaga gucaria mutongoria ugututeithia kwariria na gikuyu ri gwiraga atirira aria maragia ruthiomi ruru ti ahoi ni merutagira na matianathie gucaria kundu magathie gucaria nigetha magacoka mathiaga gwaka kuria mari na nikio rimwe rira turacira tondu ndui nie ngiumete diaspora ya kuria ruguru ithuĩ tutiathire kuu tariu nie ndiciarirwo haha acha guku ati centro ndakuona ndi mundu mugima nie ndiokite ndoka ndi mundu mugima uguo njui na kuu na aciari akwa na guka na cucu ri othe mena kuu nikuo tumahurukitie nwanyita uguo riria andu me guku centro mararia uhoro wigie gikuo na makaria uhoro wa kumenithia nduriri iria ingiri tariu ni
ngiugo gwa atiriri riria mundu gwitwo Rigiji kwaria ndeto cia William agacoka agekira ruriri hau ni njigua tahatano kawega tondu thina wake ti ruriri acha ni William ugeririkana riri hindi Uhuru Muigai wa Kenyatta matwaranite muno na Raila Amolo Odinga no muthenyo mo ne augire and I have no problem, we don't have problem with the Luo community. Yes, our problem is Raila Amolo Odinga. Ugo niguo mundu agiro gutigithukania tondu nduriri ni cikananagia ino niona ndathomire Cosmopolitan Baruhia Karejini Gikuyu Githii acio andu matithuraini uguo ateti meciragia acha ni ateti marehaga riu onagionaga ucoro na ucoro ateithikite ni undu wa gukorwo kwi na unduri ucio wa wendo guku thi utari no teti kaga ucoro we no we uga no ateithirio ni andu we na thina uguo ithuĩ ta mũingĩ wa bũrũri ũyũ ni tumenye twina hinya ni tuhote gutigithukania ateti aria marenda gutuhaka ndoro ya kuona ta twithu ya andu aria angi kumana na kuria mundu oimite ruriri rwake na ruriri rutikahakwo ndoro nginya ukaremagwo ni kuga ndui he mutumia waumitwo wira ni ndu wa gwitwo Wambui na ahikite na guku kwa Baruhia akimwo wira tondu ritone atuika ki Wambui igwituika kwina andu aingi muno agikugu guku wira-ini riu ndekuona wira ni mahitia muno na ndeto yothe turehagirwo ni ateti no nginyagia riu tondu ni maremetwo ri ithuĩ turugame. Okay, thank you very much. Gaina wiki njega reke tugithikiririe uria bururi ugiikara na ni ndona kuratuika OCS ni murugamie wira maabitha borithi ni marugamitio wira kuria Central for now niguo kuhana no gutiru ndungi uhana tutikoragwo turigitwo Jeff acha ahari no nginyagia na tiguthambio acha honeke giko muthuri uyu ri no nyende kuga auga atiri tondu muthuri auge atiriri ni thegio na ni ndamuhera no auge uguo tondu ni muthuri ni ndamuhera no gutikanagie mundu oguo mauga kana he mundu asapotaji thirikari ri ona ni nguona he mundu taranyita mibango ya thirikari ni raga cohesion agikorwo William aroiga gutire mundu ungi ukanyitwo gutire njuragano ekahanika gwacoka gukahanika mundu ucio ni agirwo na wathani wa muiyaga wari mwega we thaithatu mathako Inoro FM tukirikanio ne mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ino ne seseni ya utugi no tana Inoro ene Inoro Osio de ore Inoro no tuhagia toyo Isiti budini ore akore no toe Inoro ene Inoro Osio de ore Inoro no tuhagia toyo Inoro Oroshine. Ikundi cia muingi goko Nairobi gwetia mirurungano ikihinyiriria kihoto kia Albert Ojwang uria rakwiriire moko-ini ma borithi ceceni-ini ya Central. Thirikari ni thingatitwo ikirire bajeti ire kuguna muingi na mundu umwe gukua thutha wa nyumba yake kuhobanirio ni mwaki munene itura-ini ria Jericho kuria gicigo-ini bunge kia Mwea Kirinyaga. Ona ciana citu cithiete kwerekea kwa guthima cukuru ngihoya thirikari ino itu iturorere bajeti angikorwo mutirahota ku understand finance bill ino tumwakiri mamandikaga bill ciothe mamu interpretere bill ici kuria tikuranjira niatha mutikaneke uria mwekire mwaka ucio urariho nitungiuria thirikari ikorwo igitwicirie na njira ya orikiru nigetha ni tukiruta wira na guku maturani tukoragwo tukiruma kindu abai muthari ugaga ati riu tamwa kazi ni pesa turaraga nja nginya kinyaga kuu utuko ukigwa mundu alerwa ndukambutie na maguru ni magandu riu maguru maraganda ni undu wa kuthi kunyita mikora na gukunja no gicoka gwaku ciana ciaku itinginya kindu ugu ona kamugate.
Roshini rwega uri mushini wotu ginotana Inoro FM mohoro maitu maithaa rĩrĩ thaa ithatu maria tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ukiri mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ nĩ cianĩrĩire mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano igĩtia kĩhoto kĩa Albert Ojwang ũrĩa arakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha borithi. Mwandĩki ũcio wa ndeto nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu arakuire na njĩra ya kĩriga utuku wa gũkĩa mũthenya wa ira harĩ thero ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ojwang wa mĩaka 31 anyitĩirwo kwao mwena wa Homa Bay agĩcukĩrwo mahĩtia ma kwandĩka ndeto cia gũthũkia rĩtwa rĩa mũnene ũmwe wa borithi na aracoka gũthamĩrio gũkũ Nairobi. No gĩkuũ gĩake nĩ gĩtuthũrĩte kĩriga kĩnene. Mũcirithania mũnene wa tene David Maraga akĩenda kĩhoto kĩa Ojwang igĩthingatwo. Maya marahanĩka rĩrĩ mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Kanja wa Kĩrosho arũgamĩtie wĩra maabitha akĩhĩria ceceni ĩyo ya Central arĩa marĩ wĩra hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme ũcio arakuire nĩguo tuĩria ũtabanio na njĩra njithĩranu. Jathani Kamau nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ hamwe na mbeũ njĩthĩ nĩ matanyĩtwo gũtabania mĩrũrũngano mũthenya ũmũthĩ kũmenereria na kũũria gũtherio kwa Ojwang ũrĩa arakuĩrĩire moko-inĩ ma maabitha a borithi. Ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ magĩtongorio nĩ Hussein Khalid kuma gikundi kĩa Voco Africa magũte thirikari kũhĩtũkĩra mbũtũ cia ũgitĩri kwĩna ndeto marahithĩrĩra. How is it that a father presents his son to the hands of the police yeye mwenyewe and then within 24 hours the body is lying at City Mortuary? Without a doubt the police have a case to answer. Nĩrĩa tũituthurĩte kĩya gwĩ family na ithe wa mũtigĩrĩri Mesha Kopio kũrĩa ugĩte atigĩtwo atarĩ na mwana kuona rarĩ na mwana ũmwe nĩwe Ojwang. Nikauliza kwani amekosea nini? Wao wakasema ya kwamba kuna boss wake kijana wangu amemtusi vibaya sana katika Twitter, walitamka X. Huyo Sigendi aliniambia ya kwamba huyo mtoto ameharibu jina la mkubwa wake. Mtoto wangu ni mtoto mmoja, hakuna msichana, hakuna mvulana hata nyuma yake. Nimeteseka na huyo mtoto huko Pwani nikiwa kwa Kware ya Timbo miaka 20 ili mtoto akapokea shahada ya degree. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga nĩ akomithĩtie gĩko kĩu akĩũria ũthuthuria bara nginya ũtabanio. Maraga augĩte gũtirĩ mũkana kana kũnyamario kwa mũingĩ gwĩkĩra Kenya guoya wa kwaria maũndũ marĩa maramahutia. Gĩkuũ kĩa Ojwang gĩũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa President William Ruto kũhe ũrekeri kwĩ mũingĩ kuma na kuongereka kwa ciĩko cia mbeũ njĩthĩ kũragwo na angĩ kũnyitwo mĩgwate rungu rwa wathani wake. Mĩario yagithirio kĩene nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa na ũrĩa warĩ mũnene wa watho Justin Muturi. Majenzi walikufa hawakufa, vijana waliumizwa hawakuumizwa. So Bwana Ruto, is not a question of if. You have blood on your hands. That apology umepeana na conditional apology is not acceptable and it has been rejected by Genesis of Kenya. Ati Ruto anasema kama tulikosea. Ati kama tulikosea natoa msamaha. Iko msamaha hapo? Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Jathan Kamau. Tũgĩthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mahũthĩro ma mbeca cia thirikari na Kenya nĩ matarĩirie matanya mao rĩrĩ bajeti ya mwaka mwerũ tũraingĩra wa kĩgĩna wa 2025 2026 ĩrĩgĩrĩirwo gũthomwo mũthenya wa kana kiumia gĩkĩ nĩ Minister wa kĩgĩna John Mbadi. Bajeti ĩyo ya mũigana wa ciringi tiririoni 4 na bilioni 300 ĩgathomwo rĩrĩ bunge nayo ĩrathiĩ na mbere gũcirĩra ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ na ĩrĩa ĩtarĩirie ũrĩa thirikari ĩkũngania igoti nĩguo kũgomania bajeti ĩyo. Athathauria maũndũ ma kĩũteti na watho maroria ambunge matikahĩtũkie ndereti ĩkũhatĩrĩria mũingĩ na mũrimũgo wa magoti nĩguo gwĩthema gĩthagathago ta kĩrĩa kĩagũmĩire bũrũri mwaka-inĩ mũthiru kĩa mĩrũrũngano ya Gen Z. Simon Igure nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Gĩikaro kĩa ndundu ya minister gĩgĩtongorio nĩ President William Ruto kĩahĩtũkirie ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ kũrĩ mweri 29 mweri wa kana mwaka ũyũ na muoroto wa kũngania kĩgĩna gĩa gũtereba tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere. Every Kenyan should pay their part of taxes so that the state can have the money to make sure every child of Kenya
goes to school without burdening their parents. Inde mendekithia matiganite ma kugathika magoti ikiro-ini citiganite na njira ironeka gukorwo irihithanie niguo undu uria uronekana kwarahura marakara ma muingi kumana na morito ma muturire. Kinyanjui Theuri ni wakiri na muikari wa kaunti ya Nyandarua. Mweri-ini wa gatandatu na twina kindu kiretwo Finance Bill 2025 mwaka urahitukire wa 2024 nitwari na Finance Bill ingi iria yarahire thina muno tondu andu metagwo Gen Z maumirire bara makirurugana aingi ao makiuragwo. Finance Bill ino iho nayo ri to njega muno tondũ nĩyongereire magoti ĩkongerera nginya kĩndũ gĩtagwo VAT, ĩkongerera importation duty, na VAT ĩno nginya ĩratuĩka yongereirwo kwĩ maũndũ ta ndawa, medical supplies, na nĩtwamenya tũrĩ ona thĩna wa kĩndũ gĩtagwo SHA na SHI na kĩndũ kĩretwo universal health care. Koguo thirikari na mbunge aitũ nĩtũkũmahoya tafadhali mũtigetĩkĩre kũhĩtũkia kĩndũ gĩgũthiĩ kũnyarira andũ aitũ. Andũ aitũ nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno, nĩtũmacaĩrĩre na tũmabacĩrĩre. Na kuona rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ na ũrĩmi nĩ imwe cia honge iria cigũkorwo cikĩhutio nĩ magoti mau, kũngĩkinyanĩra atĩ ndereti ĩyo nĩ kũhĩtũkio nĩ mbunge, ũndũ ũcio waya kũhutia mũingĩ na njĩra nene. Ũyũ arĩ mũthathaũri wa maũndũ megiĩ kĩũteti Peter Mbae kuma kaunti ya Naikuru. Wanjikũ ndarĩ na thĩna na kũrĩha igoti. Thĩna ũrĩa Wanjikũ akoragwo naguo nĩ atĩ andũ aingĩ menya ndĩ na imani na thirikari ĩrĩa ĩranengerwo igoti, hau nĩho thĩna ũkaga. There is a deficit of trust. Andu matira trust thirikari uria wekana mbia icio. Ukũigwa nĩ ciathi mihuko yene ino ĩgathomwo Thursday. Twirwo budget ya Kenya nĩ 4 trillion. Nĩ cigana cirathi kũrĩha mathirĩ interest ya marũni ma mothe twina mathirĩ ma bũrũri cia nja. Turenda pending bill irĩhwo. Kũringana na wakiri Ndung'u wa Ngenye, ambunge nĩ mabatie kũgĩa na ũgĩ na gũthikĩrĩria mũingĩ nĩguo gwĩthema na maũndũ ta marĩa mahanĩkire rĩrĩa ndereti ta ĩyo yahĩtũkirio mwaka mũthiru. Ũguo rĩrĩa muongerera VAT harĩ indo cia ndawa, andũ aitũ nĩ megũkua kinya nĩ ũndũ wa mĩrimũ. Angĩkorwo mũtirahota ku understand finance bill ĩno, kwĩna mawakiri maingĩ mũno, mawakiri mandĩkaga bill ciothe, interpret bill ici nĩgetha ũgĩthiĩ kũhĩtũkia ũkamenya nĩkĩ ũrahĩtũkia. Kũria ti kũranjĩra, ũriai angĩkorwo mũtiũĩ nĩgetha mũtikaneke ũrĩa mwekire mwaka ũcio ũrarĩho. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Nakuo kũrĩa mwena wa Kajiado Kabi-inĩ mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirie ndereti ya kĩgĩna ya mwaka ũyũ ĩrĩa yerekeire ithoma rĩa kerĩ kũrĩa mbunge-inĩ thathaũrĩrwo wega thathaũrwo wega nĩguo mũingĩ wothe ũtaũkĩrwo nĩyo. Marauga marekwĩra kũrĩ na icunjĩ imwe thĩinĩ wa ndereti ĩyo ihithanĩtie nyongerera ya marĩhi ma igoti na marenda maũndũ marĩa mangĩambatĩria ngarama ya mũtũrĩre meherio kaimana. Maranĩirie na Wacuka Kĩarie nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Rĩrĩ bajeti ya mwaka wa 2025-2026 ĩtanyĩtwo gũthomwo kiumia-inĩ gĩkĩ na ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ya mwaka wa gatatũ wa wathani wa President William Ruto. Mũingĩ matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo nĩ marutĩte mawoni na mendekithia mao ngũrani. Hoka nĩ thogora wa mũtũrĩre matũtarĩirie nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ, na nĩguo mũingĩ kũhũthĩrwo nĩguo nĩ nginyagia thirikari ĩngĩgũithia marĩhi ma igoti kũrĩ indo cia mahũthĩro. Kwa marĩtwa njĩtagwo Philip Ndung'u, nĩ magĩthondeka budget ĩyo meherie matax na manyihirie andũ maica maritũ maya ma mũtũrĩre tondũ maica nĩ maritũhĩte mũno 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 mũno. Nĩingĩenda budget ĩrĩa hũthũ kwĩ mwananchi tondũ nĩ twaumĩte kwa kũigana, ona ciana citũ cithiĩte kwerekea kwaga gũthiĩ macukuru. Ngĩhoya thirikari ĩno itũ ĩtũrorere budget. Wanafaa waangalie wananchi most basic commodities, vitu za kutumia nyumbani, at least zirudi, bei zao zirudi chini, at least we have hope and faith with this government. Unajua, all of us are complaining about high taxation juu, to say the truth, hakuna pesa, watu hawana pesa. Food imekuwa nadra on many homes. Oho rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari kwaga gwĩka mahĩtia marĩa mekĩte mwaka-inĩ mũhĩtũku, mahĩtia marĩa macũngĩrĩirie mĩrũrũngano ya Gen Z, makĩũrio kũhũthia maũndũ na kwaga nyongerera ya marĩhi ma igoti kũrĩ indo iria irahinyĩrĩria mũingĩ. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, majari wananchi wa Kenya tondũ na Gen Z no makũinũka o rĩngĩ kũrũĩrĩra haki itũ o rĩngĩ tondũ ihinda rĩrĩ no gũthiĩ tũrathiĩ na mbere na kũũmia. Mahĩtia mau mekĩte hau mbere-rĩ matigane namo, magerie kũrekebisha tondũ nĩ ũrona mũtũrĩre ũrĩa ũthiĩte o gũthiĩ ũgĩthiaga kũbibia na thĩ. Kuna haja turudie the same mistake tulifanya last year. The government inafaa iwajibike, weka kila kitu wazi na tujue kwa na kwamba tukirudia whatever we did last year, hii mwaka tena
kutakuwa kubaya. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kajiado ya Rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Nakuo kũrĩa matũũra-inĩ athuri a matũũra nĩ morĩtie mbunge ĩhĩke kũhetũkia ndereti ĩrĩa ĩrongoreirie gwĩtĩkĩria maheagwo kĩgĩna kĩnini nĩ thirikari mũico wa mweri. Kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga athuri a nyũmba 10 moigĩte marutaga wĩra mũritũ mũno no ĩndĩ matigunĩkaga, na rĩu ihinda nĩ ikinyu makorwo makĩririkanwo nĩ thirikari na rĩtana rĩao nĩ rĩiyũkĩtio nĩ mũingĩ matũũra-inĩ arĩa maroiga makinyagĩria athuri a matũũra kana makayagĩra athuri a matũũra hĩndĩ ĩrĩa magũmĩrwo nĩ mathĩna ta ciĩko ciohagũku wa ũgitĩri. Nĩ Johnson Mũrĩithi ũratambũrũkia ũhoro ũyũ. Nĩ tũngĩũria thirikari ĩkorwo ĩgĩtwĩciria na njĩra ya ũrikĩru nĩgetha ona tũkĩruta wĩra na gũkũ matũũra-inĩ tũkoragwo twĩkĩrwo makĩndũ abai, tondũ rĩrĩa twaga kĩndũ wĩra ũngĩkĩrutĩka atĩa. Nĩ athuri a matũũra marĩa makoragwo makĩrutithania wĩra na macibu na nini ao magĩtarĩria mathĩna marĩa makoragwo makĩvĩtũkĩra na gũthingata thirikari ĩkorwo ĩkĩmeciria thĩinĩ wa bajeti ĩno ya mwaka wa 2025-2026 kuona makoragwo makĩruta wĩra mũritũ na gũtirĩ kĩndũ makoragwo makĩinũkĩria famĩlĩ ciao. Ũndũ wa mbere ta rĩu gwitũ endimeni nĩ mũtumia ndangĩbota kũgwata no tuko no nginya mbũrĩre thimũ anjĩrĩrĩ no nginya tũkathi kũgwata mũndũ fulani tũkũthi kũgwatana nake we ena mũcara atarĩrwe no niĩ ndenduka ndĩtekĩndũ na ndenduka kwĩ mũtumia wakwa na mũtumia wakwa ena ciana na nĩ arenda kũrĩa. Mũingĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩtungatĩrwo nĩ athuri a matũũra nĩ ũtarĩirie wĩra mũnene ũrĩa athuri a makoragwo makĩruta na gũkorwo makĩmeta mathaa 24. Athuri acio nĩ marutaga wĩra mũnene mũno tondũ nĩo makoragwo marũgamĩrĩire itũũra, anake arĩa maragana acio nĩo marũngaga mĩtugo, koguo nĩ magĩrĩirwo maheo kĩndũ nĩ thirikari. Athuri acio magĩrĩirwo kũrĩhagwo tondũ andũ acio nĩ marutaga wĩra mũritũ mũno. Athuri a rĩu ũmenye mathaa maingĩ makoragwo makĩruta wĩra wa community, rĩu ona nĩkĩo corruption ĩkũingĩha tondũ rĩu mathi harĩa hacibu wĩna gacira no nginya magwĩtie kĩndũ tondũ matikĩrĩ kĩndũ mararĩhwo nĩ thirikari, magĩrĩirwo mbeca ciao itengwo budget ĩkĩbangwo. Athuri nĩ maugĩte nĩ meragĩrwo mbeca nĩ thirikari mavinda kwa mavinda na mbeca ici citirĩ ciakinya. Mũthuri ariugaga atĩ rĩu tamu kazi ni pesa, ithuĩ nĩthuĩ mũrenda twiga security matũũra-inĩ, ithuĩ tũranyita ekinaĩ, ithuĩ tũratũrabũrwa thimũ ĩtũrare biano ũndũ mũna. Nĩ tũngĩenda thirikari ĩtwĩcirie na njĩra ũrikĩru na njĩra ona ithuĩ tũkĩruta wĩra tũkaruta twĩna gĩkeno kana mũruga atĩ ya athuri tũtũrĩte tũkũbewa kanyamũ gũtirĩ kanyamũ karĩ kingĩrwo na mũbuko ona tũtirĩ twacema ona arĩ ngiri ĩmwe ya kũgũra kirendeti na tũtũraga nginya na kũbũra thimũ ĩtũrare biano onda ĩtũra nĩ rĩthũkire mĩkora nĩ ĩkire tũtirona kĩndũ andũ mangĩ maroka makabewa tũrĩte twĩrĩtwo boro wa kũbakabewa yani twĩragwa nĩ teo kĩrĩ tũkabewa ya kũgũraga kandi nĩgetha rĩrĩa wenda kwarĩria endimeni waku kana ũrenda kwarĩria cibũ ũkabota kũbũraga no rĩu kuma thingo ĩrĩa twambĩrĩrie kũruta wĩra ũcio mĩaka ĩrĩa twĩnayo rĩu bau tuthiĩte kũritaya tũtarĩ twacemania na tokeni ĩrĩkũ. Ona matiko ma kwao marara magĩtwo ũtukũ ona no mararagia nginya indo citũ ta ng'ombe. Turaraga nja atumia maitũ nginya tũtĩmanagĩra tũkĩbetanaga na mĩkora nginya tũkinyaga kũu ũtukũ ũkiugua mũndũ ararwa ndũkambutie na magũrũ nĩ magandu rĩu magũrũ maraganda nĩ ũndũ wa kũthi kũnyita mĩkora na gũkũnja no gĩcoka gwaku ciana ciaku itinginya kĩndũ ũguo ona kamũgate ka rũcinĩ akorwo nyambĩrĩrie no nyambĩrĩrie gũgwakĩria mwaki nĩgetha mbutie na nyuma atĩ na nyuma wĩra. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Thirikari no irathiĩ na mbere kũrutwo mahĩtia nĩ ũndũ wa gũkĩgamia kĩgĩna gĩa gwaka nyũmba na gĩkerekerio harĩ mĩako ya ndũnyũ na tabarĩra ingĩ ngwatanĩro ya ciama cia aruti a wĩra bũrũri-inĩ KOTU kũhetũkĩra kũrĩ mwandĩki mũnene Francis Atwoli yugĩte ikinya rĩu nĩ mũgarũ na watho ĩndĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mĩako na nyũmba Charles Hinga nĩateteire thirikari akiuga Atwoli nĩ ũmwe wa arĩa mahĩtũkirie itua rĩu na wa Kenya na mũno andĩkwo arĩa marengagwo gĩcunjĩ kĩmwe na nuthu harĩ igana kĩa mĩcara yao nĩ marenda kũgĩa na waragania harĩ ũramati wa mbeca icio tũrĩa tũramenyithio nĩ Werũ wa Mwangi. Kĩama kĩa aruti a wĩra gĩa KOTU rĩu nĩ kĩreganĩte na ũhoro atĩ kĩarĩ kĩmwe gĩa kĩrĩa gĩokire na watho wa igoti rĩa nyũmba rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩtũngio ũregani-inĩ ya Kenya. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrĩga kũheanwo nĩ mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya waki wa nyũmba na ũkũria wa mataũni Charles Hinga, KOTU marũa-inĩ mayo ikiuga atĩ ndĩakũruhanĩrio ona mũthenya ona ũmwe. Ngũre wa Kang'ana akiuga atĩ nĩ ndeto yonanĩtie thirikari ndĩraria na rwario rũmwe. No njuge on one hand nĩ kaũndũ kega tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maratuĩka kũ expose na Mũkenya nĩ arahota gũkorwo akĩmarora na njĩra yagĩrĩire na akahota kũmathũrima na nĩ ekũhota kana kaũndũ gaka nĩ egũteithĩrĩria kĩndũ gĩtagwo transparency na accountability.
Maroi-inĩ macio Atuoli augĩte atĩ guoya wake mũnene nĩ mbeca icio citikarorio tabarĩra-inĩ ingĩ ta waki wa mabara na ndemu, no arĩa macangĩire matigwo mekonotete. Na maũndũ maya ma affordable housing ithuĩ ta aruti a wĩra no twĩtĩkanie na Atuoli, tondũ Atuoli nĩ oĩ thĩinĩ wa thirikari nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere harĩ gũtunywo mbeca nĩ ũndũ wa nyũmba ici na ti nyũmba cia aruti a wĩra. Ona arĩa a thirikari enyewe maratinwo matiraheo nyũmba icio. Ũguo mũsimamo wa Atuoli nĩtũrahũnga mkono. Nĩ mũbango ũrĩa nginyagia rĩu ateti kuma mwaho wa mũng'ethanĩro maũmbanĩire makiuga atĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩtiratũmĩrwo na njĩra ĩrĩa njega ta ũrĩa Eugene Wamalwa aratarĩria. Housing levy, hizi pesa ndio zimeanza kuporwa sasa. Hizi pesa ndio zimeanza kutumika vibaya. Pesa ambazo mlilazimishwa kulipa ili nyumba zijengwe, hazijengi nyumba tena. Tunaambiwa ndio sasa zinatumiwa kushika magavana wajengewe soko. Gũkĩrĩ ũguo thirikari ithiĩte na mbere na gũthingatwo atĩ ĩkorwo na ũigĩrĩrĩki harĩ gũtũmĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matanya makĩo matinakĩgamio. Niĩ reke njuge ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega, tondũ nĩ tũrahota kuona nĩ andũ arĩkũ acio maratũtongoria kana nĩ thirikari ĩrĩkũ ĩyo ĩratũtongoria. Tondũ ĩyo nĩyo thirikari, tondũ ũguo marakararania nĩ tũrakorwo tũkĩmenya, koguo andũ aya matiraria from the same script. Koguo no kĩmoria at least magĩtige gũkĩji expose mũno, marie kĩmwe meta nyũmba nĩguo magĩũka gũtwarĩria mũingĩ-inĩ makaragia kĩndũ kĩmwe. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mũtumia wa mĩaka 43 nĩ akuire thutha nyũmba yake kũhobanĩrio nĩ mwaki mũnene ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Jericho rĩrĩa rĩrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea Kĩrĩnyaga. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte ona mũndũrũme ũmwe wa itũũra ũkwĩyumĩrĩtie kũgeria kũhonokia mũtumia ũcio nĩ agũmĩirwo nĩ nguraro cia mahĩa na rĩu aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ. Gũkinyagia rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩramenyekana, ĩndĩ borithi maugĩte nĩ mambĩkĩte ũtuĩria. Ĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhoria mwaki ũcio nĩ kumĩrire gĩcanjama thutha wa aikari kwamũrithia MCA wa wodi ya Thiba makĩenda ameterie ngari ya thima mwaki. Mwĩrĩ wa mũtumia ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Kĩrũgũya. Nĩ riboti ya Johnson Mũrĩithi. Ja bũrũri mũhũranĩri wa gĩturwa gĩa president bũrũri-inĩ wa Colombia aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ thutha wa kũhũrwo rithathi mũcemanio-inĩ wa kambeini. Miguel Uribe Tabae arahũrirwo rithathi ithatũ kũrĩa igĩrĩ ira mũgũthire mũtwe, ngero ĩrĩa ĩrahanĩkire akĩarĩria arũmĩrĩri ake mũciĩ-inĩ mũnene wa Bogota. Ndũmĩrĩri ya borithi ĩroiga nĩ marĩkĩtie gũikia ngono kĩmwana kĩa mĩaka 15 kĩrĩa kĩranyitĩirwo harĩa gĩko kĩu kĩrahanĩkĩire. Mbica iria iroirwo na njĩra ya thimũ cionanĩtie arũmĩrĩri a mũteti ũcio makĩigĩrĩra ndira cia nda hĩndĩ ĩrĩa seneta ũcio wa mĩaka 39 arahũrirwo rithathi. Mũtumia wa Uribe nĩwe Maria Claudia Tarazona nĩ orĩtie mũingĩ wa Colombia kũhoera mũthuriwe nĩguo Ngai amũhutie na guoko gwa tha ahote kwarahũka rĩngĩ. Ona kĩama kĩrĩa atongoragia gĩa Centro Democratico nĩ gĩkũmithĩtie tharĩko ĩyo gĩkiuga nĩ ĩragagia wĩyathi wa mwathanĩre mwega wa Colombia. Amũkĩra matemo ciĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ maragwetera ũthũrimi wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kuma tarĩki 21 mweri wa 5 nginya tarĩki 18 mweri wa 6 mwaka ũyũ, kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ o nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũyũ tarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitarĩ-inĩ ciothe cia level 3 na 4 kaunti-inĩ ya Nyeri. Waigua ndũmĩrĩri ĩno, kinyĩria ũcio ũngĩ. Nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana twarĩrie kũgerera email research@kutrrh.go.ke. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani
nikichill mtaani na wapi kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Here we go. Jitikiria gori ekiuria wendereba wa taxi kana boda boda bus uhoro wi haha ru kwina handu royo noritu na kio giaku gikarihwo wega turakunyita ugeni Wigo guku kwa Wigo tuyaga matereba na gitio tunituonaga uria wirutanagiria na kwoguo tugakurihoria kwagiriire niguo utuike umwe wa ndereba cia Wigo ni uhuthu urabatara PSV license, good conduct, insurance ginyaniru, kibande na logbook yaku wahingia maundu maya urahitukio nayo hatari na turugano rurumia ngari yaku gathukome riria urenda uthukome kirio kwenda no kenere commissions iria njega muno utangiona handu hangi. Download app ya Wigo umuthi thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo Wigo utume kuri 20425. Wigo, let's go. Utodanyoto guo mwathani kugwika atia na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio murimo uria ngahoe mai ma kunyua njoke maguru karuibo kari kiwe yariria kegwire njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota igwite ohoro munene ohoro riko kamata 200 ml na mbao uguo ni kuga atiriri soderia ya kambuni ya Coca-Cola irendagio ciringi 25 riu rendio ciringi 20 ai ati ciringi 20 ni ugukunda soda ya Fanta Sprite ona kana Coca-Cola wacha turauga kamata 200 ml na mbao riu ni ngumiona kundu guothe nduri handu na hamwe ratonya nduka-ini ukamiaga ndukireke nyingire haha nduka-ini ino ndimigure eni na nigetha nguhe ici na ingi nyingi tucemanio hwaini tugicwacwa chonjo. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha tere igoro no irashina Inoro. Yes, ni twacoka tauma kuria riu kwa mohoro twaingira kurekora kana kurora maundu megie Equity ni kuruboetie na njira njega na turari horo wigie wanahota gwikora wi handu ngari yaku insurance ne thirite nduri besha na ndungihota gutwarithia ngari utari na valid insurance cover ni tondu maabitha borithi ni megukora makumurikite ngari ciothe ciendaga gukorwo ikirumbuyo na njira njega kumanagia na mitino guthukangio ona wici na ningi to uguo tu ni ikoragwo ikirugamirira andu aria twitaga third party guthukangio indo rondomwe na nguraro kure kwa Equity Insurance Premium Financing ni makuruboetie mani marakuhe mweke wa gukorwo ukigia na Equity Bank Insurance na ni makorwo mahitukitio ni Insurance Regulatory Authority. Urimi naguo ni ukoragwo uri tugaga ni munyiginyigi wa bururi witu wa Kenya no ne gukaga maundu mangi mathukagia either gathukagio ni riera kana gathukagio ni mahiu gitira indo cia kwiria urakuria kumanagia na maundu macio kana ni bebe bosho boga na matunda waru ng'ombe ciaku na nguku ciaku wina Equity Bank maundu maku ni maruboetio wega ni turamenya kaingi na kaingi mbeca ni ciagaga no wina Equity Insurance Financing we murubuye na njira njega ka fegi kana fegi ya Equity hakwina haku ni kuhota gukorwo giteithika ndurabatara any security tarogo book title deed na maundu magita macio we murubuye na njira njega cera ruhonge oruothe rwa Equity rugukuhiriirie na ni kuhota gukorwo giteithika na njira njega niguo tungienda muthikiriria uhote gukorwo ugiikara uguo hihi ni umenyete ciegie Wigo ni njira njega ya gukorwo giguteithiriria we ndereba ugikorwo we ndereba wa ndegithi boda boda ona kana
hiwi na ngari yaku ukometie parking-inĩ kwĩna njĩra njerũ ya gũthondeka mbeca nayo ĩretwo WeGo. Kwa WeGo ndũrĩ o ndereba tu ũrĩ partner, noguo nĩ kuga ũrathũkũma mbeca makĩria, nĩ ũraheo commissions njega ya 10%, gũtirĩ marĩhi mahithania na gũtirĩ drama. Nĩguo kũingĩra kwa WeGo ũrabatara PSV license, good conduct, insurance nginyanĩru, logbook yaku na gĩbandĩ. Nĩ njĩra ya mĩtũkĩ hũthũ na ndũraheo tũrũgano. Download WeGo app thĩinĩ wa Google Play Store kana App Store, kana wandĩke SMS kiugo WeGo kũrĩ namba 20425 onawe wĩikie kuo. Rĩu nĩ ihinda rĩa WeGo, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwarithia na gwĩthũkũmĩra mbeca njega, WeGo, let's go. Noguo nĩguo tũngĩenda wĩikare mũthikĩrĩria, na ningĩ wona twacokereria no gũgũtwara kwa MyMobi. MyMobi nayo ĩkoragwo ĩrĩ njĩra njega ya kũhota gũkorwo ũkĩona mbeca. Rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ akarwara hĩndĩ ya kũrĩha nyũmba ĩgakinya, ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya hi na hi. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rĩu tega gũtũ gwaku amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko na ruo na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara atĩ nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtungatĩrwo. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku, ũraheo ngombo cia hi na hi nginya ciringi 20,000 ili gũkorwo ikĩrengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ, wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi na KUSOT kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hi na hi. MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe ũtukũ na mũthenya, na ningĩ ona wikendi na thigũkũ cia kĩbũrũri mbeca ikaingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrũmĩrĩire. Hihinya *531# o rĩu tu KUSOT. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Hihinya *531# o rĩu, maũndũ maku nĩ megũkorwo magĩrĩte. Arĩ thaa 3 na ndagĩka 29 namo mathaa gũkũ kwa Inoro FM tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro. Muciĩ watu ginotana. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Tere igũrũ no irashina mũno. Inoro.
mwitaga Queen Jane ruboretagwo kiongororia na riu ni Monday thaa 4 itigaritie ndagika 25 ino ni session hakuhi nawe Inoro FM session hakuhi nawe twi nawe tukirikiriria o haria hothe ungikorwo uri umuthi ni muthenya mwega wa Jumatatu hihi no uraingira kuria kwa rembesha *272*1# uhote gukorwo giteithika na njira njega gikorwo nduingirite kuo ingira riu githaini giki maundu maku makorwo makiagira M-Pesa kana guthi kuria kwa *272*1# atiri ndungi maundu maku ni megukorwo makiagira muthikiriria ni kuhota gukorwo ugisort out mathina maria ungikorwo winamo gwa session hakuhi nawe umuthi ari muthenya mwega wa Monday na nikio turakwira waku ni wa umuthi niguo maundu maku mekwagira igira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 we muthikiriria we besha-ini orege oya thimu yaku igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo Inoro we gukorwo wikaire wega na tutingienda oro ni besha tungienda tu ikare we nacio na kiumia kiu kirathirire kirario gya gukuririkania atiri muthako ni mucoku ni muhetukie ni BCLB license number 199 muthako utimwageru kuri mundu takinyitie miaka 18 betting no eguikie kana eguthukie meciria thaka na buigiriki uguo niguo kuri no reke nyambe hiuke moja kwa moja ginya kuria kwa MyMobi rimo maundu mahina hina magomagira mundu mwana karwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya gikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutu gwaku wega amuturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gutangikira ibataro ria kuria hina hi kugerera MyMobi MyMobi ni utungata mweru wa aruti wira a thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko na runa mituki gutire maratathi referrals payslip urafatara ati nigetha uheo ngombo kirafatara ni thimu yaku tu ni uraheo ngombo ya hina hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mushara-ini waku mweri-ini urumirire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire o riria mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi ina kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina hi MyMobi civil servant emergency loan urafatara kuhinya *531# na kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwetio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibandi giaku gia bururi no wiyandikithie hinda oro riothe tuko weekend na mithenya ya thigũkũ mbeca ikaingira thiini wa thimu yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri urumireire MyMobi amukira mbeca cia naihenya hinya *531# o riu tugu support na njira njega MyMobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531#. Ndureke tobe tuhiuke kuria mathako-ini tunyitanira mundu witagwo Mosens Gige tuigue mathako na maikaire ni tuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu kocha wa kirabu kia Luanda Villa kiria githakaga ligi ya ngathi ya keri guko bururi-ini NSL niwe Leonard Saleh augite mubango wao wa kurikia mari gatagati ga timu ithathatu njega ni uraharaganire thutha wa kuhatiririo namba imwe gwa kibugu ni kirabu kia Migori Youth. Saleh augite ndari aigua ruo thiini wa ngucanio toria araiguire thutha wa igutha riri akiuga tigane refari kwenderera mwena umwe matingiratungirwo igutha riri indi kocha uyu augite mai mau ni marikitie kuhetuka darasha na uguo mekurongoreria ngucanio iria iroka. Ni pigo kubwa kwetu kwa sababu mpango wetu kidogo ni kama inaanza kudidimia, lakini sijakufa moyo kabisa. Tumekuwa Migori, umetushinda bao moja, upata penalty ambaye kidogo ni ya kutatanisha. Marifari wote watatu kidogo walikuwa chini na walikuwa bias. Hatujakufa moyo sababu hata timu zile ziko juu yetu zote zilistua, so bado nafasi iko na hatuwezi kufa moyo. Lazima liga tujitume zaidi, dabi kuangi rahisi, nafasi kucheza nyumbani, but nafasi pia kuweza kujirudishia ile wazungu wanasema bragging rights. Tumedraw, tumeshindwa, so ni muhimu pia tupate ushindi. Tunatia bidii tuweze kupata ushindi. Nayo timu ya bururi wa Portugal ni ojoru wa ligi ya mabũrũri ma Rũraya Nations League thutha wa kuhatĩrĩria bũrũri wa Spain thĩinĩ wa final iria ithakirwo utuku wa gukia umuthi muciĩ-inĩ wa Munich, Germany. Ngucanio ĩno ĩcũngĩrĩirwo gũthiĩ extra time thutha wa timu cierĩ kũiganania hinya wa gũbungana bao 2-2 ndagĩka-inĩ cia kawaida
Cristiano Ronaldo agifunga bao thiini wa faino yake ya 25 riu ari na miaka 40. Portugal maragũthire Spain na bao 5-3 thiini wa mikwanjo ya penalties. Na muthia tumurike thuguri ya athaki kuria Ruraya kuria kirabu gia Chelsea kirorete kugura muthaki Jimmy Gittens kuma kirabu kia Borussia Dortmund kia Germany. Chelsea ni marikitie kuiguana na wingo uyu uria wina miaka 20 no Dortmund ni mangathetie makienda Chelsea irike muhuko makeria. Na kio kirabu kia Arsenal no kiratashukia makinya mabata riu gigikuhiriria kugura goalkeeper wa Chelsea Kepa Arrizabalaga uria urendio ciringi milioni 5 mbeca cia paundi. Kepa arathakagira Bournemouth na ngombo kimera kihituku no mutungata make matiriendekana Chelsea ringi. Arsenal makienda Kepa guteithiriria David Raya kimera giukite. Na muthia kirabu kia Brighton FC nikirikitie gwikia duano ya gutega striker wa kirabu kia Olympiacos niwe Charalampos Kostulas. Brighton mahaririirie kimanjika gia ciringi milioni 40 paundi ya Ngeretha nigetha kugura muthaki uyu ari ta njira ya kugacirithia ataki yao kimera giukite. Asante. Ugo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gigi, faida tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Noro FM. Thaa ithatu nekahitukia ndagika 42 na mathako Inoro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wĩigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Sukua. Tumwitaga Karaja David rwitagwo My Dear na rwatukinyiria wega thainye tigaritie ndagika 13 ndereba tathikiriria ungikorwo wi ndereba wa taxi bodaboda ona kana hiwi na ngari yaku comment how parking riu kwina njira njeru ya guthondeka mbeca nayo retwo WeGo kwa WeGo nduri o ndereba tu uri partner na ni uguo ni kuga urathukuma mbeca makiria ni uraheo commissions njega ya 10% gutiri marihi mahithanie na gutiri drama niguo kuingira kwa WeGo urafatara PSV license, good conduct, insurance nginyaneru logo book yaku na kifande ni njira mituki huthu na nduraheo turugano. Download WeGo app thiini wa Google Play Store kana App Store kana wandike SMS kiugo WeGo kuri number 20425 ona we ikie kuo ni hinda ria WeGo agikorwo ni kwenda gutwarithia na gwithukumira mbeca njega. WeGo, let's go. Bas WeGo reke maundu maku makorwo makiagera na ngiuma hau muthikiriria ndacoka imwe kwemwe kuria kwando metagwo MyMobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# oro riu uhote gukorwo giikara wega arimwe maundu mahina hini magomagira mundu akarwara ihinda ria kuriha nyumba rigakinya kana ukanyitwo ni thabari ya naihenya agikorwo wandikitwo wira ni thirikari riu tega gutogwa kuwega amuturenda gugubanga uria ungiona mbeca cia gugutangikira kana gutangikira ifataro riaku ria hina hi kugerera MyMobi ni njira njega na ni utungata wa thirikari wa kwigwatira ngombo ya hina hi thiini wa thimu yaku ya guoko na runa mituki gutiri maratathi referrals payslip urafatara niguo heo ngombo kero urafatara ni thimu yaku ni uraheo ngombo ya hina hi nginyagia ciringi 20,000 iri kurengwo mushara-ini waku mweri-ini urumireire angikorwo wi thiini wa system ndugathinike ringi wetereire orira mweri ugathira bata ni ukorwo wi muruti wira wa thirikari MyMobi na kusort kwiyandikithia niguo heo ngombo ya hina hi MyMobi civil servant emergency loan urafatara kuhinya *531# no kwiyandikithia na rungu rwa ndagika imwe tu ugwitio ritwa riaku payroll number kana namba yaku ya wira-ini kana ya kibande ya bururi no wiyandikithie hinde oro riothe utuko weekend na mithenya ya withigo mbeca ikaingira thiini wa thimu yaku marihi ma ngombo yaku ni mahuthie wega irarengwo kuma mushara-ini waku wa mweri uria urumireire MyMobi amukira mbeca na ihenya hinya *531# o riu nigetha tuhote gukorwo tugigusort MyMobi quick cash bila drama uko sorted hinya *531# o riu uhote gukorwo ugiikara wega umuthi ni muthenya wa Monday na Monday kiambiriria hatiri undu ungi twendaga guikara wi handu hega na nikio tukwenda oro ringi gukorwo buya na njira njega umuthi ni Monday mbeca ciekuo ni wibangite wega undu ungienda kuinukia mbia ndukireke tukunengere mbeca hinya *272*1# na hatiri undu ungi wena waingira kuria kwa Rembesha Maisha maundu maku magakorwo marumbuitio wega reke tobe tuthie tumenye uria andu marathakara utheru na uthaka ni undu wa gwitira kuri andu mahuthagira kanyui kwenja njegeke kana maguta ona kana utaramu wa kiriu witagwo laser atiriri theria githaka njira ni nyingi na nduri na kigwatio utheru na uthaka ni undu wa gwitira wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ wega tondũ nĩ njũĩ kuma rĩrĩa twaririe nawe ũhoro wĩgiĩ wagĩrĩru wa magũrũ maku rĩu nĩ ũkoretwo ũkĩrora kana taĩri ciaku ciĩna mbano ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra atĩ hĩndĩ ĩrĩa wahinga ngari yaku burĩki ndĩna kũrutũka ya gũikia ũgwati-inĩ. No rĩrĩ nĩ ũririkanaga kũrora kana hihi nati cia magũrũ maku nĩ nyitu ũrĩa kwagĩrĩire, kana hihi kũmenya kana magũrũ maku nĩ maikarĩte wega thĩinĩ wa nduramu ciamo ta ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega tũikare tũkĩroragĩrwo magũrũ ma ngari citũ nĩ makanika nĩguo tũtigĩrĩre atĩ matina tũikia ũgwati-inĩ. Rĩmwe nĩ ũthiaga ũgakora atĩ kũgũrũ kwa ngari nĩ gwakonoka na gwatiga ngari na gwathiĩ gwĩ gwiki, na haha hatikoragwo hatheke tondũ kũgũrũ gũkũ kũngĩcemania nawe wĩ magũrũ ona kana wĩ ngari-inĩ mũtingĩrana wega. Nĩ andũ aingĩ morĩtwo nĩ mĩoyo yao magũthĩtwo nĩ magũrũ ma ngari makũkĩte kuma ngari-inĩ. Reke tũrorerwo wagĩrĩru wa magũrũ ma ngari citũ nĩguo tũranwo na mogwati maya. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũno. Inoro. Twamba gũthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo MyMobi na tugaga cash bila drama. Rĩmwe maũndũ ma hinahi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana karwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya naihenya. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari rĩu tega gũtũ gwaku wega, mũtũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hinahi kũgerera MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hinahi thimũ-inĩ yaku ya guoko na na mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩgetha ũheo ngombo. Kĩrĩa ũrabatara nĩ thimũ yaku, nĩ ũraheo ngombo ya hinahi nginyagia ciringi 20,000 iria ikoragwo mũcara-inĩ waku mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari, MyMobi na KUSOD. Kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hinahi MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya *531# no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, weekend na mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi amũkĩra mbeca na ihenya, hihinya *531# o rĩu tu KUSOD. MyMobi quick cash bila drama uko sorted, hihinya *531# oro rĩu ũhote gũkorwo wĩikaire wega. Arĩ thaa 4 ĩtigarĩtie ndagĩka 7 nĩ ceceni hakuhĩ nawe na Kamode nĩ mũkinyu. Kamode. Yes. Good morning. Good morning, cousins. Good morning. Kwa salama. Mwega. Nyinyi mnatuikire mwe cousins. Ndo mwanya. Eraje kumunane. Niki? Mũthĩrĩ. Atiriri ndiaga gũthera ũguo. Ũmũthĩrĩ. Ũrĩkĩtie kinya na 3 piece tarugama. Ndũhera ndirigĩte ona kwandĩkĩire ndũmĩrĩri na ndwacokirie rĩ. Ũmũthĩ nĩ kuonana na watho. Ndakwĩrĩrwo haha ndũĩ hatirĩ bata gũtinda ngĩkũhenia. Nĩkĩo handũ ndakwandĩkĩire ndũmĩrĩri Saturday no kiuga noted, well noted, guided. Edi. Atũmĩirwo ndũmĩrĩri wathire. Kiuga noted. Wathire gwĩtagwo atĩa kũkũmũrarĩ. Kikuyu love session. Mwathire mũkĩnyua mũkĩriganĩrwo. Niĩ kĩndũ tũrĩtie nawe weekend Jeff. Haya basi, guonia wewe ndũmĩrĩri. No. Haya. Plus I don't work overtime. Okay. Kaonire message exactly. Aragwata ni ndacokirie tini. Noted. Oh, okay. Katu wale na thimu. Aikotwo wale na thimu hatire bara mũnene. Ndukadionete handũ twarĩtie nawe. Ndũkaigwe wĩna problem. Ya mũico twarĩtie nawe Friday Jeff. Wĩna ma. Sasa. Kiwona. Atawali noted sa. Ndio ndio ndũmĩrĩri yako. Oi. Guided. Dale makiria. Ngikinyũkĩrio makinya mũndũ ũcio angĩkinyũkĩrio makinya na problem. Rĩu nĩ tũgũka twarĩrĩria. Na nĩgetha tũmũneane nginya na gũkũ rũgongo. Gatikĩrĩ bara. Karibu sana. Karibu sana. Show nĩ gwĩkĩka. Show no nginya ĩkĩke. Ndukamake ati na thĩna ndacotire out.
Don't worry. Otherwise weekend irari atia? Imekuwa salama. Twi thayo. Toka guthiririka riu. Hatiri undu ungi. Riu kuma thaa ici mwina mathaa mwarikia kama kawaida. Toka tukuone. Mugwanja nginya 8. Oh, no iyo twikuo. Na rucio nyu mutire mathiko nyu mugakorwo guku. Wewe guku rucio. Wandu kinegere go so school di. We ni wewe guku tomorrow. Mwina bwana Kamonde mutindike o ringi nginya mugwanja nginya 8. Riu ti list ni kuma baadaye. Wewe guku ri muno guku kire gwika ri hwaini ri make sure ni wagerera haria Blue Springs. Niko kuona twarikia. Tukugerera haria. Kwaria Jeff. Ugo niguo kuri. Ugo karibuni sana. Kamondo no kwega. No kwega. Kure wewe njira kwanyu ni Nyiriku. Tetu. Kaheti. Haria kaheta Kaheti. No igwa retwa. Omuwe wakwa mubuge waku ni mundu witagwo Kagucia. Mukuru ni njuitu maundu ku. Mukuru ini Kaheti. Akite na hau uguo kidogo. Atukote ando very nice. Ni mubuge wakwa ti ndugata no ya Ngai yetagwo Babu Owino. Wewe abugeri. Hari ungi witagwo Kwenya ni wa. Uthuri ndo inuke. Kwenya ri. Kwenya waju. Kwenya athie kwaria na andu ground makauga Gikonyore nake ni wa Muranga Ndindi Nyoro. Ni athiite wega. Iwe nawe wanyu ni muru. Wanyu ndoi. Naramenya wega. Ndoi umite ko. Wega wa Gen Z ni hau matimenyaga riri. They are tribeless. They are leaderless. They are wetiga ya kubahura. Muda wenda kihura gwatie thi. Tiga kiwati. Haya bas kirede kia Musa lede wanja riu wa karede na inyu mwe guku mutiga kiumeja wohoro tigathaka rwimbo ruria tigathaka rwimbo ruria ruriko well guided sir we tigathaka rwimbo ndamutumeire ndronire ndronire mutigathake rwimbo ru tafadhali ndamuthaitha muno na tondu Kamondo wewe mundu wa Ngai ndukagerie kurutwo nja wohoro ni mwari wa ithe witu kavona muhurero wa gikonyore no ndigetekera no ende athia akanduta nja kidogo ndugetekera gera mwathani andumire araika makanjokanirerio guo very good karibu sana team thiririka megukorwo makiingira thutha wa ndagika ingi 10 muturane hamwe nao thiini wa tafarira ya guthiririka muthiririko non-stop wa Karede Simon Kamonde orondu mwe na gikonyore mwenyewe thaa 4 cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ
Inoro Shesheni hakuhe nawe. Shine Inoro Oroshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa inya ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi Otana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa mũnene wa borithi bũrũri-inĩ Kanja wa Kirosho hamwe na ateithĩrĩria kerĩ Gilbert Masengeli na Eliud Langat nĩ maroka ceceni-inĩ ya borithi ya Central na nĩ kũrũmĩrĩra ũhoro wa gĩkuũ gĩa kĩriga kĩa mwandĩki wa Ndeto nenda-inĩ Albert Ojwang ũrĩa ũrakuĩrĩire thero cia ceceni ĩyo. Kanja na anini yake Masengeli na Langat marokete ceceni ĩyo mathaa manini thutha wa gũtigithio kana kũrũgamio wĩra kwa maabitha kĩhĩri arĩa nĩ hamwe na OCS wa ceceni ĩyo makĩendekana gũkorwo makĩhũngwo mahũri igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩu. Maya marahanĩka horo rĩrĩ ũtuĩria ũrathiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ gĩkuũ kĩu gĩa kĩriga. Bamĩrĩ ya mwanake ũcio wa mĩaka 31 makĩenda kĩhoto gĩake gĩthingatwo. Ojwang anyitirwo mũthenya wa Jumamothi kwa mwena wa Homa Bay na agĩkĩrwo ngari ya borithi na kũrehwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ceceni-inĩ ĩyo kũrĩa borithi maracokire kuuga atĩ akuire thutha wa kũhũrithia mũtwe wake rũthingo-inĩ ceceni kana thero-inĩ ĩrĩa arahingĩrĩtwo. Nĩ ũhoro tuthũrĩte ciũria nyingĩ, ikundi cia mũingĩ ikĩenda kĩhoto gĩthingatwo na amwe makĩruta mũkana wa gũtabania mĩrũrũngano gũkũ Nairobi mũthenya wa ũmũthĩ. Mũtumia wa mĩaka 43 nĩ akuire thutha wa nyũmba yake kũhobanĩrio nĩ mwaki mũnene ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Jericho kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga. Ndũmĩrĩri ya borithi yugĩte ona mũndũrũme ũmwe wa itũũra ũrĩa ũkwĩyumĩrĩtie kũgeria kũhonokia mũtumia ũcio nĩ agomeirwo nĩ nguraro cia mahĩa na rĩu aratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ. Gũkinyagia rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtirĩ kĩrakũrĩkana wega, ĩndĩ borithi maroiga nĩ mambĩkĩte ũtuĩria na hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhoria mwaki ũcio nĩ kumĩrire gĩcanjama thutha wa aikari kũhamũrithia MCA wa wodi yao ya Thiba makĩenda ametĩrie ngari ya thima mwaki. Mangireti wa kuthie wa mutumia wa muri wa guku na nie ni nyitire riboti rucini ndaigua ati gwitu kuma na kuna kaundu kuna njari ikikire utuku ndarikania na gugiuka na ndagikora uguo niguo gukithire muiretu witu ni arikirie na gupasi ni arikirie kuhia na apasi na agitwarwo thibita na agitwarwo mosari na mwiso uguo ndagikora uria gukitwikire ni kuheire ni kuheu oro kuigana. Mama ni twajitawa Elija Njoguanyaga wa itura rĩrĩa Jericho kuri muthenya wa kuri utuku wa gukio muthi ni tugerie na njari guku gicagi giki kia Jericho. Mutumia weho witagwo Wanjiko ataraikaraga na mundu ni arikanirie na kuhia ni mwaki utuku ageria gutharo uria kumutharaga ni ahire acindo ni mwaki arikani na kuma ni riu ithu tugerikia kuhoria mwaki ni tukorire ni ahia kira kironeka kiretete thina ucio wa mwaki kurerikana ni kando agwatie kando aratuika wa gukoma no mathaa marĩa kando aratuikire ya guthira wa ni mwaki uragwatire. Peter Njoni Mũrĩithi incangi wa gĩcagi gĩkĩ ndoka rĩu kĩroko ndakoragwo ũkũhigwo kwa Wanjiko wa Magondu na mwaki ũcio nĩ ũragwatire na makĩria mũno ũrageria kũhorio na ũrahora na marauga nĩ kando ĩragwatĩtie na rĩu mocarĩ thĩna mũingĩ mũno na mbati nĩ maĩ marĩa makoragwo me hakuhĩ gũkũ nĩkĩo mwaki ũcio ũrahotire kũhora. Kwa marĩtwa mbĩtagwo Mbansi Karemi na mathaa 4 cia ũtukũ nĩ tũregwire mbu twauka twakora nĩ mutumia witagwo Wanjiko wa virwa nĩ nyomba no nĩ tugeririe kuvoria mwaki ũcio na maĩ mũno no vai mwanake ũratonyete nyomba kugeria kumuruta no egeria rĩa kumuruta rĩa arema acindwo nĩ mwaki auma no nĩ arikirie kuvia uru mũno na twageria kuvoria mwaki ũcio ukirikia kuvora akwa nĩ arikia. Tukimurika ũhoro ũngĩ nĩ atĩ spika wa mbunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩ orĩtie ateti a mĩahũ yothe mekĩrĩre kũhunjia thayũ ithenya-inĩ rĩa ũteti wa nyamũkano aroiga atongoria mũng'ethanĩro rĩu maratheremia ũteti wa kĩndũrĩrĩ marongoreirie kũgayũkania Kenya
mwerekera-inĩ wa ithurano iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa kanana mwaka wa 2027 meri yake nĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ a mwaho wa thirikari arĩa marutĩte ndũmĩrĩri yao marĩ kũrĩa mwena wa Egerton gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njoro na Ikuru torĩa tũramenyithio nĩ Robert wa Maina. Igongona-inĩ rĩa kanitha wa Gatoreki wa St Augustine ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Egerton